Kiugo kĩa Mwathani ya Korintho wa mbere 13:13 ĩroiga atĩa? Korintho wa mbere, Mheshimiwa John Michael, Akorintho wa mbere 13:13, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nganyita ũgeni Dr. Susan Gitau, karibu sana ndagĩtarĩ. Thank you mũno. Ũrĩ oho? Mũno biũ biũ, waihũra. O wega. Na kũrĩa Rũngai Nazarene. Nazarene mũrĩ o kuo? Tũrĩ o kuo, no tũrathomithia ciana. Kahenya arĩ o kuo? Kahenya arĩ o kuo. Ũmwe ndĩramũcaria. Kahenya rĩu no ara make sure ithuothe nĩ twathiĩ online. Ĩĩ, athiĩte na mbere mũno, arĩa aracerete na hau South Korea nĩgetha atũrehere ujuzi kũrĩa Africa Nazarene University, na nĩ aratwĩrerera. Tũkamũgeithia mũno. Nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire? Nĩwe director. Ĩni wa IODL. Nĩwe chifu? Ĩni, Institute of Distance Learning. Rĩu koguo learning management system iria Nazarene ikoragwo nacio no nginya uge kana nĩ njega kana ti njega. Agathiĩ agatũrogotera na kũu nja ta arĩa maregete technology, atũigaragia nginya thĩ. Ĩĩ, niĩ ona nĩkĩo njũragia atĩrĩ, ici PhD rĩmwe iheagwo andũ rĩ, mũndũ ta Kahenya rĩ, atindi atwarithĩtio gũkũ wĩ Kenya wĩkaga PhD nginya mĩaka 20. Kahenya ekĩte mĩaka igana ndararĩ? Aya, ona tũtiendaga gũtara ta njĩra, tondũ ta rĩu niĩ ũhoro wa online ingĩkwama hanini ngathimũ, yani nĩ director arĩa matarĩ mwĩtĩo, akoragwo enyihĩtie o ũguo. Nĩngũmũcaria thutha ũguo na nĩngũmwĩta ũthiĩ ũmwĩre ndeto icio cia gũthama rĩ, na ona gĩthomo Ona rĩu rĩ, nĩ ũrĩa nĩcio kwĩna tũkwaria. Mathĩna bũrũri ũhoro wa youth, mheshimiwa rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmateithia magakĩhota gwĩka online ĩyo makĩrutaga wĩra. Niĩ nĩguo ndĩrona, tondũ ciana ici nyingĩ nĩcio irethomithia rĩu, handũ haithiage ikoraga irathi mũthenya rĩ, tũtimathomithie na nĩwamenya ũrĩa marenda mitandao. Mũno matindaga njĩra nene mũno. thimũ-inĩ. Ĩni. Thengiũ mũno. Twĩna ndagĩtarĩ Susan Gitau na ũkĩrĩ kũrĩa Thĩka. Nĩ ndĩrĩ o kũrĩa Thĩka, na ngwĩciria tondũ ndũheaga time ga kũgeithania mũno, ngeithie assistant chief kwa kũrĩa gĩcagi gitũ gĩa Kĩandutu, Mr John Karanja. Nĩ tũkenaga mũno nĩ gũtũhe kamweke ta rĩu araheire camp yake bure, ndĩrathomithia andũ hau, young mothers na andũ arĩa mara recover from drugs, na kĩama kĩnene mũno kĩa mũngano gĩtengeretio nĩ wa Wanjaũ na Eunice na Wanjĩgĩ kũrĩa Kĩandutu. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra ta wa Wanjaũ we, tondũ warĩ mũrata wa mami, nĩ ũĩ mathĩna ma njohi, na nĩ nguonaga ngakena mũno tondũ mwarĩ ndũgũ ũguo na my mother, na rĩu ũnyitĩte guoko gĩcagi kĩu. Nĩ ndĩramenya nĩ ngũheo handũ ha gwaka rehabilitation center, na tondũ nĩ mandiganĩirwo, no ũmũthĩ ndĩna mũtumia ũcio nĩ ngũheo handũ handũ ha imwana ici nĩ ciguaga na irĩtu thoni rĩmwe gũka Thĩka taũni. Nona mũndũ wĩngĩ ndarĩ na gakuo kega na athiĩ ndarĩ na kĩndũ akũrĩte rũcinĩ, no ũngĩmũkora harĩa arĩ, na ngwĩciria mheshimiwa hau nĩ ũrona nĩ hagĩrĩire mũno atĩ rehabilitation center tũtiĩtagĩre atĩ Nairobi ng'ima rĩ, ĩrĩa ya thirikari rĩ, nĩ kĩ nĩ Mathari referral. Ya thirikari mena itanda less than 250. That's it. Cia rehabilitation. Ĩĩ, ĩrĩa nene biũ nĩ Mathare, 60 beds, no county government ya Nyĩrĩ nĩ ituĩkaga nĩ na itanda 100, ndirĩ verify. Alafu harĩa ingĩ mageria gwaka Miritini, makiuga nĩ ya magana, no lakini njigua ĩna andũ 30 kinya 40. Alafu ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ĩ kũrĩa gwĩtagwo Moi Referral, itanda 20. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩ Coast General Hospital, ĩkoragwo na itanda 12. Kenyatta matirĩ, matioyaga Gũkũ gwa inpatient. Gũkũ kwa Dr. Ian Kamore? KNH. Kenyatta. Ona ĩno ĩngĩ matirĩ. Ona KU referral? Gũtirĩ. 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 Alafu rĩu he kangĩ karĩ nĩ itanda ithano, karĩ kana kanda kena harĩa hakuhĩ Coast General Hospital. Kana kanda. Ĩĩ. Itanda ithano? Ithano. Koguo ũngĩtara ciothe ũrĩa tũgeretie kuoya, maximum capacity nĩ kĩndũ 250 beds, no andũ arĩa arwaru, na ndĩraiga authoritatively clinical, arĩa clinical nĩ kuga atĩa, arĩa marĩkĩtie gũthuthurio nĩ mandagĩtarĩ makoneka no mũhaka rĩu kinya harĩa makinya no mũhaka mathiĩ rehab. Thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ 10.2 million, yani milioni 10 cia 200,000. Tanda 200. Abo tuge ho, mheshimiwa, tondu ona ũkĩgeithagia ona ũmũthĩ ngwĩciria ta ndeciria nĩ tũkwaria mũno na ũhoro wĩgiĩ rehabilitation. He ĩngĩ yetagwo anga Asubi, nĩ ĩtũraga yarĩ kũrĩa Karen. Asubi nĩ ya Catholic. Yarĩ ya Nĩ ya Catholic. Catholic. Nĩ Nĩ ya ĩtũraga? Catholic. Ĩrĩ o kuo. Irio kuo. Ona harĩ ĩngĩ ĩ Karen. Metwo branches. Ĩĩ. Oh. Mekwe. Ĩyo nĩyo yarĩ ya tene. Before Jomek nĩo marĩ anene biũ. Nĩ njũĩ no gũtũhe na ũhoro wĩgiĩ, by the way, Jomek mũkoragwo na andũ na capacity ya kĩ? 520. Nĩ kũndũ ndanatwara andũ arĩa mokaga Kenya nĩ ũndũ wa kũhũra thoni cia Kenya rĩ, ngĩmonia rehab rĩ. Na nĩ marokĩte kuma Malaysia, by the way. Mheshimiwa, ũtanacenjia rĩ, kaũndũ kau gagwĩta kahenya rĩ, ningĩ he mũthuri ndĩretha. Na rĩu andũ arĩa marĩũraga ndamaga nĩ ndĩ Nĩ nĩ ũrĩtaga. Already ndĩmanagĩrĩra. Hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo ndagĩtarĩ Dan Irũngũ. Ndagĩtarĩ Irũngũ akoragwo Amref International University. Nĩ njũĩ nĩ tũgwethana mũno mũno. Mũthuri ti Dan, mũndũ ũngĩnyonera Dan Irũngũ, ũmwĩre mũthuri wa Inooro amacaria, akoragwo kũrĩa Amref na nĩ ũmwe wa arĩa makĩrũgamĩrĩire nĩ kaũndũ mwena mena kahenya. Ngwĩciria tũkũmeta na njenga kwenda kũmenya ũũ ciana handũ haithie maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ uraibu kana ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra nĩ atĩa ciana ici o ũrĩa gĩthomo kĩrathiĩ hihi mangĩhota gũkorwo magĩthoma. Mheshimiwa John Michael Njenga wa Mututho. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho? Ndiritu ndĩ oho wega. Twamwĩtaga John Michael. Ĩĩ, ndakena mũno gũtũngana Dr. Gitau, mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩ muoyaine? Nĩ tuwaine. Andũ a kũraya no Tũrawerwo ũmwe rĩu rĩ. Anake aku othe marĩ oho? Othe marĩ oho, gũtiwe na ũru. Ndaima kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Buru. Ndũnyũ Buru nĩ hakuhĩ nĩ, Kahuho. Kahuho nĩ waima Elementaita wambatĩte na kũrĩa, ona ngona ngari yakwa ĩhuana hunyũ, ndona thigari ikĩrega kwenda kũgiria ngari ĩyo ĩhĩtũke tondũ wa hunyũ. Atĩ hana no mbũkũ. nacoka mamĩrorwo nĩ ĩrĩa ya magũrũ matungu rĩ, maiga ĩno rĩ ona ĩhunyũkĩte ĩna mwene. Na Ĩtagwo ngari mũthuri. Na ndarĩ na athuri a kĩama kũu itũra rĩu rĩa Ndũnyũ Huru. My father in law arĩ na ithaku igĩrĩ. Maitũ mũnyinyi nĩ akuĩte, nĩwe tũrabanga gũthika mũthenya wa Jumaa kũu itũra rĩa Kahuho. Na kũrĩ na noĩ na niĩ guka witũ arĩ wa ithaku igĩrĩ. Ithaku igĩrĩ nĩ kuga wa atumia erĩ? Ĩni, atumia erĩ. Ndageria gũtuĩka polite, ndageria gũtuĩka polite. Arĩa known nĩ erĩ, Nyambura. Nĩmoĩkaine. Nyambura no wene mwena wa Naikuru na kuwe mburu ĩyo tũragweta na Mũtaita rĩu gũka rĩu kinya gũkũ tũrĩ, arabu nake Waburi arĩ mwena wa Karau. Oh. Gathuku nake brother mwana ũmwe wake. Mwana ũmwe wake ĩ wa rĩu wa guka mũtumia wake nake nĩ arakuire, ũguo ũguo ũcio rĩu nake nĩ tũramũthika nake wiki o ĩno. Ũguo ndĩna mathiko merĩ hau na to hau haiki. Harĩ ũngĩ nake niece hao Thĩrũ nake twĩna mathiko wiki ĩno. Ũguo wiki ĩno ĩkoretwo ĩ njũru mũno, no ti njũru ta mbara ĩrĩa ĩ university ĩyo, ti njũru, ti njũru ta ĩrĩa ĩ university, tondũ ciana iria irakua o mũthenya, ciana iria irarwara o mũthenya, ciana iria ciĩ mocarĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ici ndĩmũkanagia itingĩtũma ndege gũka kwaria na andũ a Kenya ũmũthĩ. Thank you. Twaranirie na tuone harĩ ũndũ tũngĩka, tũngĩhota gwĩka hihi. Na mheshimiwa, nĩ ngatho tondũ mace agwĩta nĩ wĩtĩkĩrire gũka. Ngĩaria na arĩa nao maratuĩria maranjĩraga atĩrĩrĩ, ona kambĩni iria tuonaga arutwo mekaga thĩinĩ wa universities nĩ irũmagamagĩrĩrio nĩ andũ arĩa mendagia ndawa. Nĩma. Ndamũria atĩrĩrĩ, why? Anjĩra ũkata Nairobi kwa mũhiano, anjĩra rĩrĩa university ya Nairobi ĩna ciana wega rĩ, anjĩra nĩ ciana kĩndũ 60,000, so that's a market. A big one. Haya, Ũthiĩ ĩnĩ university ĩna andũ either kana ũthiĩ Kenyatta kana ũthiĩ ũthiĩ JKUAT, ũthiĩ university ciothe, atĩ ikoragwo cirĩ markets. To ũguo acoka njĩra atĩrĩrĩ, orientation ona ndĩkoragwo atĩ yambĩrĩirio gũkũ. Ũngĩrora macukuru maingĩ rĩ, gũkũ nja wa gũkũ nja rĩ, nĩ kũrĩ tũyothiki tũkoragwo kũu. Ĩyo ĩyo rĩu nĩ high school, koguo twamba twehera university, ndĩrenda kũmũcokia Tũke tũikũrũkĩte. Tũkĩte. Ũgakora atĩ atĩ watwarire mwana waku cukuru atoĩ ũhoro wa bangi, no akĩrĩkia kuma form 4 o icio. Oĩ ciothe, cibũ nĩoĩ, nyũmba kumi nĩoĩ, borithi nĩmoĩ, tondũ gatuka kau rĩ karĩ o nja oro hanini wa rũgiri rwa cukuru. Rĩu ehera hau tũikaikũrũke, reke tũke rĩu gũkũ kũrĩ primary kũrĩa rĩu mace mena ciana. Ĩ mace njerũ we mũnene wakwa haha. Ĩni. Atĩ he tũtuka twĩ kũrĩa twana tũgeragĩra tũgũraga nyamũ ciĩtagwo bithiguiti, biscuits. Na tũgumu. Na tũgumu, atĩ tũnyamũ tũu tũrakorwo twĩna bangi. Koguo mwana waku atĩ kuma primary ũgerere secondary, mheshimiwa, agakinya itha tertiary kana TVET kana university, no arĩ no arĩ no arĩ rĩu harĩa hangĩ horu nĩ nyamũ ici atĩ ciana ithiaga sleepovers, nĩ ũciũĩ? Na bash. Atĩ nakuo gũkũ nĩkuo marekĩrwo orientation. Ĩni. Ukiuragiwa, huyu anajua ni mmoja wetu. Rĩu rĩ, Susan, atĩ gũtirĩ hĩndĩ njũru na ya tũhũ ta ya gũciara ciana kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ environment ũrĩa ĩhana ti kwega, atĩ ona ningĩ nĩ agũthiĩ ciũngano ingĩ rĩu ndĩmũmaka hanini. Ciũngano ingĩ, mheshimiwa, ũrona gũkũ cia roho mũinamanu rĩ, kwĩna andũ angĩ nao maretwo ainamũri. Nĩ aingĩ. Nĩ ũmoĩ? Ĩĩ, nĩ aingĩ mũno. Bara kwanyu nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Kwĩna Naikuru. Na Ikuru arĩa me thĩinĩ wa register nĩ kĩndũ 15,000. Rĩu rĩ, niĩ na mũndũ anjĩtĩte mũkawa hau, ndamwĩrire ndigũthiĩ tondũ rĩrĩa anjĩrire ndandũki. Rĩu rĩ, koguo ũhoro wĩgiĩ ainamũri ona thĩinĩ wa ciũngano ici rĩ, ũgakora ningĩ atongoria a ciũngano icio, Susan, nao nĩ ainamũri, nacio ciana igatuĩka cia ihĩĩ, nacio igatuĩka sodomized. Rĩu rĩ, nĩ kũkwega mũndũ witũ. Nĩ Reke gũthũkĩte. ngũrĩkĩrie. Ciana nacio aya ũrona mace gũkũ rĩ, mathĩnio nĩ ũritũ rĩ, maranyua ndawa cia cukari. Nĩwonire ngathĩti? Ĩĩ. Atĩ nĩguo ahane ta mbirika nĩ mbakũri, nĩguo ahane tarĩ gwacũhio ĩ mũchongo. Ahane ũndũ atĩ nginya mũthuri ta John Michael arĩhũgũra. Rĩu mũthuri ta ũtabatiĩ gũthiĩ akĩhũgũraga, makanyua ningĩ ndawa cia cukari. Rĩu rĩ, nĩ kũkwega, Susan? Nĩ gũthũku, no wega tũkorwo tũkĩarĩrĩrio makĩria mũno ũhoro wa ũrebi, njohi na ndawa ici cia kũrebia, tondũ niĩ ona ira hĩndĩ ĩyo, tondũ ndĩrakĩninire thikũ ciakwa 2 kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu, na njugaga charity begins at home. Ona nĩ nyonaga mũno ũkĩrũĩrĩra harĩa umĩte. Nĩ kũmenya rĩngĩ andũ woĩ amwe nĩ mahurũkire kũrĩ andũ Aingĩ, wonete andũ a bata aingĩ, mũno nĩ aingĩ, mathirire. Ũguo nani nĩ ndoraga kũrĩa na njĩra ĩyo nene, andũ matindaga makĩnjũria nĩkĩ ũtindaga ũthiĩte kũrĩa. Mũthenya gacenjia rĩtwa Kĩandutu. Ona gwĩtagwo Kĩanjaũ, by the way. No rĩu ti kũrĩa Kĩandutu rĩarũmire na matirĩ thĩna, ona no marĩte marĩtwa mangĩ, gwĩciria tondũ nĩ maraheo title rĩ, mahota kũgarũra kũndũ kũu biũ. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nginya ira he mwanake njĩrĩga gũkũrehera haha ũrandeithĩrĩria mũno na kũu gĩcagi-inĩ kĩu, aranjĩrire maguta ma ndege rĩngĩ we, tondũ we ũkĩrĩ expert haha, nĩ ũkũka kana nĩguo kana tiguo, atĩ ndege yoka rĩ, maguta marĩa ĩrombũkĩte namo rĩ, matuĩkaga ati matiagĩrĩire rĩngĩ nĩ kũdrainwo, atĩ marathi makendio. Rĩu tiga ũguo ciana inucaga betũrũ, maramuca ĩyo maramĩta muci. Rĩu ĩyo nĩ njũru biũ. Atĩ amĩgucia tiga ngamu ĩrĩa magucagia magaikara ũguo, ĩno no one mũndũ ũcio aikarĩte ũguo na ndaragwa ta kanyamũ kohereirwo ũguo. Ta tũnyamũ tũtwakorira thia. Exactly. Rĩu no ngĩmarora rĩu nĩ marathi maingĩhĩte nginya taũni. Maguta mau magĩkauma JKIA rĩ, maume harĩa Wilson rĩ, nũ ũyũ marehire? Koguo ona tũkiugaga ona access ya ndege rĩ. This is it. Mũndũ ta rĩu wa Kĩandutu rĩ, mwanyitanĩra atĩa nayo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũthagĩra arĩa angĩ na kũrĩ arĩa matongaga na mĩoyo ya andũ na meciria ma andũ, na nĩgetha mũndũ harĩa arĩ we mwenyewe, tondũ niĩ nĩguo ingiuga mũndũ angĩbundithio kĩũmbe kwĩrũgamĩrĩra nĩguo kwagĩrĩire. Tũcoke ũguo ũrauga ũhoro wa macukuru, twĩrĩga kũnyita kĩmwana kĩingĩ kũndũ ngoragwo ndĩ board member thukuru. Nĩwona igoti rĩrĩ rĩaku thĩiniĩ githĩ hatirĩ na kamũhuko? Ĩĩ. Ĩgaikio wega bangi ha Hau. Hau. Kwanja heke haha Exact, kanini. good. Haha na tiho Ĩĩ. nĩ handũ haha ĩgathondekwo wega. Kabangaiyo. Ona ti kabangaiyo, nĩwona kĩgoti ũguo kĩgwĩte Ĩĩ. hagatinio Wari ũra wega blazer. ũndũ ũtareciria. Ĩni rĩu mũndũ ũcio nĩ supplier wamwona nayo hĩndĩ ĩno ya thukuru citagwo atĩ nĩ hĩndĩ iracemania ciothe, mĩthako, drama, Citagwo na kĩ- functions. Functions, school functions. Rĩu icio gũtirĩ mũndũ hau, he mũndũ ũrendia, no he mwarimũ rĩngĩ ũĩ, he mũndũ wa riko ũĩ, ona ma university ũguo ũronire gũkĩrwo, tondũ mau ti maheni. Ũĩ research ndĩhenanagia. Ndenanagia. Ndĩhenanagia, tondũ andũ nĩ meragwo rĩu rĩ haha tũrenda ũhoro wa ma na tũtigũkũgweta. No ũkũmaka mũno atĩ no tũtũre tũrũaga na ũhoro ũyũ. Ta rĩu nĩ ndathomithirio hĩndĩ ya Kaguthi 2001 rĩrĩa na kanda ya kĩbomirwo, na ndĩrakwĩra twaragio maũndũ marĩkũ o maya, no rĩu nĩ magĩtororokirie, tondũ tene wonaga andũ arĩa tũraria mũno marahũthĩra rĩ, ona tũtiagwetaga mũno high school, twagwetaga university na colleges. Rĩu nĩwona tũthiĩte nginya primary, na ndĩrakwĩra na ndirahitha nginya ciana iria ci macukuru marĩa manene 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 rĩu, tondũ nĩ iroka mũno na bangi nayo bangi nĩ type nyingĩ mũno, kũringana nginya nĩ bangi ĩrĩkũ ũrenda. Atĩ ya cumarĩ ya gacumari na Good. Ethiopia. Rĩu kwĩ ĩngĩ ciana ici iraheo, tondũ nginya ũyũ ũrendia no arenda nĩ areka research yake nĩkĩ kĩrũrũ mũno, akamba akahũra. Ndĩrakwĩra ciana ici ikaheo. Rĩu ũkona mwana nyũmba aciari nĩ marigirwo gũthire atĩa, agũrũkire, nĩ ambirie kũmũhũra, nĩ endirie kũmũrĩa, nĩ ekire atĩa. No ũngĩrora mũno to bangi ekĩrĩirwo indo ingĩ thĩinĩ wa bangi ĩyo. Na kũrĩ andũ ũguo ndakwĩra, andũ amwe nĩ sadists, na nĩguo ingiuga mũndũ wothe wendagia ndawa, mũndũ wothe ũheaga mwana ndawa, kũmwenderia mũyuthi na kĩ, na nĩ njũĩ mũheshimiwa nĩ egũkwĩra haha, ndĩrakwĩra gũtirĩ village elder kana nyumba kumi ĩtoĩ nũ, gũtirĩ assistant chief ĩtoĩ nũ, gũtirĩ cibũ ũtoĩ nũ, tondũ intelligence ya andũ ĩkorwo igũrũ mũno. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa ona werũ no ihũra ũrendia, gũthiaga atĩa na akanyitwo na mũkona nĩ aingĩrio, gũthiaga atĩa nĩ auma? Ona It's a bigger deal. ona tũgakua rũgano atĩrĩ mũheshimiwa, na kada ĩrĩa we warĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo yugĩte atĩ kuoywo ikinya nĩ ũndũ wa arutwo rĩu aingĩ gũtonya thĩinĩ wa addiction kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo nginya rĩu, harĩa andũ angĩ maugaga na kanda rĩ ndĩrĩ makeko kinya mworo ũguo Okay. tondũ mangĩka. Mbere ya Ona atĩ ona nĩ ũkoraga atĩ tiga iwe itoĩ we nĩ ngĩkũĩ rĩ, atĩ ona andũ aya marutaga mabiacara maya no mauge nũ ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada. Maigaga Mututho a replace-irwo nĩ mũndũ ũmwe, ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa, no mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa athurirwo ekĩrwo Kenya Gazette notice, niĩ ndathire by chance ngĩkorwo ndĩ hakuhĩ na area ĩyo kĩndũ kilomita 8, ndũrĩ wona njohi ta ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu ya gũ celebrate mũndũ ũcio atuĩke chairman. Njohi ũtarĩ wona nĩ ta kĩrĩma kĩa njohi. Macelebrataga we kweherio kana ũcio woka? Ũcio ũgũka chairman. Thutha ũcio arĩa angĩ mokĩte nao rĩ mena history, ndikwenda gũtinda ngĩaria ũhoro tondũ ũcio rĩu twatinda tũkĩaria maũndũ marĩa moru na tũmaiguaga kuma 1992 rĩ, tũtiteithia. Ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa University of Nairobi yarĩ na mũndũ ũmwe, na rĩu nĩ mũheshimiwa nĩ mũririkanaga, kwarĩ mũndũ tahutĩkaga kũu, etaga andũ mwana wa nyau, mwana wa ngui, kinya arĩa marĩ kuma minister hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio nĩ aremire kuma university, no niĩ rĩmwe Ngai ngĩũkĩra kĩroko kĩndũ thaa 9, ithaa rĩrĩa njũkĩraga, ngĩyũria, niĩ ndĩ John Michael, githĩ ti niĩ chairman wa Nakada? Ĩĩ. Na githĩ ndĩthurĩtwo nĩ president? Ĩĩ. Nakada rĩ? Yugĩte atĩ rĩu na ndathiĩ harĩa media-inĩ gũtinda ngĩnegena rĩ, ndĩranegenera kĩ kĩtangĩkora kĩmũndũ kĩu na ngĩgĩkora thaa 4 kĩroko. Yarĩire ithaa 1 na ndagĩka 15. Tũkĩmũingata university na gũkĩrogotwo bangi kiro mĩrongo kiro 250 na drugs na mĩcinga na tũhiũ twarĩ na thakame kũu University of Nairobi hall 9 na 13. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Ũrauga tũhiũ twĩna thakame. Twĩna thakame. Kũu tũraoragĩte andũ. Ona yarĩ kuo ũngĩthiĩ wĩke search nĩ ũkuona. Niĩ ndiakĩmenyire kana mũndũ kũrĩ mũndũ atwarwo igoti-inĩ kana atwarwo tondũ ũcio ti wĩra wakwa. No niĩ ndaimbuthũrire kĩihũ kũrĩa University of Nairobi na hinya mũingĩ mũno. No kĩrĩa gĩ kĩeha thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wothe rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa nyamũ icio. Number 2, within 2 hours mũnene wa borithi hĩndĩ ĩyo, na no mũrore intaneti-inĩ, aigire Mututho nĩ atuĩka reckless. Nĩ atuĩka reckless na no mũhaka apologize tondũ wa kũingĩrĩra wĩra wa borithi. No niĩ nĩ mũnene wa Nakada. Ngĩmũcokeria, ngĩmwĩra nĩ ngwĩka apologize, no ti kũrĩ we, nĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte, nĩwe mũthamaki, ndamwĩta King wa andũ airũ, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Korwo no ũririkane ndeto ĩyo na ngwĩre nĩkĩ kĩarĩ kĩũru rĩ, ciana cioka cia university na arĩa aciari mekuo mathikĩrĩrie nĩgetha manjigue wega, cioka ciathuragwo igagĩkwo grading. Airĩtu arĩa athaka njangiri cikoya me 22 tondũ akoragwo na njama yake andũ 22. Airĩtu arĩa othe gathirange nĩo mwambagĩrĩrwo ngurubu ya mbere, macoka makerwo oya thimũ ĩtatha ũguo mwĩre nĩgetha akombore nyũmba mwaka mũgima tondũ kũgĩ thĩna wa nyũmba. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩgacoka gũtuĩka thitoo ya indo icio. Ndarĩ ũhoro wa University of Nairobi na nĩ nĩkuo thomeire. And it's a fact tondũ kinya ndaheanĩte kinya namba cia andũ acio na kĩ na hatirĩ ũndũ wethiaga na mbere. Ciana icio ikanangwo, mwana ũkona within 2-3 months rĩ, nĩ araga gĩthomo tondũ maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ drug addict. Na nĩ waririkana okĩte kairĩtu kega mũno, oke athome medicine na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu ciana icio gũthũkio rĩ, ndaigire atĩrĩ ndokĩra kĩroko, Mheshimiwa Nderitu, Ngai ũrĩa wanyũmbire rĩ, ndangĩtĩkĩria nduĩke chairman wa Nakada na nduĩke kagege gakwĩroragĩra na gũtũra ng'ambaga ng'eng'eng'eng'e haha. Kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, tũkuonana. Nĩ kĩagũrĩte Mercedes 3 njerũ na kĩarĩ mĩcinga 18. Ngĩmenya ti mĩingĩ, ndanarũa mbara nene, twagũire kũu ithaa 1 na kuota. No mũnene wa borithi nĩ anegenire mũno nĩ ũndũ wa niĩ gwĩka ũguo. No ndakĩrire kinyagia ũmũthĩ na gĩtirĩ gĩgacoka kuo. Hĩndĩ ĩrĩa ngakũigua kũu rĩngĩ nĩ tũkonana nawe. Kũhũrana na mbara ici rĩ. Take ngũcokie thutha hanini. So the administration ya university nĩ yũĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Wa ndigũtinda ngĩgweta ĩ. Ndigũtinda No, no, ngĩgweta. warĩ thĩinĩ Ndigũtinda wa- ngĩgweta. No, warĩ Tondũ thĩinĩ rĩu wa gĩtũmi Nakada. rĩ, anegene mũnene wa borithi rĩ, atĩ mbere ya borithi gwĩka raid no mũhaka maheane 3 days notice. Ũyũ nĩguo akorwo areheretie. Eheretie. Halafu Na ndahĩtie. arĩ thĩinĩ wa premises cia university. Cia university. So, koguo VC Na nĩyo- Central Police Station hau. VC ona thĩinĩ wa university rĩ, ũtongoria wothe rĩ. Nĩ ũĩ, ona VC nĩ ũĩ. Ona VC nĩ ũĩ. Ona head of So, security no nĩ akorwo ũĩ. e beneficiary. It's obvious. It's obvious. Rĩu ciana icio ndana maithori ma ciana icio na aciari acio cianangĩtwo rĩ. Na ndona ona ndathiĩ kũrĩa andũ metagwo anti-narcotics na nĩ mena mĩcinga ya hinya matireka rĩ. Ndekire ũrĩa ndekire na ngĩingata andũ acio. Tondũ rĩrĩ, kũrũa na mbara ĩno ti impossible. Nĩ ngwenda andũ a Kenya mũthikĩrĩrie wega. Niĩ kuma Nakada rĩ, nĩ nothing. No gũkira ũru ũkĩonekaga rĩ, nĩ betrayal. Na niĩ ndingĩ-betray andũ aitũ. Nderire ũcio warĩ IG ngĩmwĩra we niĩ ti nĩ wanyandĩkire. Na tondũ kinyagia rĩu ndirĩ mũbute wĩra rĩ, niĩ ndeke ndute wĩra wakwa. Wakwa. Arĩa mekuo matingĩhota kuga ũguo. Na ndiguaga gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Matingĩhota. Matingĩgeria. Matingĩkuhĩrĩria. Na andũ acio me hinya tondũ university nĩ tũgwetire harĩa university ngwĩre. University ciothe nĩ ngayane. Gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Egerton, gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Nairobi University, gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga Pwani, gĩtoi fulani nĩkĩo gĩtwaraga kũna. Na thirikari nĩ yũĩ. Network yothe nĩ yũĩkaine. Rĩu rĩ, kũrũa na drugs kana Mihadarati kana njohi rĩ, he njĩra igĩrĩ. Ya mbere nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo supply suppression. Haha hena professor nĩ kuga supply suppression nĩ kuga atĩa. Supply suppression rĩ, nĩ wĩra wa borithi ũtinie Supply. Ũtinie supply, whatever it takes, ũtinie kiosk icio ci harĩa hakuhĩ university cieherio, ũtinie supply. Ũcio nĩ wĩra wa borithi. Ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ, nĩ demand reduction. Demand reduction rĩ, nĩ woya andũ arĩa marĩkĩtie kũrwara ũmathondeke. Tarĩu nĩ tũthondekete kũrĩa Jomek, nĩ thondekete andũ 4,000 cia magana saidi ya 4,500. Acio marĩ customer, tondũ nĩ mahonete, acio marĩ customer matingĩnyua nyamũ icio rĩngĩ. Ĩyo ĩtagwo demand reduction. Na andũ arĩa mena rehab, ona tũrĩa tũnini twa bed sitter nĩ twega, as long as hena mũndũ ũmwe kana ndero marahona. That's good, that's good, I celebrate that, tondũ nĩwaigua thirikari yo yenyewe itanda ĩrĩa ĩnacio nĩ itanda 250. Na rĩu ũngĩrora budget ĩrarĩrĩrio na mũrore ngathĩti-inĩ kana mũkorora rĩ, ta thiĩ mũrore kana nĩ mũkuona kiugo gĩandĩkĩtwo addiction kana rehab thĩinĩ wa budget ĩyo yothe. Hatirĩ budget allocation. Na kada ĩyo ndatongoragia tiwe ĩtũraga rĩu. Ĩno nĩ chiwawa kagui kanini karĩa kanegenaga. Chihuahua. Ĩna andũ athomu mũno, andũ a bata mũno, no matirĩ mĩtoka, matirĩ na budget mĩtoka. Na rĩu mũndũ oyaga gĩtĩ gĩa kũu nĩguo wĩke atĩa? Atĩ? Ĩ rĩtwa rĩu nĩkĩ kĩratũmĩka? Andũ arĩa mena mataito? gũkũ nja, thirikari ya itoi cia kwendia njohi na mihadarati, and I repeat, drug, andũ a Cartels. Drug cartels ciao na cia njohi, they are very powerful, more powerful. Na ũthikĩrĩrie Mheshimiwa Ruto, na nĩwe ndirĩ itheru, they are more powerful than your ministers. Wĩre ũguo, I'm telling you a Nĩ plain mũrangi. fact. Kana nĩ connections? Mahaki mũno, tondũ niĩ ingĩcarĩnjwo no nyende mũndũ acarĩnji haha na tũcemanie tũng'ethanĩre nake ũkĩikarĩra haha doctor ũrĩa aikarĩte heana ithabu mbia iria iheanagwo kũrĩ ng'ania wa ng'ania, ng'ania wa ng'ania, ng'ania wa ng'ania, njuge haha kĩng'ang'a-inĩ, na ndũkanjĩre thiĩ kwa DCI, na ndũkanjĩre thiĩ kwa EACC kuga, tondũ rĩu ũcio nĩ ũhoro wa kũnegena. Andũ aya rĩ, nĩ makoragwo thĩinĩ wa honge icio ciothe rĩ, nĩ makoragwo na andũ acio? Andũ arĩkũ? Acio uga powerful. Ndakwĩra andũ acio maikaraga Serious. maikaraga, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maikaraga ũguo matinyuhũthagĩra nyamũ icio, but unfortunately ngai itũ ndarĩaga ngima, ciana ciao nĩ irahũthĩra indo icio. Okay. Tambũrũgamio hau, mheshimiwa. He Kate Mutushi, etagwo Catherine Mutundu, nĩ ũmwe. Is a grandma. Atwĩra atĩrĩrĩ, o tũkĩaragia maũndũ macio rĩ, nyambe ndĩmũthomere kaũndũ gaka, njoke rĩu ndĩmũrie rĩu kaũndũ kangĩ. Rĩu tũgũtonya thĩinĩ wa rĩrĩ nginya thĩinĩ wa high school, na no tũrĩcoka gũka gũkũ nginya thĩinĩ wa universities. Our curriculum system too demanding, maybe peer pressure, poverty standards, ũkĩa ũhoro wĩgiĩ kura environment ĩrĩa tũkugaga, ciana kwĩrugĩra ikũhũta. Kwĩna ũndũ ũngĩ ithuĩ na ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ tũgwĩte mũno, nĩ ithuĩ tũrarera. Na nĩguo tũgwĩte Atĩ we are irathi. irresponsible parents, ithuĩ atĩ rika rĩrĩ ti rĩa mũtuthu, rika ritũ atĩ narĩo rĩna gathĩna. Ũhoro wĩgiĩ community, atĩ nĩ mwana wa mũtuthu tu wa ndĩritũ, koguo akorwo nĩ akũnyua ũcio ti ũhoro. O toguo ũrauga protection ya andũ arĩa mareka maũndũ macio, na gũ compromise honge cia thirikari, well, society gũkira kau rĩ, ũcio nĩ ĩyo nĩ feedback ya Kate. No rĩu rĩ, reke ngũrehere rĩu kaũndũ kangĩ. Ira ndĩratuĩra ndaheo topic ĩno nĩ maci, ndakorire hena nyamũ ĩretwo atĩrĩrĩ high school cartels cia canteen. Nĩwona tũ canteen tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa macukuru. Macukuru ma boarding, gwatuĩka atĩ na icio icio nĩ den na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu gĩthikĩrĩrie, principal nĩ oka cukuru, mũndũ ũrĩa egũprocure gakantini gaka rĩ, ekwĩrwo these are the maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩkagĩra gakantini gaka. Ndĩo nĩ outsider na kabatiĩ kũranwo nĩ cukuru, ndĩrenda wĩkage maũndũ maya. Kwĩna andũ marĩendagia ndawa na kĩna, na niĩ rĩ, indo ciakwa rĩ, indo ciakwa o mũthenya ũkanengera ta 20,000. No ti cukuru ciothe, ndauga imwe. Haya, rĩu reke ngwĩre kaũndũ kanake kauga atĩ nĩguo hote Tiga- kũ-achieve tiga- ici tiga tiga ku apologize tondũ nĩ njũĩ na he thukuru ĩmwe njũĩ. Koguo A ti matũhũhũ. Aca, ti a maheeni. fact atĩ ona ciana cia irĩtu ciumaga njuma hwaĩ-inĩ, ciana 32, na ciumaga harĩa na mũndũ aria watchman ang'eagwo, nĩ njũĩ ũguo. Akang'ewo? Na kũng'eo ti warning, akang'eo, na arĩa mekaga peddling nĩ ciana o icio. Icio igathiĩ kĩgĩra nake stock. kũgĩa. Haya, rĩu haka, rĩu ũigue kĩrĩa kĩranjiguithirie ũru. No nake mũkombori wa kantini gaka akerwo atĩrĩrĩ, o principal arenda 20,000, nawe hena ũndũ ũgwĩka ciana ciaku ihũte, koguo ration waigua, ũtigĩrĩre tũirio tũrĩa mararĩa kũrĩa dining rĩ tũtiraigana. Tũtirahũna. Rĩu ũranyita? Nĩgetha magĩre mĩgate na mĩthugwiti. Nako kakantini gaka, John Michael rĩ, kena indo ciothe, kena cai. Rĩu nĩguo marĩka refill, kena cai, kena tũtũĩ, kena nyamũ ciothe, o ũndũ ũmwe na drugs. Andũ maneganagĩrwo atĩ rĩmwe ndarĩ chairman wa Naivasha Girls mĩaka 8, mĩaka 10, na ndahingĩte canteen. John Michael aneka maũndũ maingĩ, na that's one of the reasons. Elizabeth ũrĩa warĩ mwarimũ mũnene kũu, mwarimũ wetagwo Elizabeth, andũ a Naivasha nĩ mekũririkana na andũ a Kenya, nĩ ahotire gũtindĩka thukuru ĩyo kuma nothing kinya ĩgĩkinya top 10, na twatwarĩte ciana zaidi ya 400 gũthiĩ university. Kantini icio na maũndũ mangĩ ta rĩu, he hĩndĩ ndathiĩte na gũkũ Kĩrĩnyaga, twageretie kũmenya kũgeria mũno kũmenya drugs cingĩraga atĩa, tondũ kũrĩa security nĩ very tight, kinya nĩ gwĩkĩrĩtwo ngui na kĩ gĩothe. No ndagĩka ya mũthia ndathiĩ kũ investigate, ndĩ chairman wa Nakanda, ndikũgweta thukuru nĩ ĩrĩkũ tondũ ndikoragwo gũthũkia rĩtwa rĩa andũ, no yarĩ Kĩrĩnyaga. Twarĩkire kũmenya atĩ he karũĩ kagereire thĩinĩ wa thukuru ĩyo, karũĩ kanini, drugs ciĩkĩragwo tũmĩnyore igoka iburũtĩte, macoka mageka fishing at a remote place thĩinĩ wa Hakagĩa na kapond. Ikapondi kanini, magoka mageka fishing kũu thĩinĩ. Hau niho andũ marutaga kĩrĩa. Hĩndĩ ũririkana ndarĩkia kuma Naivasha Girls, ngĩthiĩ gũthiĩ gũtuĩka MP hĩndĩ ĩyo, nĩ ũkũririkana andũ acio magĩrĩire kũingĩra kũu, no ndacokire na thutha niĩ ndĩ MP na ngĩrũa mbara ĩtarĩ yarũo na ministry ĩgĩ support, na headmistress ũcio agĩkwo ũrĩa ekirwo nĩ ministry, na ũhoro wa gũtiathũkire kũndũ kũu gũtiathũkire rĩngĩ. Ngwĩre ũũ, nĩ ũndũ wa kwaga na kanda ĩna hinya, nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena indo iragamba nda yao bu, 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 bu. Mageria gwathimũra ngaigua ku, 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 kũu thĩinĩ wa nda. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũngĩũka na raini njega, tondũ andũ acio maũndũ macio mothe tũragweta hatirĩ kĩndũ kĩgeni. Icio cookies ici ngumu, ici biscuits, ici thwiti, na rĩu kĩrĩa kĩũru makĩria rĩ, kĩrĩa kĩũru makĩria biũ rĩ, nĩ gũkorwo atĩ ciana itirahũthĩra indo icio kũhũthĩra kanua, irahũthĩra na njĩra ya ũinamũri na iria ingĩ na gũkũ kũngĩ. Matũmĩra. Nĩwanyita? Na rĩu aciari rĩ, no wega tũcokanie ndundu haha na mũthikĩrĩrie wega. Rĩu ũyũ ti ũhoro wa thirikari, ũyũ nĩ ũhoro witũ. No mũhaka ithuĩ o ũguo mũrarũa, mũkarũa siasa na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe, mũkiuga ũyũ nĩ mwega, ũyũ nĩ mũũru, mwambe mũtithie hanini, tũgwĩka atĩa ithuĩ ene ciana ici? Ndakwĩra nyumire kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Buru ũmũthĩ kĩroko, na kũrĩa na kũrĩa Kahuho na kwa rũgongo gũkereire Elementaita, na thaa 11 na ndagĩka 20 nyonire ciana cia thukuru ciĩna uniform igĩthiĩ na magũrũ, igĩthiĩ thukuru thaa 11 na ndagĩka 20 ũguo, cigũkĩrĩte kĩndũ thaa 9, thaa ta icio ũguo. Arĩa njaririe nao marathiĩ na magũrũ kũndũ kũnene mũno. Ciana icio iracoka ithiĩ na magũrũ kũu guothe, all that suffering, ũririkana thaa 11 kũndũ kwĩna nyamũ na kĩ, kamwana wa kairĩtu arathiĩ wika ena mwĩhoko wa gũthoma, no hĩndĩ ĩrĩa akinya university agakora gĩtoi. Nĩ ahotana mbara ĩyo. Ĩĩ, agakora gĩtoi kĩmwetereire. Kĩmwetereire. Ũrĩa ũkũhonoka by chance ningĩ gũcoka ningĩ oke athiĩ mawĩra-inĩ, nakuo kwĩna mathĩna mangĩ. Kwĩna itoi. Kwĩna itoi ingĩ njũru mũno kũrĩa mawĩra-inĩ, kũrĩa maruta wĩra. No rĩu tũtingĩhota gũikara haha twĩ passive thaa ciothe. No mũhaka andũ rĩrĩ metĩkĩre, inyuĩ athuri, inyuĩ anake, muone rĩu rĩ hiti rĩ ĩ thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Nawe ndũkĩgĩe atĩ wĩ gĩtonga, tondũ gũtirĩ mũciĩ, na nĩ ngũmũ-challenge haha inyuĩ mũranyona, gũtirĩ mũciĩ ũmwe Kenya ũtarĩ na challenge. Na ũrĩa ũtarĩ naguo rĩ, ona wakorwo nĩ wa bishop rĩ, kana nĩ wa minister, kana nĩ wa ũ rĩ, nĩ njĩrwo nĩ wa ũtarĩ na challenge. No ũrĩa andũ mekaga nĩ gũkũhumbĩra, ĩkagwo icing the cake. Cake ĩno ĩkorwo ĩ buthu rĩ, ĩ buthu rĩ, ona ngima ũngĩoya ũmĩhake kĩrĩa rĩ, ice rĩ, ĩkuoneka ĩ njega. Niĩ ndaiga atĩrĩrĩ, ngĩkũria na gĩtĩo, ndagĩka icio nyitwe haha rĩ, tũcarie way forward, tondũ thĩna wĩkuo, wĩkuo, wĩkuo kinya ciana itarĩ iraciarwo, ĩtagwo neonatal addiction. Airĩtu arĩa mekuo mohete nda marakorwo manyuĩte ndawa such that mwana agĩciarwo ũngĩthiĩ maternity, ta rĩu ĩrĩa ĩkũrĩa gwitũ Naikuru ĩtagwo Margaret Kenyatta maternity na iria ingĩ, ũthiĩ ũthikĩrĩrie kuona, no nyende ũgerere onakuo nĩ mata kana kũrĩa kũngĩ ũkuona kana kana gĩtũma njage kwamba gũka, no ndĩrakũria kĩrĩa gĩgũtũma nyambe njage gũcera Naikuru. Ĩ nĩraigua nĩ wanjĩrire ĩ, no nĩ tũkwaria icio. Reke nyambe ndĩkie hau. Wathiĩ maternity nĩ ũkuona kana kamwe ona ke nursery kana harĩa karĩ karakwo maũndũ marĩa mothe mwana abatiĩ gwĩkwo, no karagambwo ngwa ngwa ngwe ngwe ngwe, tondũ nyina akoretwo akĩnyua heroin, akoretwo akĩnyua fentanyl. Kana gaka nĩ addict, ĩtagwo neonatal addiction. Koguo rĩ, mambĩrĩirio na kũrĩa matarĩ moka thĩ ĩno, matarĩ makinyanga thĩ, already nĩ addict. Moka ECD maheo ndawa icio rĩngĩ, moka manengerwo kinya gũkũ ona ciana igĩthũkĩte mũno. Ta rĩu he mũkawa ũmwe gũkũ itanaingatwo na kanda ngũcia nĩ gwatũmire nyingatwo mũno na ihenya mũno, contract yakwa ndĩkae kũrenew, tondũ ndakoretwo nda close in handũ hamwe fast food, he raini ciana irwaga nĩgetha no mũhaka itwarwo hau. Na niĩ ngĩka investigation yakwa, ngĩoya sample ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ngĩ-confirm cina ndawa. Yani ngũkwĩra wonaga ĩ thaka mũno na ĩthondeketwo wega mũno rĩ, ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, he raini igĩrĩ ya mũndũ ha mũndũ ũrĩa andũ a kawaida na customer yake. No mbere nĩgetha njĩkĩte strike twandĩkire kwa University of Nairobi rĩ, ndareheirwo marũa na over over, ngĩrwo ndigarĩtie thikũ cigana ũna ĩ, na nĩ ngwĩrwo thiĩ nduĩke chairman wa matatũ ĩna kũrĩa ndĩ parastatal ĩyo, njeherere ũyũ wa kĩrĩa. Andũ acio nĩ powerful. Thĩna wĩkuo, thĩna wĩkuo. No nyende kũria kwĩra Mheshimiwa Rigathi, tondũ nĩ aranjigua, I'm certain. Njĩre Mheshimiwa Ruto, tondũ nĩ aranjigua. Njĩre Mheshimiwa Kindiki, mwĩcirie, mwĩthuthurie, muone atĩ ũmũthĩ nĩ Ash Wednesday. Arĩa moĩ Ash Wednesday nĩ kuga atĩa? Agathoreki. Ũmũthĩ nĩ arĩa a wĩtĩkio wa gathoreki. Wa gathoreki makoragwo Gũkũririkania, mahorete. Gũkũririkania atĩ we ũgacoka o harĩa tĩri-inĩ harĩa waimĩte. Ũtonga ũyũ mũnene andũ marateng'eria, nyũmba ici nene mũraka, ndege ici mũragũra nyingĩ, mahelikopta ta rĩu ĩno njĩra Kĩkopini harĩagwo nyama mũno tene, rĩu harĩagwo nĩ andũ a marori, tondũ anene othe mathiaga na ndege na kũu. Rĩu hatirĩ market hau, andũ a Kĩkopini ndamũgeithia, ngeire hau kĩndũ thinacara. Reke ndĩmwĩre, indo icio ciothe mũgacitiga gũkũ thĩ ĩno. Mwĩtĩkĩre, mwĩtĩkĩre tũtige kwananga mĩoyo ya ciana citũ. Mwĩtĩkĩre mwethe mũndũ ũkũhota kũruta wĩra na kanda. Mwĩtĩkĩre mwethe njamba ĩrĩa ĩkũhota kũrũa na narcotics. Mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa ciana, kĩrĩro gĩa aciari. Mwĩtĩkĩre kuona atĩ andũ arĩa matarahota kũrĩha rent rĩu, mheshimiwa, families, tiga chokora iria ũĩ. Andũ arĩa maingatĩtwo nĩ ũndũ wa rent, aingĩ makomaga thĩ wa matraca maya makĩtwo nĩ Uhuru ma barabara. Ona harĩa, ona harĩa, nona Roysambu. Ũngĩthiĩ andũ acio ti chokora. There are, I think 20 families In mambataga families andũ maremetwo ona Mombatha ũngĩthiĩ, they are all over. Rĩu tene Makoma andũ igũrũ. Marakoma gũkũ thĩ tondũ kuma tingiurĩrwo thĩ wa mataraca Na macio. nĩ makomaga igũrũ. The Kũrĩa ngĩndĩronire the foot marambata na bridges. Ĩ nĩ foot na bridges. mũkanda. Ĩ, tondũ rĩu rĩ, nyũmba nĩ maingatirwo, matingĩhota kũrĩha. Na surprisingly, andũ acio ciana ithiaga thukuru na ciana ikoragwo igĩtegemea tũirio tũrĩa ikũheo kũrĩa thukuru. Ũkama hau mheshimiwa, teke ngũrie niĩ rĩ, ndanerwo nduĩke board of management ya macukuru na ndirĩ ndetĩkĩra. Nĩ ũru ũguo? Ĩ nĩ mũno. No ũregete nĩkĩ? Ũregete nĩkĩ? Ndegete rĩrĩ, maũndũ maya ndĩraria haha ũmũthĩ rĩ, niĩ nĩ ngoragwo ndĩmoĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndigũkorwo ndĩ nyiki rĩ, ndirĩ na ũndũ rĩu. Ngĩũria atĩrĩ, tondũ nĩ ũceraga gũkũ rĩ, board of management cia macukuru rĩ, nĩ ciramenya maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere, atĩ nyihia ration, ciana ici ũhote gũciikia gatarũ o gũkũ iroka kũrĩa rĩ, tũsnaki tũtũ rĩ, nĩ twĩkĩre bangi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, There's a market. Ũkwenda wĩtwo the first available one, ũthiĩ kuo, na wakinya kuo rĩ, ũhinge kantini ũtagwĩtwarwo thamĩrio. Elizabeth Njoroge, Elizabeth Njoroge. Ũkorwo wĩ chair. Elizabeth Njoroge arwae Naivasha nĩ athikagĩrĩria na ndamwĩrire gũkũ ndĩrenda kantini. Na no aigua na ciana kũu ũguo mĩtugo ĩgĩthira na ĩgĩthira na ciana ikĩhĩtũka, koguo ndũgetigĩre tondũ twetigĩra Ingĩre kũndũ kũ implement policy ngĩkĩhote kũgwĩra andũ. Nawe rĩ, Kenya ĩno rĩ, nĩ ũgũikaranga rĩu oe ikinya ta mheshimiwa ũguo arauga, thiĩ ho. Thiĩ O ho, hau hanini take action. ũgwĩka, ona hau hanini ũgwĩka, it is still something. Ndĩrauga ũguo tondũ ta rĩu niĩ ndũire kũrĩa board management ya gacukuru karĩa ka primary karĩa gĩ Kĩandutu. Ta rĩu iyo mwarimũ akĩnjĩra, ĩ tondũ ndĩrakũigua na hau ha cibũ rĩ, nĩ ũramenya nĩ tũraheirwo mũtu mũingĩ mũno, na nĩ thengiũ mũno kwĩ gavana witũ wa Kiambu, mũtu ũihũire store atĩa, no matirĩ ngũ cia kũruga kĩ. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa mũthee Daniel Chege wa kũrĩa itũra ritũ rĩa kũrĩa ũguo gwitũ Gatanga, tondũ wanjirie wa mbũi ũgĩthĩnĩke nĩ ngũ, na nĩ hĩndĩ ndĩraburaburia cia gũkũ macani-inĩ pick up ka rĩu mwarimũ ĩranjĩraga twana tũkenete tũnjĩtaga mama kĩrũma, ndũkarege gwĩka ona kau kanini. Na he ũndũ nginyĩte na nĩ wangenia mũno mheshimiwa, nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩrĩga kuga ũguo, ndĩrarĩ haha wiki ĩyo ĩngĩ, no ũtũre wetereire mũtongoria wa siasa o iki O iki. O ikinya, na hau niho ndĩrona twehere wonji ũcio. No njeterere ta rĩu ira ndĩrarĩ OCS harĩa wabici yake, chief wĩ hau onako nĩ aretagwo mũno assistant chief athiĩ mĩcemanio, no nĩ andigĩire village elders na akandigĩra andũ araruta wĩra nao. Rĩu koguo obici ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩkahingwo, nĩ ĩraruta wĩra. Na nĩ ngũhoya mũno korwo ACC no atũigue kũrĩa Kĩandutu, nyamũ ĩyo nĩ nene mũno, atwamũkanĩrie ĩtige kũrũgamĩrĩrwo nĩ assistant chief rĩu. Na me mũtongoria mwega mũno wa Thika wĩtagwo Chief Kamau. Andũ angenagia tondũ wa rĩrĩ ũcio kwanja na njũĩ nĩ aranjindũrĩra. One thing nĩ role model, ndekuoya kĩndũ gĩaku cibũ, ndiraria ũhoro wa aya angĩ, no njage kũmenya mũno ũhoro wao, no ũcio ndekuoya ndururu yaku. Macakaya me hau kũndũ gũkuĩtwo gwĩkĩte atĩa, nĩ ũkũmuona. Ũngiuga ndũgũthiĩ kũrĩa macinani, ũgũtũra haha ũtwĩraga ũtwĩraga. Ĩyo tuĩka chair. Ĩĩ, be there. Kũndũ kũngĩ tũthiĩte na nĩ ngenaga no, andũ arĩa mekĩte wega nĩ nyendaga kũmagwĩta ndirĩ guoya, nĩgetha magagĩkena. Nĩma thukuru wĩ harĩa wĩtagwo Gĩthumu Boys, na no wamenya Gĩthumu tene andũ nĩ makiugaga gũtirĩ kwĩ mwarimũ wĩkuo, principal mwega mũno JM Kariuki, ũgũthiĩ ũkamwĩra ĩrĩa ndawa ĩkĩingĩrĩra harĩa, ĩrĩa ũhũra ũmwe ũkĩingĩrĩra haha, akaigua mũndũ ũcio ti compromised. No ũngĩthiĩ ũkore mũndũ compromised, nginya bũndi ũyũ ndũgũikara. Ĩkorwo na Ũkũrutwo. transfer yake ĩrarĩ initiated Now nĩ that's the problem. the same people. Na ndĩrenda Atĩ ndĩrenda ngwĩre- ũthiĩ cukuru ũyũ tondũ cukuru ũyũ wĩna arutwo Ndĩrakwĩra ngiri atĩrĩrĩ, igĩrĩ. the best case scenario rĩ, ithe ti we ndũrĩ chair, you have taken your policy, reke makũbute. That's it. Ta rĩu ndabutwo ti andũ a Naivasha, andũ a Naivasha maikirie kura itahuana kura, arĩa mabutire nĩ meyũĩ. Na rĩu tũrorete Easter, rĩu tũrambĩrĩria kuohanĩra, rĩu kwambĩrĩria ũmũthĩ tondũ andũ tũrĩ a Kristo. Niĩ ndigũtũra hau hĩndĩ ya seneta rĩ, Andũ ta rĩu kũndũ kĩa Munyiri ndarĩ hau kanitha hĩndĩ Juma Sunday na hau kũu ũguo ndĩ ndameraga pole matahirwo chance ya gũthura senator tondũ gũgĩũka kĩroko thaa 2 mathandũkũ ma senator nĩmaiyũrĩte hatiarĩ ha gũikia kura yaku no mama mangĩ nĩ empty Marĩ mahati mathuranĩte ũtukũ kĩ spirit Ngire mathuranĩte gĩ spirit na that was significant kũrĩ andũ a Kenya na aciari a Kenya tondũ nĩ mũhũrani wa njohi namba ĩmwe akĩrũa na mũrugi wa njohi namba ĩmwe koguo nĩguo ndĩrakwĩra thirikari ya andũ arĩa rĩ ĩ hinya gũkĩra ĩno ya William na njoke ngũingĩrie ũndũ ũmwe haha wa ihũra mũndũ wothe nĩguo na tũkorere ndĩroria atĩrĩrĩ eh. kũndũ gũkũ kũrĩ andũ agima ta mũtutho macukuru maya mothe Ĩni. those board of management kwĩna chifu kwĩna Andũ kwĩna othe- atongoria andũ othe county meho. director of education othe mekuo ukarora kwĩna PS gũkũ kwanja kwĩna basic aga kwĩna nyamũ ici ciĩgiĩ technical TVET. TVET Ĩni, kwĩna CUE, kwĩna commission. education ya gĩthomo kĩa igũrũ Ĩni. no maũndũ maya mothe rĩ marekĩka ta ũguo ndakwĩra atĩ ciana irekwo ihũte nĩguo ithiĩ kũ refill ndiũĩ kana nĩũranyita ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga niĩ ingiuga rĩrĩ nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki. It's lack of accountability tondũ rĩu rĩrĩa we ũhetwo wĩra waku ũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire to be very sincere no nĩ ngwenda ngwĩre thiri ĩmwe haha na ndĩrenda gũkwĩra nĩ tondũ nĩ ndĩyoneire nĩkĩ ũngĩenda andũ matũre marĩ arebi tondũ mũrebi wamũninĩra tombo wake wa gwĩciria nĩma nĩma the neocortex nĩ yaninwo koguo ndageciria nĩwe ũgũtũra ũmwĩcirĩirie ũgĩkĩenda onani ndĩ mũciaca ũrenda gũtũra atongoretie nginya ngakua rĩ nĩkĩ ingĩenda kũnina ũrebi kũrĩa mũrĩ nĩ igana ũrĩ wona na nĩkĩo niĩ njugaga nĩ mauge Ũyũ nĩ ũndũ Wambui nĩ ũkoragwo wĩ mwĩtĩi. mũbange. Hey, it's a strategy. Nĩ ndakwĩra atĩrĩ It's a andũ acio strategy. andũ acio system ciao rĩ It's a strategy. trust me na kada nĩgetha ĩrute wĩra na ĩgĩe na kĩrĩa rĩ ĩkwenda andũ the top two mũndũ wĩtagwo chairman na CEO andũ acio for heaven's sake ndĩgakorwo nĩ mũndũ wĩna ũcuke ndĩgakorwo nĩ mũndũ wĩna ũcuke o wothe andũ acio macoke maheo budget ĩtanyihĩire 6 billion 8 billion mbere ĩno nĩ ĩgũthira rĩu hĩndĩ ĩyo waheagwo cigana hĩndĩ ĩyo budget ciakwa niĩ mũcara wakwa nĩ ndaheagwo ngiri 63 tondũ Uhuru aigĩte heo 1.2 million ũkĩimwo kwanja ciacokirio ngĩthiĩ kũnengerwo na na agĩthiĩ akĩrwo nĩ ndĩranengerwo mbia na ngĩhingĩrwo kũmuona kinya thimũ ciakwa ikĩmburokwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Gatekeepers. 1.2 niĩ mĩaka ĩyo yothe arutire wĩra na kada ũthikĩrĩrie wega kwĩ mũthenya ndahũthagĩra ngiri 100 nĩ gũcokeria famĩlĩ yakwa ngatho mũno mũno nĩ manyendete mũno tondũ nĩ masupportire mũno na mbia na otherwise kwĩ mũthenya ndahũthagĩra ngiri 100 per day no mũcara wakwa nĩ ngiri 63 okay Warutaga ndarutaga wĩra ũcio wa- ndarutire wĩra wa kuma Moyale kinya Msambweni ngari yakwa ĩmwe personal yathire kilomita ngiri 100 kũrũa na njohi no niĩ ndĩ Vie- ndararĩra ĩrĩa white. thikĩrĩria tiga ya white ĩrĩa njirũ reke ngwĩre reke ngwĩre ndirĩ ndararĩra na andũ akwa matirĩ mararĩra na he bengi ĩmwe na mũthuri ũmwe wendete Ngai mũno mũthuri ũcio nĩ andeithagia mũno tondũ rĩmwe nĩ ngũririkana ndamũkaĩire ndeheirwo metha-inĩ yakwa na ndiarĩ na mbia wiki ĩyo thikũ igĩrĩ ithatũ na ndonaga kinya ngari maguta me very low ngĩreherwo nĩ imũndũ ciokĩte mũthenya wa Juma ciĩkĩrĩte thahabu itarĩ ndona igĩũka ta mamuruki imũndũ ciokĩte hũnu mũno ciokire ikuĩte mirioni 100 ũkĩraga he ndathire kũu ngĩũra no no reke ngwĩre no mũthuri ũcio wa nĩ ingĩoire no mũthuri ũcio wa Wĩna bengi ma nĩ ũkĩũire. thikĩrĩria mũthuri ũcio wa bengi nĩ ngũgweta bengi ĩyo rĩtwa ũngĩnjĩtĩkĩria Cooperative Bank Oh. CEO Mũriũki. ndahũra thimũ atĩkĩrire thiĩ branch na ngĩheo overdraft ya ciringi mirioni 2 o mũthenya o ũcio mahũthĩro makwa makĩigana ma thikũ ciganu haha hena we John Michael haha hena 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 rĩa njomo cia tũhũ wathiĩ kuoya overdraft ya mirioni igĩrĩ. Thikĩrĩria gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa wĩra wa mũingĩ. Thikĩrĩria, Na- thikĩrĩria, na mbeca iria thikĩrĩria. 1.2 mirioni ũheo rĩ Thikĩrĩria. mĩkora nĩ igiririo ũrĩhwo thikĩrĩria reke ngwĩre ũtarĩ wona Gĩcanjama thĩinĩ wa building tondũ ndarĩ kũrĩa wabici kũrĩa NSSF building rĩ, kuma gate kinya gũkũ thĩ kinya wabici ya ODPP yakorwo arĩ igũrũ witũ hanini na igũrũ harĩ ya rĩba, gũtiarĩ mũthigari ona ũmwe that day. Hĩndĩ ĩyo wareheirwo mirioni 100? Ĩĩ, gũtiarĩ. Na kĩrĩa kĩang'unire, ndingĩrĩ ho, kĩrĩa kĩang'unire, ndakoragwo ndĩ mwara harĩ ngari ĩyo yakwa ĩta 888 yakoragwo ĩ basement ĩrorete gate. Kuma kuma na yakoragwo iyũrĩte maguta. Etha mũthigari. No igua harĩa rĩu ĩno ya obici rĩ, harĩa tũkiuma lift-inĩ rĩ, ngĩmendaganwo nĩ kĩndũ nĩ mandariganĩirwo nĩ kanyamũ kagũrũ ka ngũkũ. Hĩndĩ indo rĩu nĩwoire? Ahe aha ndiahutirie, ndĩ megũkũ imũndũ ici ciũkĩte ũguo cia rĩu haha. Ũkũheo. Tũtingĩ No transact. ninwo. Tũtingĩ transact gũkũ. Twĩke atĩrĩrĩ. Kaĩ wendagwo wĩke atĩa mũndũ? Ngire ndikanaria ũhoro wa njohi rĩngĩ maica makwa, na ciathira njoke nĩ ngũheo ingĩ. Reke ngwĩre, gũtirĩ hĩndĩ. No ndakĩhota wandĩkĩtwo Gũtirĩ kawĩra hĩndĩ. kega mũno, John Michael, o gũkira tu. No reke ngwĩre. Ũmũthĩ Ũmũthĩ ndakwĩra mwega. atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndakwĩra nĩ Ash Wednesday. Ona kwa ndaheirwo birioni, ona kwa ndaheirwo tririoni, no ngathiĩ harĩa, no ngacoka tĩri-inĩ. Ash to ash, dust to dust. Na ũgatiga ngoroba icio, ũtige mĩtũka ĩyo, no roho waku ũgathiĩ wĩna kĩũria. Ndũrandĩkĩria harĩa ũkwendaga ngari ya Nakada na yaku 888 nĩngĩ kĩmĩoe. Ya Nakada Wacoka nĩ wabici. TX rĩu harĩa twathiĩ lift-inĩ rĩ, ndamera tume Imũndũ icio rĩu ndikwarĩria wĩnacio rĩu gũkũ. haha. Ndamerire atĩrĩrĩ, ndamũhũrire tiriki nyinyi mũno, ndamerire atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩkwana kamera ci nyingĩ mũno, nĩ ciguaga ũhoro gũkũ, tũtingĩ transact, ĩkani ũguo muoe mĩthoke yanyu ĩ tumei tumane thutha tũgũthiĩ gwĩka atĩa? Kũbangana. Kũbangana. Rĩu makiuma? Makiuma mbere yakwa. Twakinya mũrango-inĩ rĩ, ngiuga ndariganĩrwo nĩ kĩndũ, na nĩ ma ti kũriganĩrwo tondũ ndebangaga deski-inĩ yakwa, ndakorwo ndĩbangĩte rĩ, no ndaremagwo nĩ gũcokia mĩthoke yakwa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ũrenda rĩu kũhangĩra indo iria heu? Ĩ nĩgetha, tondũ nĩndĩrona haha ĩno nĩ rĩrwo gũtituka, rĩu ngĩcoka ihenya nĩgetha thiĩ hinge wabi matiamenyire nĩ kĩĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩthondekania ngĩmakora. Ai, matirĩ marathiĩ? Me hakuhĩ lift-inĩ rĩu. Tũtikĩrĩ ndũgũ rĩu, tũtakĩoneka ta tũrĩ ndũgũ mũno. Lift ĩngĩ ta VIP, ngĩmĩtia VIP, ndakũingĩra ĩyo ĩngĩ, ngĩmera bana ya VIP maingĩra VIP nĩ mũndũ ũcio, tondũ nĩ nyingĩ rĩ, ikĩiyũra. O kiro. Ĩngiuga nĩ kũngĩra, just go down, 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 faster, faster. Ngari yakwa ĩ hau. Mega mamiũĩ ĩ hau nja, ena ndereba wetagwo Kĩana e hau nja, nake bodyguard wakwa rĩ, nĩ ndaiguaga wega, no ũcio ũngĩ nake arĩ off, ndakoragwo na erĩ makopro ma borithi. No ndĩrakwĩra, the whole area hatiarĩ mũthigari. Rĩu niĩ rĩ, ũrĩa ndekire rĩ, ndeciririe ngĩmenya aya rĩ matiũĩ John Michael aya ma ĩkĩharũrũka ũguo, nao Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa. Ĩno lift yakorwo ũguo 2 seconds, ĩno ĩngĩ ĩgĩũka, general lift, ngĩingĩra, ngĩthiĩ prrrr basement, ngĩteng'era kubukubu, ngĩthiĩ ngĩingĩra 888, ngĩgerera mũrango wa thutha cua, na ngĩhoria thimũ ciakwa. Ndereba yakwa nĩ harĩa igũrũ. Rĩu menake? Mena ndereba yakwa hau. Mamwetereire. Manjetereire tũgĩthiĩ. Ngĩthiĩ niĩ thimũ ndakĩirie kũrĩa ndakĩirie. Wathirwo kwa nyina Bosman? Hapana, ĩhĩ ũgĩtware mango kũu nawe. Ĩĩ, ona wenda ona No no ona wamakia mwĩra. mũno atĩ John Michael ũkĩrega mirioni 100. Ah, ndaregire. Reke ngwĩre, niĩ ndathiĩ rĩ, ndakinya harĩa ndakinyire rĩ, ngĩhingũrĩra thimũ, ngĩona thimũ ĩragamba pararara, makĩria kĩgũthire atĩa, ngĩhoria, ngĩthianga hangĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ Naivasha, ngĩakia, ngĩmera inyuĩ mũrĩ andũ a tũhũ mũno, mũkũbangĩra ũguo nĩkĩ? Ndogotirwo hau nĩ andũ a CID. Inyuĩ mũrĩ andũ oru mũno, na ngĩhoria thimũ. No igua. Rĩu ũkĩmahenia kweri ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhera, ũkĩmahenia. Ti No, ti kũmahenia. Ona bitari Petero githĩ ndatinirie gũtũ akiuga Reke ngwĩre, ndũĩ Jesu. mũtirĩ muona ũgwati tiga rĩu maranengerwo ciringi 10,000. Ta Bible gabe kĩrĩa kĩratũma twarie maũndũ maya rĩ, nĩguo mũkorwo mũkĩmenya nĩkĩ tũrandirũ nakĩo. Ũcio ĩkorwo nĩ John Michael. Arora Nairobi arathiĩ kũhũmũkĩra o Naivasha. Maũndũ maya Na akahũria thimũ, agacitiga Ken Washi thimũ ciake, agathiĩ agakoma Sawera. Ta rĩu handũ hau Noniĩ kĩrĩa handũ hau makĩendete ndĩrahoya Mũtika heo mangĩakũnengete rĩ. milioni icio igana Ndagĩka rĩmwe ĩmwe. ũkagũre ngũ. We, tiga Eh, kĩ, ona kaba thuni. nĩ Daniel Cige kũrĩa. Nda yaku- nda yaku- Arona milioni igana rĩmwe ũthondeke Reke riha. ngwĩre, nda yaku- Rĩu rĩ, hau ndĩrahoya njake rehab rĩ, Eh. nĩho my own brother ũrĩa wanyumĩte thutha oragĩirwo mũthenya barigici. Ũmenye njohi ici nĩ njũru. Gũtinio ũguo kĩongo Akĩng'ewo. hau ũguo nwanyita akĩng'eo na ni no nyende mahe na ndikwaga mbeca tondũ ciĩ mũhuko waku Na cia nawe ũrĩa ũngĩ. na arata akwa. Ũkambayo hau. Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ andũ aya mamũng'ea rĩ, ndathire ngĩũrio nĩ borithi twĩke atĩa, ngiuga rĩu aya ona kũmoya rĩ, ona gwĩka atĩa rĩ, tũkũrĩte ũũ. Marĩ na kisasi nao kana nĩ mwendo Katarĩ mwenyu. ũndũ wa narua makĩhĩngĩcana hau ũguo ĩ, tondũ nake nĩ ahonokire ĩ, eciria athiĩ amahonokie, na ũrahonokia andũ mahĩngĩcanire me Meciria. mĩtwe Rũgama- kĩongo kuoya hau waihũra. Rũgamai, rũgamai, twambe tũikĩrie nĩguo rĩrĩ. Tũhote Ti haro ya mũndũ wĩna tũhote kũrĩha- karoka tũhote nini. kũrĩha thitima. Nĩma, nĩma. Twĩna Honorable John Michael Njenga wa Mũtutho. John Michael. EBS. EBS arĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Naivasha, ningĩ akĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Akada, ningĩ ndĩrwo atĩ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya cukuru wa airĩtu Ĩyo ya Naivasha Girls. Na rĩu nĩ niĩ mwene Jomek Rehabilitation Jomek. Center. Na arĩ na itanda makĩria ma 500. Ma Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩa hihi mokaga, tondũ no twarie ũhoro wĩgiĩ ciana ici ciana gũkũ hihi kũrĩ andũ anene thirikari-inĩ, arutani kĩ, administration, atungatĩri kĩ, hihi nao mena thĩna wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ rehabilitation magathiĩ gũtwarwo. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Susan Gitau, agĩthomithia kũrĩa Nazarene University, na ningĩ nĩ mũtaarani na ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ arĩa marekũra mĩnyororo-inĩ ya ũrĩu. Tũikĩrie tũcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nĩ ndokire gũkũ gwa Top Care na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte, na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only, na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tũthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina anaitwa Samuel Mtumo. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo, nikasikia wakiongea vile wanakula pesa. Mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa, kuna project nilikuwa nimeanza ya kibiashara, nilikuwa nimejenga mjengo ukafika mahali, so naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa ĩ ndagĩka 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mũgũnda ũyũ Ũhutĩtie taũni ĩno ya Katũvĩro town na tũkarigania na cukuru wa primary na secondary na kwĩna thibitarĩ. Ĩno nĩ gated community na kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ cash nĩ 450,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 ũkarĩha 480,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu town opposite Kiambu thibitarĩ. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Tũgĩcoka ikereka rito rĩa kerĩ na wega nĩ atĩ ndĩraria andũ mena ciana. Susan mwena John, so way forward tondũ no twarie maũndũ maya mothe twatuĩka nginya ona ithurano cia arutwo student leaders thĩinĩ wa university nĩ ikoragwo isponsoretwo nĩ andũ aya tondũ nĩ kũrabatara atĩ that market that market and it's big. And it's big tondũ rĩrĩa ũrarihũra ciana 60,000. Ta university ĩyo ya Egerton hau ũrĩa njũĩ from my confidential figures, maho manyuaga iria manyuaga nĩ 1.8 million. Atata bangi peke yake 1.8 million. Kũu nĩkuo tũrĩ arĩmi arĩa a njorua marathondekerwo. No ũririkane atĩ ndakwĩra gũtirĩ mwendia wa bangi wa Egerton ndangĩendia KU wa KU ndangĩendia JKUAT. Wenda nĩ mabalkanizĩte already. It's a government iyo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ we wĩ governor kũna we nĩwe wendagia KU. He coordinator harĩ ma wholesaler. Nĩkĩo ndĩga atĩ it's so easy to deal with these people. Niĩ mĩeri ĩno 3 ingĩnengerwo wĩra ndahetwo nĩ Uhuru wa Nakada na Ngai ahe hinya tondũ niĩ ndakoragwo Ngai mũraika wa Ngai haha hakuhĩ na niĩ thaa ciothe. No igana mũndũ nĩ ũngĩoire. Ona ko nĩ trillion. Kũmũthinyĩrĩria angĩheo gĩtĩ kĩu mĩeri 3 renda oe acoke atũtigĩre. Rĩu rĩ Ngai angĩenda rĩ no thiĩ ũmũthĩ na thiĩ thũkũme 100 tondũ no ũheanaga. Ano agũtunye ciothe on the same token. Gũtirĩ mbia cigana muoyo wa mũndũ. Okay. Atĩrĩ Ndagĩtarĩ Susan, so we way forward ĩtondũ twatara maũndũ maya mothe rĩu twĩke atĩa? Tũkũrutia kũ? Rĩu rĩ nĩwona ũguo augire ũhoro wa supply suppression ĩyo niĩ nĩyo ingiuga ĩtũretete down mũno tondũ ndawa ici cia kũrebia ikĩingĩra kũrĩa guothe cingĩraga nĩ kũĩkaine. Nĩ maramenya. Rĩu nĩ tũgwe mwena ũyũ wa rĩrĩ kũ reduce rĩu demand ĩyo na thĩinĩ wayo tũkorwo na prevention na ni mwana ũrĩa ndĩrarĩrĩra nĩ ũrĩa wĩ nda na ũrĩa wĩ ECD na gavana witũ tũhingũrĩre thukuru ĩrĩa ũrakire harĩa Kĩanjaũ primary tũgwetereire mũno ũkue wa matangi daktari tũhingũrĩre kũndũ kũu ndĩrarĩ kuo ira ndĩrona no bumbi ĩraingĩra na twana nĩ tũrenda gũcuha mĩcuha ndĩrĩ yahingũrwo tafadhali kana ũtũme mũnene waku wa gĩthomo. Acio nĩo ndĩna bata nao ũrĩa wĩ nda ũyũ wĩ ECD primary secondary university no tũhũthĩrire strategy nene mũno na strategy ĩyo tũkũhũthĩra university no nginya tũ involve security docket ya university na tũ involve atĩ angĩkorwo nĩ vice chancellor ũrĩa wĩho ma nĩ mwĩtigĩri Ngai kĩndũ kĩa mbere na nĩ mũndũ ũtarĩ na ungumania tondũ maũndũ maingĩ ta rĩu university ciharĩte ũguo ũngĩũka ũreherwo mirioni 100 wĩrwo nĩ tũrenda gũka gũkũ tũbundithagie ciana ici maũndũ maya na maya na nĩ supply marenda gũka gũkũrehagĩra nĩ ũkuoya mbeca icio. Na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndireretwo na mbeca ndĩreretwo na ũthĩni ta rĩu thikũ icio 2 ndĩrarĩ Kĩandutu rĩ tiga andũ a wendi mwega ũmwe Eric ekũrĩa Dubai nĩ thengiũ mũno na mũtumia wake Miri nginya gwitũ university arutwo akwa na hihi faculty igana ũna marona nĩkĩ ndĩreka ndĩrangwĩre atĩrĩrĩ tiga ũguo ũrauga atĩ kũgwa na mũingĩ andũ aingĩ moragia nĩkĩ ũrenda ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ maya mothe mũtuthu atũrĩa atĩaragia mũtuthu no gũtũtuthũkĩra maũndũ ma ũrebi na maki nĩkĩ arenda tũtirĩ tũrakinya hau in Africa kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mamenyire purpose yao tene na kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa ũrahonokia muoyo ũmwe na to nginya ũkorwo na mbeca nyingĩ No ũtongoria ũmũthĩ ũyũ ta rĩu he kamwana nyendete mũno ndeciragia nĩko gegũtuĩka gatongoria harĩa macinani kũrĩa, no angĩkorwo niĩ ndĩmuonetie ndugũkũhe mũndũ mbeca nĩgetha agwĩkĩre ũndũ kana nĩgetha akũigue, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona gĩtĩ kĩu. Twĩ kũraihu mũno gũkinya hau. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mwarimũ wanyitwo biũ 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 na hena evidence atĩ nĩwe ũrendia ndawa ici cia ũrĩbi, niwe ũrathondeka tũmũndũ tũmĩendia gũkũ, araiguo thukuru nĩkĩ na araiguo university nĩkĩ. Na hau nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, na nĩ gũthũku mũno. Arutwo nao mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakũhe ndawa cia kũrebia, ũragũtua mwendia, agũikia kĩoho-inĩ na kwĩruta. Reke gĩkwĩre amwe maregaga kuma nĩ mokaga makanjĩra niĩ rĩ ndingĩhota kuma, kũnjĩra nyume niĩ nĩ ndoragwo, tondũ ĩkoragwo ĩ cartel na syndicate ĩmwe very very strong. Tiga kũnjĩra nyume nĩ ngũragwo. Aya, tondũ kwĩna mwĩhĩtwa. Ĩni andũ oima ng'ewo. Exactly. Nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ marima ũtoĩ, gũtirĩ thiri ũtoĩ. Nũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũ protect andũ ta acio? Tondũ amwe nĩ ũiguaga rĩmwe magĩkorwo nginya itanda-inĩ cia thibitarĩ, nĩma egũkorwo nginya thĩinĩ wa cero. Rĩu koguo niĩ no nginya ũragwo. Na no hoe andũ arĩa mendagia ndawa ici mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maamuire gũtigana na kwendia ndawa icio. Mbeca icio ma tũĩto Ngai nĩ arathimaga mũndũ wothe ũrenda kũmũtharĩra muoyo wake. He mũthuri nyendete mũno akoragwo kũrĩa America, Florida. Etagwo Mr. Father Charles Brown. Na hikĩtie mũirĩtu wa gĩtũi kĩmwe kĩarĩ distributor nene mũno ya drugs kũrĩa bũrũri wa America. No rĩrĩa aingĩrire njera rĩ, nĩ ambĩrĩirie gũcokia meciria na thutha, akĩona andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wake, bamĩrĩ iria ihotometwo nĩ ũndũ wake. Mũthuri ũcio e njera augire mbeca iria ciothe athũkũmĩte ciambĩrĩrie gwaka rehab. Ũngĩthiĩ Florida ũmũthĩ ũyũ, one of the best rehabilitation centers ĩheagwo nĩ thirikari andũ arĩa mahetwo presidential parole, nĩwe ũkoragwo akĩmateithia. Na angĩkorwo nĩ akuire mwarĩ nĩwe wĩho na rũciaro rwake ruothe. Koguo nĩ ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ, matige guoya. Mbeca icio ciao mangĩaria na thirikari wega rĩ, mamenye ũrĩa ikũ-invest tondũ makĩrĩ nacio rĩ, no nĩ twambĩrĩrie gwĩciria, tondũ guoya wao mũno nĩ atĩrĩrĩ, wandinĩria kamũberethi gaka rĩ, gaca ng'eng'o na bangi ĩno distributor rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Na no nyende thirikari onayo na nginya president witũ rĩ, akĩmenyane na andũ aya okorwo ndamoĩ, nĩgetha mangĩiguanĩra nao mbeca ici moete cia drugs twĩke kaũndũ kangĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ onao mambagia na gũkwĩra atĩrĩrĩ, twarĩ mĩethere-inĩ no gwetha biacara ĩgĩka atĩa, ĩgĩtherema. Na bangi ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ cukuru wĩ Kenya ĩno ndũkahenio nĩ mũndũ bangi ĩtarahũthĩrwo, nĩma wothe nginya ici citũ tũtwarĩte ciana tũkaugaga nĩ high profile schools, na acio kwanja ona nĩo tondũ andũ amwe nginya aciari ao rĩ, they use openly, mahũthagĩra nao. Koguo nĩ ngũhoya njuge atĩrĩrĩ, ona harĩ kamwe njũĩ handũ, this is it, njũĩ ĩni. Koguo nĩ na kau njĩra gũ cukuru gatũire hau cukuru ĩrĩa iria ciarĩ cia form 6 tene, exactly, ya ndĩ even now gathiaga tuka kau gatiganagĩrwo generations. Rĩu tũmwe ta tũu tũkahingwo tũgatuo rehab ta ici tũretha. Njoke njuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩmenye atĩrĩrĩ, ĩtindire ĩkiuga tũhũrane na ũhoro wa ũrebi, ma tũtarĩ na rehabilitation centers within communities, we are doing zero work. Tondũ mũndũ ũcio akorwo nĩ psychiatrist, atwarĩrwo psychiatrist atĩ tondũ hwaĩ aranyuire bangi ĩkĩrĩtwo mbegũ, ĩgekĩrwo chavis, ĩgekĩrwo heroin, agũrũka atwaragwo thibitarĩ, nĩma atwarwo thibitarĩ akorana na psychiatrist amundwo ndawa cia antidepressant, yes, anti-anxiety, no thĩna wake nĩ ũrebi initially. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arahũrwo na gĩthiti. Na nĩ ndĩrakĩrire mũno nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ĩyo ya Kĩandutu ĩyo tũmĩtaga level 3, etagwo Wambũrũ, na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjigua. Tũrathire ira tũraiguanĩra, ndĩramwĩra tũngĩaga kũruta wĩra tũrĩo kĩama gĩkĩ gĩa atumia aya na athuri ona ti athomu mũno, tũkorwo twĩ hamwe tũnyitanĩire all stakeholders. Mũnene wa nyumba kumi e hau, mũciari e hau, neighbor e hau, assistant chief e hau, AP me hau, andũ othe manyitanĩre. Mũndũ ũyũ neighbor no akuge na akorwo nĩ mũgitĩre, tondũ Kenya kĩrĩa gũtarĩ nĩ ũgitĩri. Wona wamenyũka atĩ nĩ he kaũndũ ũĩ Kenya waninwo. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, Kwĩna wabĩbĩ nyingĩ mũno ĩrera ũhoro wĩgiĩ the new insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya thirikari, na twauma kuma kũrĩ NHIF gũka ũguo rĩu nginya SHA gũthiĩ ũguo na mbere. Wetha ka nĩ kũratinio 2.5% maita maingĩ rĩu ĩtuĩkĩte nĩ stage ya siasa, na ti tondũ atĩ kwĩna any solution, no rĩu kwĩna siasa iragĩthiĩ na mbere na nĩyo ĩho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, component ya rehabilitation ĩbatiĩ kũhatithio ha? Nĩũĩ nĩkĩ atũma ngũrie ũguo? Tondũ rĩu werĩ ũiga wĩna itanda ta 500 ma 20. Ma 40. 20. Thirikari rĩ ĩna 200 ma 50. 250. Koguo uga Ndĩna ũmenye double. ndĩ student. Na nĩ Kenya ndĩ ng'ima. student, ndĩ student mwega, uga wĩna itanda 500 ma 4 Ma ũrĩa Njome kwa mũhiano, Ma 20. na ciothe Kenya yothe rĩ nĩ 200 ma 50. Ĩni cia thirikari. Koguo tũrauga ona nĩtwehe itanda 1000, no ugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na thĩna wa addiction nĩ 10.5 million. 10.2. 10.2 10.2 million Ĩĩ. arĩa marabatara that service, Ĩĩ. arĩa marabatara treatment, tondũ ũyũ nĩ mũrimũ. Ĩĩ. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ nĩ njugaga atĩ reke twarie maũndũ maya, twaririe ma mĩtĩ wokirwo rũcinĩ ngiuga mĩtĩ nĩ yahandwo bũrũri, ngĩkira ngiuga rĩu mĩtĩ nĩ yaigana ĩ, reke tweterere ũndũ ũngĩ. Rĩu twĩna ũhoro ũyũ wa kuga atĩrĩrĩ, 10.5 million addicts mekuo, ũramakirie ũkĩnjĩra nginya magistrates Mekuo. Marĩ Mekuo. marĩgĩtarĩ. By the Ona ta njĩra- mawakiri. ta njĩra andũ arĩa me igũrũ ndĩna bata nao, ehe. Oi. Kwĩna majaji. Reke ngwambĩrĩrie na rĩrĩ, former President Gorbachev wa USSR, ũrĩa nĩũririkana USSR? Nĩ njũĩ. Ĩ, ĩ, nĩ. USSR yarũndirwo nĩ kĩ? Ĩti Nĩ vodka. Yarũndirwo nĩ vodka. Yaumĩte Ti mĩcinga ĩrĩa mĩnene. Yoimĩte kũrĩ waru. Ĩni. Vodka yo yumaga kũrĩ waru. Vodka yumaga Russia. Ĩĩ, Mũthuri ũcio ndamenya. anyuire vodka kinya USSR ĩkĩharagana. Gorbachev. Gorbachev. We nĩ ũĩ, ona nĩ onanagio TV-inĩ ũrĩa agĩthiĩte ũguo ũkĩte ndakwĩra ũke kinya ramenda ya nyina. Koguo hatirĩ handũ gũtarĩ na andũ aya. Ũyũ nĩ thĩna thĩinĩ wa thĩ. Nĩ thĩna thĩinĩ wa, tondũ rĩu riboti ĩrĩa yarĩ ho kĩndũ 2015 ĩga hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuaga o mwaka o mwaka marĩ 3.3 million, andũ 3,300,000 arĩa makuaga thĩinĩ wa thĩ. No Kenya niĩ nĩ njũĩ tondũ ndakoragwo na data ĩyo, andũ makuaga between 50,000 kinya 100,000 o mwaka. Andũ arĩa monagagwo nĩ barabara rĩ, mĩtino ya barabara rĩ, nĩ andũ 4,000. No kĩigua maũndũ maingĩ mũno kinya nĩ Ĩno nĩ road carnage. Ĩĩ. No iga njohi nĩ 50,000 kinya 100. 200. 200 Per usually. year. No matiendaga ngĩgweta figures icio. Ĩ, nĩwe wakĩgweta gĩno kĩrĩ university. Ĩĩ, Kĩmũrĩ. Wĩna no university. mũhaka ngweta tondũ wa rĩrĩ, ona ta rĩu ũguo Moro rĩ, Casino rĩ, ona matiathike erĩ last week rĩ, kũrakuĩte andũ angĩ ningĩ erĩ kũrĩa Moro Casino. Aya nĩ arĩa rĩu acio nĩ arĩa Ndĩreciria documented. no ĩgo mũtarĩrie atĩrĩrĩ, nona accident ĩyo nĩ ĩmwe, thiĩ ũmakore mena mĩrimũ ya major organs, higo, mahũri na kĩ, no mihadarati, thiĩ ũmakore nĩ mathire manga mĩtugo, nĩ marwara HIV. Ndĩrenda wone how the number goes up. Na nĩ wega Nĩ kũririkania mathire andũ- maiya. na nĩ wega kuga ona ũhoro wĩgiĩ HIV rĩ. Exactly. Rĩu America rĩ Eh. nĩ ĩreheririe mbia. Mwĩiwe Gũkũ ũguo. mwĩteithie mĩitũ ya kwanyu, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria homegrown solutions. Okay. Rĩu Haha rĩ, tukugaga atĩ ĩ, nguga- ndĩna bata mũno na 10.2 million. Reke tutuke practical. Ndĩrakwĩra thĩinĩ wa budget ya Kenya ya mwaka ũyũ rĩ, tondũ thikĩrĩirie kinya andũ a Ministry of Health na kĩ gĩothe rĩ, hatirĩ handũ mararia strategy ya gũthondeka andũ acio, gũtirĩ. No o ene rĩ me very eager gũthiĩ kũ promote revenue ĩrĩa yumaga kũrĩ andũ a arugi a njohi, na currently ngwĩciria nĩ kĩndũ around 183 200 billion, 183 to 200 billion nĩcio marogotaga na magoti. No mbia iria ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa ũtũmĩri wa njohi ici njũru, kwanja ici thumu, nĩ over 1.3 trillion. Atata. Yani thirikari ĩrutaga wĩra choma. We ũcio nĩ wĩra choma. Choma, tondũ rĩu rĩ ĩrarogota Wauga 1 point k 1.3 trillion, iria njũĩ iria ihũthĩkaga kana itatuĩkaga collected nĩ 1.3 trillion, no iria thirikari ĩrogotaga ta revenue kuma kũrĩ andũ a arugi a njohi tete gũtarame magoti-inĩ. Marĩha magoti nĩ one nĩ total nĩ 1.183 let's say even 200 billion. Tũtigane na kũu. Way forward, twaiga thirikari, for its own reason they are overwhelmed, tondũ ona thirikari no wana gĩthiĩ kũrĩa bunge, tondũ ndakoragwo kuo rĩ, angĩkorwo department, angĩkorwo ACC wanyu wa Kĩandutu matiheanĩte Kiambu. Matihutĩtie, matiathondekire nyamũ ĩyo proposal in September ya kuga nĩ mekwenda mbia cigana ũna rĩ, nĩgetha cascade yũke kinye bunge rĩ, budget ĩyo ndĩngĩingĩra. No budget yambagĩrĩria na kuma na kũrĩa field, kuma mweri wa mwaka wa mweri wa September, tondũ nyikarĩte budget committee thikũ nyingĩ mũno, mĩaka 5 na kĩndũ ũguo, nĩ njũĩ nyamũ icio cikorwo ciumanĩte na andũ na kũrĩa ciũkĩte ũguo. No rĩu rĩ, ndĩngĩũka yakinya harĩa igũrũ mũcoke mwĩkĩre an entry, mwĩkĩre kĩndũ gĩtararĩ na kũrĩa kuma na kũrĩa thutha ũguo. No kĩmbũrĩmaga thirikari, mũririkane ona ithuĩ tũrĩ na mahĩtia. Tũtige kũu. Niĩ ũrĩa ingiuga twĩke rĩu immediately rĩ, ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno tekwenda kũhũthĩra mbia rĩ, nyambĩrĩrie he thirikari stadium ici ciothe ciakĩtwo rĩ, ici ciothe ciakĩtwo thĩinĩ wa Kenya rĩ, magerie mũno mũno mũno, it will cost very little money, methe kĩrabu ta Arsenal, methe kĩrabu ta Man U, mathondeke association nao na irabu iria roko, anake acio mambire gũka kũhũra mĩbira, tondũ kũrĩa Europe mena thĩna ta ũyũ, na mũbira nĩ watũmire njohi ĩnyihe. Ũrugi wa njohi naguo rĩ, njohi matikagĩe ndĩkendagio kũu, no ĩrĩa ĩrendagio rĩ, ĩrendagio na kamũkebe karĩa gakan na ta kũrĩa Australia yendagio na strength ya njohi ĩyo ĩkoragwo ĩ 2.5 Alcohol content. Alcohol content 2.5. No macio akĩ maĩ mwari ndagĩtarĩ Nĩ mega, ndakwĩra ũndũ practical. Nĩ Foster kũhenia brain. Foster Nĩ gacohi. ĩ Foster ĩrĩa ĩnyuagwo harĩa kĩwanja kĩrĩa makĩhũra buti kũrĩa Australia, no ĩthomeire Australia. University of No Nairobi. ũhoro wa Egerton, aborigines. And aborigines ndanakũhe ũhoro mũingĩ, ĩkoragwo ĩ 2.5. Koguo rĩ, anake aya ona makĩendaga kuonania ũrĩa marĩ a bata rĩ, na kũnyua njohi ciao rĩ, ĩno ĩyo ya 2.5 nĩ allowed na cibati allowed kũrĩa kĩwanja na kĩ no kĩhanjo kĩwanja kĩnyamũ kĩu, tondũ ndaririkana rĩmwe ndĩ Singapore thiĩte biacara, nĩ ndonire team ya Europe hĩndĩ ĩyo yarĩ top team hĩndĩ ĩyo, Man U, mokĩte, tondũ thĩinĩ wa Singapore rĩ, kwĩ irabu citainwo na Man U thĩinĩ wa i Singapore, na nĩ mokĩte timu ĩyo yenyewe nĩgetha ĩmeet mashabiki mao, mekaria kũu kĩndũ 2 weeks. Timu ĩyo, that can be done nĩgetha anake rĩ matikagĩa na time ya gũthiĩ kĩrĩa kũrĩa. Ndĩrwo atĩrĩrĩ, wambe tũikĩrie oro hanini na tũrongereirwo tũmagoti twĩho rĩu, namenya ingĩaga kuoya kĩmenyithia nĩ gũgũthũka mũno mũno mũno. Nĩ mũthuri wĩtagwo Job ahota kũnjĩra nĩkĩ mathaa. Nĩ tũgũkorwo na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, mheshimiwa, kana ĩtĩkaga kĩ harĩ treatment andũ aya tũrauga itanda icio ta cia gwaku iria ciĩ Kenya, wauga Kenyatta gũtirĩ na by the way, twarĩkania thaa 5 nĩ ngũria ndagĩtarĩ Ian Kamũrĩa mũrata wakwa, ndĩmũrie Ena itanda cigana cia addiction? Mũrie. Ndagĩtarĩ Onake nĩ araigua, mũrie nĩ cigana ciake. Kamũrĩ, ndũrĩ ona gatanda ona kamwe ka Ndarĩ akĩothi na outpatient. Ndiũĩ nĩ ũrũgamĩrĩire kũrĩa anga kĩmbi no wathire KU referral wakorwo ndirahĩtia nake, no tũkũmũria ena hihi itanda cigana. 10.3 million ĩngĩ cost mbeca cigana gwĩka rehabilitation harĩ andũ aya, na ũhoro wĩgiĩ deterrent, ũhoro wĩgiĩ preventative na curative, maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩrora kahinda twĩna methods cia kĩrĩu. Rĩu hena ndagĩtarĩ, rĩu nĩ ta watuĩkire ndagĩtarĩ, rĩu atĩ haha ũguo, haha ũguo, haha ũguo, njohe haha ũguo rĩ, hena handũ atĩ ũroka ũkamandĩkĩra. Implant. Ĩtiguo implant. Ĩyo ũyũ nĩwe Terĩa kĩrĩa terĩa Nĩ champion. Tetanol Ũyũ plant. nĩwe champion. Tetanol plant. Weterere aheo. Nĩ ngũheana icio. Icio Na rĩu nĩngũheana. ona cindano ĩkuo rĩu. Atĩ wona njohi ũkaigua kĩnyiria. Ũkũra. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni na mũthenya wa rũciũ ningĩ ngakorwo ngĩmenyerio thĩinĩ wa Health Thursday, mũthenya wa rũciũ tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Twakorwo na ndagĩtarĩ Jane wa Kahe na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Nĩ twakorwo tũkĩrora ona ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra njĩra njega cia kũbanga ũciari, ũhoro wĩgiĩ ciana. Na mheshimiwa, kwĩna kaũndũ koru gũtuĩkaga atĩ ona ithuĩ rĩmwe aciari tũtirĩ andũ ega. Nĩ tũrathecithia ciana cia airĩtu ndawa cia kũbanga ũciari atĩ ciathiĩ tu itikagĩe itikohe nda. Macio maũndũ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Twĩ mheshimiwa, ndĩ haha na mathaa makwa ndĩrona macia akĩnjĩra tũtirĩ kũraya mũno. So twĩna methods cia treatment cia kĩrĩu, tondũ ndamaka rĩrĩa wanjĩra atĩ KU referral, wanjĩra nga kwĩna itanda, wanjĩra nĩ ithano. KU referral kana gũtirĩ? I'm not aware of any bed. Na njĩra Gũtirĩ. Kenyatta KNH gũtirĩ. Gũtirĩ. Wanjĩra Moi. Madiraga na andũ mokaga Oh, makinuka. Outpatient. scholars. Outpatient. So mokaga makĩinũkaga. Rĩu kĩũria kiuma rĩrĩ, treatment rĩ nĩ expensive. Two, nyamũ ĩno new system ya ũgima wa mwĩrĩ ona kuma hĩndĩ ya NHIF rĩ, nĩ kũrĩ nĩ plugged in harĩ ũhoro wĩgiĩ treatment ya rehabilitation. SHA nĩ kũrĩte kĩũria gĩa SHA na ndũneterera tũgũcokerie. Niĩ ndĩna contract ya SHA. O wĩ nayo? Ĩ, ndĩ nayo na nĩ cainĩte both electronic format na normal format. Na andũ mũthikĩrĩrie wega, contract cio thomete cover to cover ti njũru ũguo mũraiga. Is not as bad as you are talking about. Nyamũ ĩyo ĩna ka package kanini, mbia iraheanwo nyinyi 67,000 thikũ 90, no ũngĩthoma wega, mũndũ angĩthiĩ surgery athiĩ acoke athiĩ further treatment, hena provision thĩinĩ wa angĩkorwo thibitarĩ yaku nĩ register. Tũrĩu itũ kũrĩa rĩ nĩ level kucia nĩ level 4 Jomek. Koguo rĩ hena mũtaratara. SHA ĩrarema tondũ tene rĩ nĩ ũngĩrathire ta rĩu ngwĩre, kwĩ rĩmwe ndakoragwo na gakorora kĩroko. Ndioyaga interview ya kĩroko, nĩ ũririkanaga. No ũmake atĩ ndahũthagĩra 100,000 per month na insurance charges atĩ gũthiĩ kũrorwo gakorora kau Nairobi. Ĩĩ, Nairobi. Na nĩwona ndĩ mũndũ very healthy. Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe thibitarĩ ici nĩ gũtirĩ itarĩ rathiĩ. Karaji. No kararĩnjĩ kau ndakaninirwo nĩ gĩtũngũrũ. Atata. Na ndawa ĩno mwĩtaga ndawa nĩyo yaninire. No rĩu rĩ wangĩcoka ndacoka ndarora bills rĩ, it's a serious matter. Naigua ndahũthĩra 100,000 ũguo mwaka nĩ kĩndũ 1.2 million. Waroragwo o mweri. Ndũĩ ndĩ mheshimiwa, rĩu no mwaka ũkahewa point ũguo ũkarorwo mahũri, Ũkũharaga hovyo hovyo. ũkarorwo kinya mahũngũ. Ĩtagwo hombera hombera, ndwagĩrĩire. Kinya rĩmwe ndekirwo check up ĩmwe nginya ngĩrutwo riboti ya page 39, ũgethwo harĩa karĩa gakorora kaimaga. Reke ngwĩre rĩu ũrĩa kũhua nĩ atĩrĩrĩ, SHA rĩ wakorwo nĩ Panadol rĩ, mũmĩũĩ Panadol no ĩtagwo paracetamol active ingredient, hena thogora ũrĩa wĩtwo ndũngĩkĩria hau, macini ndĩngĩtĩkĩra. Hatirĩ mũndũ ũrarora voucher ĩyo kũrĩa headquarter, nĩ macini ĩrarora. Panadol rĩ wakorwo wĩ level 4 rĩ, ũbatiĩ gwĩtia mbia cigana ũna. Na ũrĩa gwĩkĩte rĩ, na niĩ ndiraria ciaca haha rĩ, wĩici ũrarĩ NHIF. Ona Lucifer ndangĩtĩkia. Lucifer nĩwe nũ? Nĩ ngoma. Ngoma ĩrĩa nene ndĩngĩtĩkia wĩici ũrarĩ kũndũ kũrĩa. No nĩ marekaga atĩrĩrĩ, marĩaga ta nyenje, makarũma makĩhuhaga, makarũma makĩhuhaga. Ona mbĩa nĩguo ĩrĩaga mũndũ. No ta rĩu andũ ta kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa yakwa rĩ, no ũmake atĩ mĩaka 6 nda NHIF ndĩarĩhĩtwo. Mĩaka Mana 6. tabia ciaku cigana? Rĩu rĩ, ona ũmũthĩ no iratarwo. No kĩrema rĩ, tondũ niĩ ndiarĩtĩkĩrie kũruta 30%. Nĩnguga haha wazi. Reke tũtigane na kũu. Kickback. Ĩĩ. Koguo rĩ, So, harĩ SHA SHA ĩno thaa ici itũ rĩ, rĩ, reke ndĩmwĩre harĩ atĩrĩ, patient reke angĩkorwo njokie no wetere. reke njokie technically. Gũtirĩ watho complete ona wa mũtutho. Watho wa mũtutho wabatiĩ kũruta regulation set inya. 4 sets. Ya mbere yarĩ access, nĩyo yarutirwo. No ya quality ndĩarutirwo. Nĩkĩo mũkenderio takataka nĩgetwo njohi. Ta rĩu andũ marenderio drugs, hard drugs, hatirĩ alcohol. Ikorogetwo na mageka tondũ icio watho matiarutire regulation ĩyo. Harĩ regulation yarĩ ya rehab, rehabilitation. Nĩgetha onakorwo nĩ kajinga rehab rĩ, he mũtaratara ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra. Nĩgetha ĩtwo rehab. Nĩ harĩ regulation ya enforcement, andũ arĩa marĩthiaga kũhingithia irabu na kũhingũra na kũheana license na gwĩka atĩa. Gũtirĩ watho ũkaga ũtarĩ na regulation. Ndũngĩhota gwĩkĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa watho, wĩkĩragwo regulation. SHA rĩ, no njĩre mheshimiwa rais na arĩa mekuo, tondũ nĩ moĩ, na ũrie Kindiki, tondũ nĩ mũndũ wa watho, arore watho ũrĩa wa SHA kana wa chief kana wa SHI, tũtige itherũ na ũhoro na afya, tondũ Ũraria andũ ũhoro wa marakua. Social Health Authority, ĩyo nĩyo SHA, ĩtiguo? Ĩni, arabu nĩ hakĩrĩ chief, harĩ fund ĩna kĩ moe. Nĩ very easy kũhũthĩra nyamũ ĩno ĩtagwo artificial intelligence kuoya mateta mothe ma andũ a Kenya na gũ summarize mothe into one package. Marore atĩrĩrĩ, mete andũ arĩa moĩ ta mũtutho, mathondeke regulations. Ndũgũcoka mbunge rĩngĩ, ũgathiĩ for final approval na mũndũ wothe nĩ ũtuĩka satisfied. Tũtige kuga SHA nĩ njũru, nake mũthamaki tige kwĩhĩta akiuga ĩno no mũhaka ĩthiĩ na mbere. Twĩke ũndũ technical. I want to give you a voice of reason. Mateta mothe rĩ ma thibitarĩ rĩ, mateta mothe ma raia rĩ, mothe moywo, ona marĩa macokora moywo, matuĩke compressed into one document when you wĩ university. No ũcio ti wĩra wa mũndũ mũthomu tawe kana ta niĩ gũ take 3 days. Ndũngĩ take more than 3 days kuoya complain icio ciothe na kũ summarize, ũcoke ũrore nĩ cigana out of this ikwenda igũthondekwo na regulation. Kwa mũhiano, ngũhe mũhiano, ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ oka na arwarĩte mũrimũ wa cancer na arenda, ũrenda kũrĩa ciringi 2 mirioni nĩgetha agĩre. Mũndũ ũcio aumĩte gĩcagi kĩna, ndangĩ afford kĩmwe kĩmwe. Mũndũ ũcio rĩ, ũrera rĩu cai ũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgathiĩ mũrwaru rĩ, nĩ ũndũ mũrimũ wa cancer rĩ, akarĩhwo 2 million. That is not proper, tondũ andũ megũka ningĩ mahũthĩre weakness ĩyo, moke ma over invoice. No ũngĩka atĩrĩrĩ, ũthiĩ by way of regulation, na mũthikĩrĩrie tafadhali, tondũ ndirĩ mũndũ wĩna ujuzi mũnene mũno, uge atĩrĩrĩ, regulation ĩthondekwo atĩ mũndũ ũkagĩa na mũrimũ, gũthondekwo social health committee thĩinĩ wa matũũra matongoretio nĩ DCC, makorwo matikorwo me very busy thikũ ici, nĩgetha Iria ciarĩ district focus. Nĩ district focus tene, nĩ ma DC maya mothe rĩ, nĩ ma ACC rĩ, mathondeke committee na agakorwo secretary rĩ e mũndũ wa health, nĩgetha hangĩkorwo hena mũndũ na mũrimũ ta ũcio rĩ, agathikĩrĩrio, akoneka mũndũ ũyũ ndarĩ kĩmwe kĩmwe, na bill nĩ genuine, nĩ ya 2 million. Ĩyo minute rĩ, ĩgatũmwo gwĩ SHA na SHA nĩ ĩkũrĩha. Twĩ hamwe hau rĩu? Yeah. No tũtigekĩre harĩa watho-inĩ atĩ mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cancer rĩ, arĩrĩhagwo ciringi 2 mirioni, tondũ itang'a ici igũka ciĩtie mbia ciothe ningĩ ithire. Ũguo rĩ, let's be sober, let's listen together. So ũrauga Let's be atĩrĩrĩ, sober. Ũrauga Social Health Insurance Fund yagĩrĩrio. Ona hau rĩ, korwo nĩ andũ nĩ maranyita wega na nĩ ndakena, tondũ mũndũ wothe mũthomu na wendete ũtheri na waragania aragia ma, tondũ nĩ nyonete onani nĩ nĩ ngĩkoragwo nginya kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa Makuyu Gathũngũrũ, na ndamũgeithia mũno a bwana Ngigĩ na Rose Nyambura. He mũtumia ũratwaraga mwanake wake haha Mathare rehabilitation, na ndigũkũhenia, anake aya anini tũrauma mawĩra, korwo nĩ aigwo harĩa hacipu, nĩ aigwo hau thibitarĩ, nĩ aigwo hau ga village elder, nĩ aikio kũu thĩinĩ. Nĩ they are very good in IT. Mũtumia ũcio arathiĩte kũndũ kũngĩ gwetha ũteithio, akaremwo nĩ kũingĩria SHA. Koguo rĩ, nyanake ici tũrauga nĩ ciagire mawĩra na kĩna nĩ ciũĩ ũhoro ũyũ rĩ, tũtige gweterera mũndũ atĩ athiĩ Kenyatta, angathiĩ kũ. Tuweke hizi services mashinani nĩgetha mũndũ wothe, na niĩ nĩ njũĩ andũ igana na magĩteithĩkĩte, na nĩ njũĩ angĩ matateithĩkĩte, no kũrora wega rĩ, wĩra nĩ ũheo andũ arĩa wĩ wao. Point ĩrĩa ndĩrageria kũrehe rĩ, gĩcapotaga ũguo ũraiga rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, SHA ũrĩa ĩhuana thaa ici, irumi iria ndĩrona intaneti-inĩ, malalamiko, kinya arĩa othe makuĩte na arĩa magĩthiĩ gwetha service, to me hatirĩ kĩndũ beyond gũtirĩ ng'enda thĩ ĩtarĩ mũtegi. By way of regulation, regulation no to solve problem ĩyo yothe. Korwo PS ũrĩa wa health Muthoni na na minister no marute wĩra wao moe mateta macio mothe mete athuri atatũ arĩa athomu matarĩ na other interest nĩ gũka na solution. Kwa mũhiano rĩ, thĩinĩ wa contract ĩrĩa tũracainĩra ya SHA rĩ, yugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa Kenya, na nĩ ngũcokera haha, wĩna kĩbandĩ gĩa Kenya angĩgoka thome wa thibitarĩ yaku na ndarĩ na ndarĩhĩte SHA, ndũkanamũgirie gũthondekwo for emergency. No warĩkia kũmũthondeka ũtarĩ registered na woka nĩ ũndũ wa emergency, ndũkanamũgirie. Nĩ contract-inĩ ĩyo ĩkuruci-inĩ ĩyo nini ndakwĩra nyamũ ĩcainĩte. No lakini rĩ, nĩ megũthondeka provision ũrĩa ũgaclaim mbia ciaku kuma gwĩ SHA ĩwe mwene thibitarĩ. No igua megwĩtĩkĩria ũrehe mũndũ ũrĩa woka for emergency. Ta rĩu mũndũ nĩagũthwo nĩ ngari, ta rĩu nĩ tũkaga tũkarogota mũrebi ũrĩa wĩ hakuhĩ gũkua kũrĩa Jomeki. And I withdraw serious. Serious only hours tukamwambĩrĩria kũmũthondeka na ndarĩ tuwacana na tikĩ mũndũ ũcio rĩ, hena procedure, no procedure ĩyo ndĩratuĩka gazetted. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩkwenda kũgazetwo by way of regulation na maũndũ maya mothe nĩmegũthira. Everything will go flat tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka forgery. Tiga rĩu case by case. Ĩ ndĩrakwĩra gũtirĩ. Ta rĩu ũngĩrora invoicing ya SHA rĩ, ti na thibitarĩ, nĩ by an individual. Koguo rĩ, angĩkorwo ũmenyerete kũrĩa nĩme rĩ, nĩ impossible tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mwene thimũ yaku, ta rĩu ya thimũ yakwa rĩ, thimũ yakwa ingĩtuĩka ndarwara ndathiĩ hana na nĩ ndĩhĩte SHA rĩ, thimũ yakwa nĩyo ĩkũhũthĩrwo nĩgetha ĩ-authorize. Okay. Nĩ wanyita? Hau tiho nyuma. Niĩ ndĩraiga tũcoke kwĩ university tondũ nĩguo nderetwo nĩ Mercy. No, ona tonoka harĩ university tondũ anga ngwĩciria no tũtindatindĩkire rĩ, ngwendaga kũmenya ta rĩu wanjĩra we ũrĩ thĩinĩ wa Social Health Insurance Fund. Koguo andũ no mathiĩ gwake. Koguo andũ no moke ĩ SHA, thĩinĩ wa no ngauga atĩrĩrĩ, 67,000. 67,000 wauga nĩ ngiri 67. No kuo thĩinĩ wa icio nĩ enough harĩ mũndũ, harĩ an addict? Ti enough, ti enough. No angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aretia ndawa rĩ, nĩ aretia ndawa ya Panadol rĩ, nĩ aretia cindano fulani rĩ, nĩ aretia surgical Na rĩ, nĩ arenda services cia ingĩ rĩ, cia thibitarĩ cia rĩ. kanjũra mũthomu. Ĩ Tondũ rĩ. naho nĩ hangĩ tũrenda kũharũkia. Nĩ wanyita? Nĩ wanyita? Nyamũ ĩyo ũguo rĩu rĩ, ta rĩu kĩaria ũhoro wa kanjũra mũthomu rĩ, matiprovidĩte hau. No nĩ maprovidĩte rĩ mũndũ wa psychiatrist. Wa kũrũga kĩongo. Mũndũ wa mahũri. O angĩkorwo mũndũ wa HIV. Oka kũmuona rĩ, nĩ ekũrĩhwo tondũ nĩ oka kuona mũndũ ũrĩkũ. No Thĩinĩ wa panel. Itikũrĩhwo na iria 67. Ĩyo nĩ gũtuĩka invoiced. Wakorwo nĩ thibitarĩ na uga ti, uga nĩ individual. Koguo mũkũraise invoice ti thibitarĩ, nĩ individual ũyũ gũthondekagwo. Nĩ thibitarĩ ĩkũraise invoice, no ĩgũkorwo ya individual. Tofauti nĩ atĩrĩrĩ, tene rĩ, ũngĩraigire nĩ watho agwaru maigana ũũ thibitarĩ yakwa rĩ, ĩrĩkũrĩhwo 100,000. Rĩu tiguo. Ĩrathiĩ kũrĩa macini ĩra identify mũndũ na mũndũ we mwenyewe, mũndũ mwenyewe. Koguo angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aheo ndawa tuge kwa mũhiano nĩ antibiotic. Antibiotic nĩ iria cia kũhũrana na bacteria. Na nĩ kuoneka macini nĩ yona ũraiga ũmũhete antibiotic ĩtagwo XYZ, ndikũmĩgweta rĩtwa. Katuge generic. Ĩĩ, generic XYZ. No ndũ ũcio wamũhe rĩ, macini ndĩngĩtĩkĩra kuoya tondũ nĩ wamũhe nyingĩ mũno. Nĩwanyita? Na thogora waku rĩ, ti ũrĩa ũiguithanĩirio thĩinĩ wa contract. Ũguo nĩguo SHA. Hau nĩho andũ a thibitarĩ matarenda. Tondũ rĩu ũrathiaga ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe rĩ, aratuĩka athĩnjĩtwo maita hakuhĩ ta 60 thĩinĩ wa mweri ũmwe. Ĩ, ndakwĩra. Rĩu technically it's not possible. Nĩwona? Kũrarĩ na ũkora. So Ũkora kana is it possibility Ũngĩenda atĩ kũmenya ona Social Health Insurance Fund nĩ ĩrahũrwo nĩ mĩkora? No ĩhũrwo nĩ mĩkora, na kũrĩ andũ mĩkora ndĩnogaga, no ĩretherera njĩra ya gũthũkia na Ũngĩenda kũpenya. kũmenya, NHIF nĩ ya ũkora rĩ, ĩkoguo ima haha twarĩkia program ĩno, ũthiĩ basement ya NHIF building, ũkĩigua thithi ũkĩingĩra kũu, kwĩ nduma. Nĩ Sin City kũu thĩ. Thank you. Rĩu rĩ, tũteke tũcoke kũrĩ university, nĩguo tũkorwo tũkiuga ũhoro rĩ, andũ marakĩnjĩrwo na andũ mangĩenda gũkĩmuona, ngwĩciria nĩ tũrĩkĩheana namba cianyu, tũgĩtiriha rĩ. University tondu mwana mundu wothe uratwara mwana cukuru eciragia ria muico ri ndigatũrũka ũhoro mwana ena ũhoti rĩ nĩ kũmũkinyia thĩinĩ wa university. Twĩke atĩa mũndũ witũ? Niĩ reke nyambie tondũ nĩ ekuga mũno as a treatment. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, aciari one thing maheane consent, tondũ ndũngĩ screen mwana ũtahetwo consent nĩ mũciari. Okay. Na ĩkorwo ĩ regular, na nĩgetha maũndũ maya makorwo me raithi, ĩkorwo atĩ no ĩkĩrwo thĩinĩ aciari metĩkĩre. Thikũ ici nĩ maretĩkĩrio ũndũ ũrĩa maiguanĩra rĩ, onao magaikia kĩndũ. Okay. Na mangĩka ũguo marĩ aingĩ rĩ, thogora ũcio nĩ ũgũagũaga. Tondũ ga screening tool no ũkone ka 2,500 nginya 3,500. Mũrebi ndarigaga. Mũrebi kũmuona ũguo nĩ kũoya ũrĩ mũrebi. No ndawa ici ingĩ cia kũrebia ici mareta Chavis, Akubel na nĩ hinya. Tũthimi tũu rĩ, handũ ha kũrĩa mwarimũ akagiĩkaga atĩ eragwo nĩ athimire ciana kĩa hinya, ndĩrenda aciari mwĩtĩkĩre. Na nĩ kaba mwana waku ũmenyete kana arahũthĩra ndawa cia kũrebia kana ndarahũthĩra. Njoke njuge we mwarimũ kũrĩa cukuru ndũkaigue guoya. Na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte, na nĩ ndakena nĩ tondũ thirikari ya Kenya ũmũthĩ nĩ mwaigua hatirĩ handũ kanjũra akoragwo ĩkĩrĩtwo. Na ciana icio nyingĩ wonaga ikĩambia ũrebi tondũ ũyũ nĩ tũkĩrĩ nacio tũteithĩtie hamwe nĩguo. Aingĩ mathĩna mao maumaga mũciĩ. Yes. Arĩa angĩ maumaga cukuru mathĩna, arĩa angĩ nĩ harĩa maumĩte. Tũngĩaga gwĩkĩra mũtaarani ũthomeire na makĩria mũno tondũ Honorable Mututhu wĩ haha, nĩwonete namba nene yao ĩkoragwo na ituanda magereire. Ndũgĩthiĩ ũhe ndawa icio ona ũnjĩkĩre implant ĩyo nyume thĩna monake anamenya na gũtirĩ rehab na nĩangenia mũno ĩtarĩ yagĩa na cases ciĩtagwo relapse. Relapse. Okay. Nĩwanyita? Relapse nĩ kuga atĩ Nĩ kũgwa nĩwathondekwo, rĩngĩ, nĩwahong'oka. nĩwahong'oka. Wahong'oka nĩkĩ? Ndĩrenda ngwĩre namba nene tondũ nĩngwĩra tũgĩe na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Twerekeire gũtiriha. After service, no, I mean after rehabilitation, after care, service. Nĩ to make sure andũ arĩa a mashinani, a chifu, village elders, nyumba kumi, they are all involved. Na mũciari kwanja. Niĩ ndimeraga niĩ ndũkũndehera mwana haha atĩ wa njohi, onawe ũka haha mũciari. Okay. Mũndũ wothe akorwo eho, na tũrĩ o harĩa Thĩka, harĩa hakuhĩ na mũciĩ wa Kanini, haraka opposite Imara Plaza, third floor, na twĩna njorua hau irateithia arĩa angĩ a Francis wa wĩrũ acio. Ũkai tũrehere kwanja arĩa me Thĩka, mũke na ithuĩ tũtiramateithia ũguo burĩ, moke mathome kosi ya burĩ ya thitima, arĩa mekwenda cia njuĩrĩ moke, na nĩgetha tũkĩmonie o ũguo twĩrwo nĩ honorable mũndũ akorwo e busy. Na namba itũ nĩ 0722 36 76 19. 0722 36 76 19. Mheshimiwa John Michael, tũgĩthiĩ gũtiriha ũhoro wĩgiĩ ciana iria ciĩ university na ningĩ treatment mũndũ ũngĩenda, well, ĩ tondũ rĩngĩ mwana ta rĩu ndageria kũ imagine ũtwarĩte mwana waku university ya Nairobi ũkareherwo kĩguguo. Kĩguguo nĩ kuga atĩ watwarĩte mwana mũgima no rĩu nĩ athũkio nĩ ndawa. Kwĩna mwĩhoko kana ũrakĩrĩ magistrate kana ũrakĩrĩ kwĩna mũtungatĩri? Mwĩhoko mbere biũ ngwĩre, twĩ hakuhĩ kũrĩkia plan citũ. He macini ĩtarĩ ĩroka Africa ya gũthondeka andũ acio, ĩrahũthĩra AI, artificial intelligence. Macini ĩyo nĩ between 60 and 100 million macini ĩmwe, na macini ĩyo wana warĩkia gwĩkĩrwo ho ndagĩka 2 nĩ tokoretwo wĩ njera mĩaka 20. Atata. Ũguo ndaiga wekĩrwo thĩinĩ wa macini ĩyo, maũndũ macio mothe moru nĩ mehera tondũ maũndũ mothe maimaga mũtwe. Ĩrahũthĩra artificial intelligence ĩka identify key areas na ĩga solve within 2 minutes. No nayo within those 2 minutes nĩ ta gũikara njera mĩaka 20 no ũkaima wĩ fresh. Ũguo njũrĩtie kana kwĩna maũndũ maingĩ mũno marenderea. Ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo haha ĩtagwo naproxen. Haha ũguo. Ĩ rĩu kwambĩrĩria mweri ũrathirire nĩ available injectable. Ũguo mũndũ no okage agoka agathecwo cindano o rita rĩmwe mweri thikũ 30 handũ ha gwĩka na ndawa ĩyo ĩkaragwo haha, tondũ aingĩ nĩ metigĩraga. Ũgathecwo cindano o kawaida ĩgaikara thikũ 30. Gĩkĩ tondũ nĩ gĩtamĩ ũkuohwo. Ĩĩ. Okay. Gũthĩnjwo. Nĩ gũthĩnjwo. Nĩ gũthĩnjwo. Ĩĩ, gũthĩnjwo kanyamũ kanini mũno, gacoka ndawa ĩgekĩrwo ho. Tablet ĩyo rĩ, ta nuthu ya kĩara gĩkĩ ũguo. Cikoragwo cirĩ igĩrĩ na ĩgũragwo KEMSA. Na nĩ ũkũhota gwĩthamba mwĩrĩ? Ĩni, no ndagĩka nyinyi. Na KEMSA nĩkuo ĩgũragwo, na tene marendagia ngiri 63 tablet igĩrĩ, ngiri 63. Rĩu nĩ haicĩte, tũtigane na kũu. Tablet ĩyo nĩyo Life Saver International, no rĩu ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩ IV ya gwĩkĩrwo mĩkiha-inĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda wanyua overdose ndakarekwo akue, no athecwo na ĩyo. No kĩrĩa mũno ingĩenda kũgweta nĩ ũhoro wa university rĩ, nĩ ndĩmere ndawa ĩyo ya life saving nĩ available, nĩgetha thibitarĩ cianyu kũu mũkoragwo rĩ, akoragwo ndagĩtarĩ ũrĩa akoragwo ekuwe na ndawa ĩyo ĩtagwo naproxen IV, mwana ndakarekwo akue tondũ wa overdose. Gũtirĩ health centers gũtirĩ thĩinĩ wa ma universities maitũ mothe? Number 2, nĩ ngoretwo ngĩthomithia arutwo a university, nĩ mokaga aingĩ mũno university o ciothe na TVET. No rĩu ndĩretĩkĩrire mwito wao ũrĩa mara request rĩ, andũ acio kinya transport matirĩ, gwĩkĩra mbathi maguta gũka twarie ũhoro wa ma kuma Pwani kana kuma Thĩka gũka kinya Jomek nĩ wĩra mũritũ mũno, gũtirĩ, matirĩ maguta. Ndĩrenda kũhingũra mũthenya wa Wednesday ataalamu aku othe na volunteers a ndagĩtarĩ, Wednesday na Saturday, kuoya ciana iria piũ, iria itikoragwo metagwo peer educators, arĩa mathomithagia arĩa angĩ, tũkamathomithia kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Njokere a university, ti ciana ciothe cia university, no ciana iria ciĩrutĩire gũthomithia ciana iria ingĩ rĩ, tũgoka tũkamathomithia nĩgetha makorwo me sharp. Na ndĩrenda kũmarĩhia, ĩgũkorwo ĩ free. Nĩ kwĩharĩria ndĩreharĩria, ngwĩciria nĩ ũkũnjĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ndarĩrie ũhoro wa mũtaratara ũcio na njĩra njega, tondũ rĩu nĩ very important. Kwĩna universities ta 50 something, nĩ we nĩ ũĩ, TVET nĩ nyingĩ, na ũguo mangĩũka marĩ 100, moke o 100 o mũthenya, o mũthenya, mũthenya wa Wednesday, angĩ moke 100 Saturday rĩ, tũthiĩ through andũ acio othe rĩ, tũkotĩte andũ through 10,000, andũ 10,000. Na andũ acio 10,000 mathiĩ kũrĩa university rĩ, nĩ megũteithia. I'm just being practical. I'm offering a voice of reason. Tondũ rĩu thirikari rĩ, angĩkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo mathondekete itanda 250 rĩ, na njarie ũhoro wa Mathare, Dr. Jenga Frank nĩ atongoretie commission ya kũrora Mathare kũhuana atĩa, no ahũthire kiugo kĩmwe, na no ndĩmwĩta haha ũmũrie, aigire is a monument of shame. Wauga Dr. Frank Njenga? Ĩĩ. Ahũthire kiugo kĩu, nĩkĩo kĩ riboti-inĩ ĩyo, kĩo kĩ riboti-inĩ ĩyo kĩandĩkĩtwo atĩ is a monument of shame. Thank you. Mheshimiwa Tonderwo, no nginyagia tũtirihe, hihi mũndũ ũngĩenda gũkĩmwarĩria mũno, na ingĩkorwo ndĩna bata mũno na mũno ciana cia university, tondũ nĩ ũru mũno mwana agathiĩ thĩinĩ wa agacoka agatuĩka kĩndũ gũtarĩ. Hihi mũndũ ũngĩenda gũkũnyita nawe ta ũrĩa Dr. Susan? Mũndũ ũngĩenda ũteithio o wothe no anjĩte Jomek, John Mututho Empowerment Center ĩ Naikuru, opposite STEM Hotel. Nĩ thibitarĩ nene ĩna ĩka 15, itanda no igua 500 something. Ngai nĩ akũrathimire warega mirioni 100. Akĩrwo heanaga. 0774, njokere rĩngĩ, 0774 514 635. 0774 514 635. No ngĩenda kwaria na John Michael mwenyewe Esquire, njamba ya rũrĩrĩ. No acenjirie namba? Ĩhĩ, nĩ 0722 514 514 635. Na niĩ tondũ ndirĩ na kĩndũ kĩa mũndũ ndarĩ, no ũhũrĩre thaa cio, no ndũkanjĩtĩre pre wedding tafadhali, ũnjĩtĩre maũndũ marĩa mangĩ. No wĩtĩrwo ũthoni, o wothe. Ũthoni no njũke. O wothe. Thank you mũno. Tuma na Dr. Susan Gitau, nĩ mũrutani kũrĩa Nazarene University, na ningĩ mũtaarani, ningĩ Honorable John Michael Njenga wa Mututho, na ngĩigua ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria ciana, na niĩ mheshimiwa account ũhoro wĩgiĩ akorwo nĩ ũkũhota gũteithia ciana cia university, ni hau ni ndonyia hau, tondũ nĩ njũĩ nĩ Ũkwenda kwĩra ũnjĩte, atĩa mũciari ũkwenda ũnjĩte. ena mwana ũthiĩte university akaheo drugs. Nĩ nyonete aciari nĩ ndĩ tũrarera koguo nĩ nyonete aciari Sad, aitũ yeah. mena thĩna mũnene mũno. Njokere nä ndahå rire gä tå kä rä a kĩarĩ kĩnene University of Nairobi. Thank you. Na no wanjĩta nĩ ngũtarĩria mũtaratara ũcio ũrĩa ngwĩka nĩ ngũmateithia. Tũkũnjihia hwaĩ mũthenya ũmwe kũrĩa thĩinĩ wa radio ya Inoro. Na kiugo kĩa mwathani nĩ Akorintho 1 13 13, Akorintho wa mbere 13 13 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra, wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ kiugo wendani. Mũgĩe na ihinda rĩega. Hwaĩ-inĩ tũgĩkorwo twĩ na Njũgũna wa Imu kũrĩa thĩinĩ wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera. Rũciũ twĩna ndagĩtarĩ Jane na Dr. Kenothia rũciũ mũthenya wa Thursday, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩ rika inini na arĩa angĩ othe, ũhoro wĩgiĩ twakinyanĩtie, ũhoro wĩgiĩ kũgĩa kana, nĩ family planning atĩa, kũrera ciana atĩa, maũndũ macio mothe nĩ tũgakorwo tũkĩaria mũthenya wa rũciũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2025. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, mwĩroreri wa Inoro TV, twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ĩ wendete, tabarĩra ya Uge Waku, ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gatatũ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa thirikari na makĩria tũgĩthũrima ũruti wĩra wa amĩnĩsta gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku matiganĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani wathani-inĩ ndundu-inĩ yake ya amĩnĩsta. Nĩ tuonete akĩgeria gũtukania ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta, akageria gũtukania ateti o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ marakinyanĩria matanya ma thirikari yake marĩ ta ũthiũ wa thirikari kũrĩa matũra-inĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari kana gũkinyanĩria wĩra wa thirikari, gũkinyanĩria ndũmĩrĩri cia thirikari kũrĩ mũingĩ, nĩ tũramona na njĩra ĩyo? Nĩ ũhoro wa magathoni, na no nyanjĩrĩrie na kũũria mwĩroreri kĩũria: minista wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũrĩa kũũmũ etagwo atĩa? Andũ aingĩ ndigwĩciria nĩ megũkorwo makĩmenya etagwo atĩa. Mũndũ atangĩcoka harĩa thimũ-inĩ arorarore, aingĩ mahota gũkorwo na matiramenya nũ. Ũrie mũndũ minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ etagwo atĩa, aingĩ maya gũkorwo matiramenya nũ, nĩ tondũ kũrĩ na mũkayo na kũu nja gathoni atĩ andũ aingĩ matiramenya maminista marĩa mekuo. Maminista matiretũma kũrĩa matũra-inĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra thirikari, tabarĩra-inĩ cia thirikari matironeka. Aingĩ ona mamenyekaga magĩthũrimwo nĩgetha tũkaigua harĩa mũno ha mbeca ũtonga wao, no thutha ũcio maticokaga kũiguĩka rĩngĩ. Ta rĩu minista wa ũrĩmi, Mutahi Kagwe, ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithirio onekire rĩa mũthia agĩthecithia ng'ombe njanjo na gũkũ Laikipia, ndigwĩciria nĩ tũmuonete mũthenya ũngĩ. Minista ũcio ngũkũrĩtie wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na maũndũ ma kũrĩa kũmũ etagwo Askul Moe, hihi nĩ wamũmenya? Rĩu aya nĩo amĩnĩsta arĩa twĩ nao, na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mageria matiganĩte. Tene kwarĩ na mamĩnĩsta moĩkaine. He hĩndĩ wagwetaga minista wa gĩthomo ũkamenya etagwo Henry Kosgei kana etagwo Professor George Saitoti. Wathikĩrĩria rĩngĩ ũkoria minista wa ũgima wa mwĩrĩ ũkamenya nũ hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩyo twarĩ rungu rwa gatiba ĩrĩa ngũrũ, ĩrĩa maminista makoragwo marĩ a bunge na assistant yao makoragwo marĩ a bunge, ũguo nĩ mahotaga kuoneka matũra-inĩ na nĩ marĩ na uge mũnene mũno. No ũmũthĩ tũgeretie gatiba ĩno ĩgĩtwatha tũkorwo na maminista ataramu, andũ mohĩgĩrĩire wĩra ũrĩa maraheo, akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, akorwo nĩ mũtaramu. Ataramu maũndũ-inĩ macio ma ũgima wa mwĩrĩ. No tũthiĩte ũguo rĩu tũcenjetie. Gathoni, ngũtaraga rũcinĩ rũrũ ngona atĩ harĩ a minista 22 a thirikari ya President William Ruto, a minista 17 nĩ ateti. Ũguo nĩ kuga nĩ twanjĩtie gũcoka harĩa twarĩ, no kĩũria nĩ kana nĩ mararuta wĩra ona marĩ ateti, tũkaigua ta tũramaigua kũrĩa matũra-inĩ. Ũguo ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũrathiĩ nayo na mbere. Mwĩroreri, ririkana no ũnyitanĩre na ithuĩ kũhetũkĩra kũrĩ andĩki aitũ, kũhetũkĩra kũrĩ mĩtambo itũ, no ũtwandĩkĩre ũtwĩre kana we nĩ ũraigua maminista maya makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũmoĩ, nĩ ũramamenya, nĩ merĩga hau hanyu, maũndũ ta macio, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe, nĩ amu ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. No tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ngũrani, mwathanĩre, ũteti, maũndũ-inĩ macio, nĩgetha tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ. No mbere ĩyo, Gathoni, ngwĩciria nĩ ũratũtwara metha-inĩ ya mohoro. Tũmenyithie mwĩroreri mohoro marĩa tũmũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Wa gũtabania mũcemanio na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia TUK, UASU na KUSU hĩndĩ ya gũcirĩra ũrĩa makaya ma aruti wĩra a TUK mekuonerwo kĩhonia. Ogamba augĩte nĩ marĩrĩirie mĩtaratara ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũra igũrũ rĩa gũkinyanĩria ngirimiti ya aruti wĩra a TUK. University ũcio wa TUK wahingirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kerĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa mahinda kwa mahinda wa arutani magĩtetia kwaga kũrorerwo mabataro mao. Na kiumia kimwe kũhĩtũka, arutwo na arutani nĩ matabanirie mũrũrũngano. Measures in various areas. We also talked about organizational structure. We also discussed areas of revenue enhancement and strengthening of the university governance and management structure. So we have been able to put on the table a proposal for the unions to ensure that we have a short-term, a medium-term, and a long-term plan to ensure that we keep the employees at work, we keep the academic staff in class. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marahĩtana na ekinaĩ arĩa matuĩte kanitha wa Catholic wa Karuangĩ mũrindũko na gwĩthara na spika hamwe na indo ingĩ cia wĩini kanitha-inĩ ũyũ. Kũringana na arũmĩrĩri, mũthĩ wa kiumia nĩguo makorire kanitha ũtuĩtwo na indo cia nyĩmbo, mĩberethi na fani ya batha cikaiywo na iria ingĩ igathũkangio. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũthure John Paul Togonye kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩroko kĩa Jumaine nĩ kwĩĩtĩkia matarĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini kanitha-inĩ na iria ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũrakorire ndirica ĩbunje ya kanitha, aici makaingĩra maraiya speakers cia kanitha, fans, kuona fani maraiyire, cooling fans na taps cia maĩ na indo several gũkũ marokire marabunja na marathiĩ nacio. Maugĩte atĩ macini ici cia kanitha ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa matuĩte ndirica. Maugĩte atĩ matigire mahingĩte kanitha o ta mũtugo, no ĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona atĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo magũra macini ici. Na maraiya ona speaker athuri a kanitha ũyũ magũrĩrĩte kanitha mona twĩna problem ya sounds. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa insecurity mũno, na nĩ tuma na ngia security ya gũkũ mũrindũko borithi iko harĩa PI. Nĩ makĩire mũrindũko irrigation magĩcoka mũthenya ĩrĩ ĩtathirĩte magĩthamĩra Karuangi Catholic Church na magĩka o ta ũrĩa mekĩte kũrĩa mũrindũko irrigation, magĩkũra ndirica na makĩingĩra na makĩoya indo cia kanitha. Nĩ ũici ũkoretwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũrindũko haswa mwena wa Karuangi na mũrindũko yothe. Etĩkia makiuga atĩ kĩgoco gĩkoragwo gĩ kĩega kumana na inanda icio na iria makoretwo makĩhũthĩra, atĩ makiuga atĩ rĩu matiramenya ekinaĩ ya maraiya kanitha nĩkĩ. Tũgakĩrigwo angĩkorwo kanitha nĩku tũragĩũka kũboera, nĩku tũragĩũka kũthaitha Ngai, tũcoke tũtuĩke nĩ twaiyĩrwa, ũtũũro no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. More to that, Kanitha ĩno itũ nĩ tũmĩakĩte na njĩra nditũ mũno mũno, twamĩambĩrĩirie it was 205. Nĩmakũmithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria ciambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ ya ihoero, rĩu makĩũria maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa PI kana rĩa Karuangi twĩna borithi station aba, nĩ matige kuga atĩ nĩ 7, nĩ ũndũ nĩ 7 rĩu nĩ moka mauma kũ. Mũndũ ũrĩa akomete aba mũnene wao nĩ wetoro ũyũ wa PI police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuangi Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo nĩguo kũnyihia na gwĩthema mĩtino ya kũgũa kwa manyũmba bũrũri-inĩ, bodi ya mainjinia nĩ manyitanĩire na kanjũ ya magavana nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kaũntĩ ĩtarĩ na injinia ũngĩhĩtũkia mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere o kaũntĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa mainjinia thĩinĩ wa thĩ, mambura marĩa makuruhanĩtie arutwo a kothi ĩno thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na riboti makĩria. Wagi wa maabitha a gĩkĩro kĩa injinia thĩinĩ wa kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwakwo kwa mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro o hamwe na mĩtino ya manyũmba kũgũa. Kũringana na kĩũngano kĩa mainjinia thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩu kĩũngano gĩkĩ gĩkiuga nĩ kĩranyitanĩra na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina thĩna ũyũ. K na IBK nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Council of Governors tũkĩgeria kuona kana no tuone policy ĩra regulate atĩ o county no mũhaka gũkorwo na engineer qualified nigetha ona development plans icio ikĩhĩtũkio cigakorwo cihetũkĩtio nĩ mũndũ qualified na agakorwo sure that we atĩ nĩ twa achieve integrity ya plan ĩrĩa ĩrahĩtũkio. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩrĩo rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gũkũ nao aigithia makĩũrio gũkuruhanagia maabitha aya waki-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ĩrĩa ĩrakwo nĩ ĩkinyanĩire ikĩro. Fellow developers rĩrĩa matua gwaka mwako makahũthĩra registered engineers nĩguo kũhakikisha mwako wao nĩ wa standard ĩrĩa ĩbatarĩkanaine. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna project ĩrarutwo nĩ mũndũ rĩ, no tũgakoragwo na a way ya gũ control quacks matikaingĩre mawĩra maitũ, tondũ once mawĩra mathũka rĩ, the quacks are not where, matikoragwo me handũ harĩa mangĩhota kũnyitwo accountable for that, nithuĩ tũcokaga gũcokerwo nĩ mathĩna macio. Arutwo a University wa Dedan Kimathi makĩũria thirikari kũigithia makĩria harĩ ũthundũri rũhonge-inĩ rwa mainjinia kuona rũtikoragwo rũkĩheo kĩgĩna kĩiganu. Kĩgĩna ingiuga gũtirĩ na kĩgĩna kĩiganu, especially tondũ ũngĩrora students bado their research arĩa mareka research, you will find that gũtirĩ na funding ya kũigana, and then also ũngĩrora arutwo magĩthiĩ attachment, mũndũ athiaga mĩeri 3 na there is no compensation, there is no allowance. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na gũtũhe mweke rĩu kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathũrima ũruti wĩra wa aminista arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndiũĩ kana we mwĩroreri harĩa ũrĩ kũu itũũra-inĩ rĩaku kaunti-inĩ yaku nĩ ũraigua ũritũ wa aminista, nĩ ũrona ta motungata mao magũkuhĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire? No waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8 ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ, na no tũgũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri yaku, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe kũgerera andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte arĩa megũkorwo makĩaranĩria nawe nĩgetha tũigue uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron Njoroge wa Maina twambĩrĩrie ndereti itũ. Thengio muno Gathoni wa Njihia nĩ gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro, onokorwo nĩ kũrũgama ũkũrũgamĩte, tũgĩcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Rĩu toguo watarĩria tũkũingĩra ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũthĩ ndereti itũ rĩu ngwĩciria minister wa maũndũ ma gender abatiĩ gũka haha nĩgetha atũhũrĩre makobi nĩ ũrĩa ũmũthĩ tũmĩkĩte sure atĩ atumia ona nĩo aingĩ. Rĩu bwana Elijah ndiũĩ maũndũ make megũkorwo maikaire atĩa, na niĩ rĩu haha twĩ hatĩka-inĩ. Ĩĩ, no nĩ tũthiĩte wega. Toguo mwĩroreri Gathoni wa Njihia arĩkia gũgũtarĩria, nĩ kũingĩra tũraingĩra ndereti-inĩ tũkĩmũrĩka mũrutĩre ũyũ wa wĩra wa mamĩnĩsta, nĩ amu tũrĩ na gũcenjia kwa mamĩnĩsta kũringana na ũrĩa twatũire mbere na maũndũ marĩa ningĩ twaiguithanĩirie atĩ tũgũkorwo na mamĩnĩsta marĩa metagwo technocrats, andũ arĩa mohĩgĩrĩire mawĩra-inĩ marĩa marathukĩrwo. Rĩu ningĩ tũthiĩte tũcenjetie tũkanjia kũgathĩka ateti. Rĩu ũngĩrora ona nĩo aingĩ thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta gũkĩra ũrĩa tweranire kũhetũkĩra gatiba ya mwaka wa 2010. No gũtũteithia gũthathaũra maũndũ maya mothe megemaine na ũrĩa mamĩnĩsta mararuta wĩra, nĩ maraiguĩka. Nĩ twanaigua president rĩmwe akiuga atĩ nginyagia nĩ ahũragĩra mamĩnĩsta, akamenya akĩaria na minister, akaigua minister ona ndaramenya maũndũ marĩa me ministry-inĩ yake. President aramenya maũndũ macio gũkĩra minister ũrĩa wĩ ministry-inĩ. Na maũndũ maya mothe we nĩ ũmaiguaga toguo Gathoni wa Njihia kũria, nĩ ũiguaga ũritũ wa minister? Ũngĩũrio minister wa kĩna no ũhote kana othe wĩrwo ma minister 22, no ũmenye nũ wa ministry ĩrĩkũ na maũndũ matiganĩte kwaga gũkorwo me hakuhĩ nawe makĩiguĩka kana gũkorwo makĩiguĩka kũrakũhutia na njĩra ĩhana atĩa? Hihi nĩ ũĩ wĩra wa minister? Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ tũgĩterebwo nĩ ataaramu matiganĩte, tũkĩanjĩrĩria na Wambui Kĩhũngi e haha hakuhĩ naniĩ. Nĩ mũthathaũri wa ũteti na mũndũ ũrĩ ũteti-inĩ, na nĩ ũrakĩigua mamĩnĩsta arĩa aingĩ rĩu ona nĩ ateti. Wambui, tũkũnyite ũgeni mũno, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Kũrĩa Kiambu maũndũ mahana atĩa? Kiambu no riũa. Ngwĩciria nĩ nguma na mbura gũkũ okorwo nĩ kũrĩ. Ona gũkũ rĩ? Ona gũkũ nĩkuo kwarĩte makĩria. Ũgũcoka o ũguo. Ndakora riũa gũkũ rĩarĩte na nĩ kĩroko. Very good. Ngakena. Ngaiga nĩ wega. Na nĩ ngũgereire handũ no menya mũthĩ gatatũ ka mũhu. Ndehere andũ othe na athikĩrĩria othe. Ngeithi ciothe kuma kanitha witũ na kuma Kiambu, na njĩre mũikari wothe wa Kiambu na mũndũ wothe ũraigua ũrĩa tũraria aikare tuned nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Very good. Thengiũ mũno Wambui. Gathoni wa Njihia, ndiramenya hĩndĩ ĩngĩ nĩ arokaga gũkũ e mũhake mũhu, no mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩhetũku rĩu no ĩũ rĩ, ndiramenya arathiĩ acenjetie nĩkĩ, no nĩ tũgũkĩmũcokia njĩra-inĩ ĩyo. Awona imĩra rĩ, nĩ egũthiĩ mathaa marĩ oho. Nĩ hega biũ. Harĩa harĩ naniĩ tũrĩ na Annabel Wambui, ũmũthĩ mwena ũyũ nĩ wa Wambui. Twĩ na Annabel Wambui Kamondo. Annabel nĩ mũtongoria wa ũkũria wa biacara hamwe na wonjoria kanjũ-inĩ ya ayuthi a ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth. Ĩyo nĩ taitũ ng'ima ya mũndũ ũmwe. Tũkũnyite ũgeni mũno Wambui Annabel, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inooro nĩgetha twaranĩrie tũhote gwaka bũrũri witũ, twarĩrĩrie ũhoro wa atongoria arĩa twĩ nao nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩragithia maũndũ makinye kũrĩa macinani, na tũmenye kĩrĩa kĩragiria tũkorwo tũkĩiganĩra twĩ ta wananchi, nĩgetha tũthathaũre maũndũ macio. Nĩ thengiũ mũno na nĩ tũgũgĩtwarithia ũhoro ũyũ. Very well. Rĩu rĩ, tũkwanjĩrĩria hau rĩ, ayuthi rĩ nĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, gũtuĩkaga 60 65 rĩmwe 70% ya population ya bũrũri nĩ ayuthi. Ayuthi marauga atĩa mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa thirikari na a minister nĩ maramaigua, tondũ magĩbatiĩ kwĩragwo no nginya tũbacĩrĩre rũciaro rũrũ rwĩkuo na rũrĩa rũngĩ rwĩ na hau thutha nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri, na ayuthi nĩo rũciũ rwa bũrũri. Marauga atĩa ayuthi? Wa mbere nguga atĩrĩrĩ, ayuthi ti akenu tondũ nĩ marona matirakorwo makĩarĩrĩrio na matirakorwo makĩhusishwo na maũndũ marĩa marekĩka thirikari-inĩ. Koguo nĩ marĩ na marakara maingĩ, nĩ gũkorwo atĩ nginya maũndũ marĩa marageria gũtindĩka nĩgetha makorwo magĩcenjio matiracenja. Rĩu koguo magakorwo mena gũkorwo matarĩ akenu na makaga kũiganĩra, na tũkarigwo nĩkĩĩ kĩngĩtũma atongoria aitũ makorwo magĩthikĩrĩria ayuthi, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na agenda yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kana nĩ bũrũri wa Kenya kana nĩ Afrika, ĩgũkorwo ĩgĩbuatithio kũringana na ũrĩa yuthi mahana. Tũkĩrora nginya maũndũ ma digital transformation, tũrore maũndũ ma artificial intelligence, ona tũcoke mwena wa innovation. Yuthi nĩo megũkorwo magĩtindĩka ũtongoria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩenda kuona ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ Na thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, twakinya nĩ maũndũ ma agriculture rĩ, nĩ tũrenda bũrũri witũ ũkorwo wĩ food secure, tũkorwo twĩna irio cia gũtũigana. Na nĩgetha bũrũri witũ ũkinye hau rĩ, no mũhaka tũkorwo tũkĩhũthĩra nginya technology thĩinĩ wa agriculture. Na andũ arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria tũkinye hau rĩ, no ayuthi aya. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ministry ici rĩ, nĩkĩ ciraga gũkorwo cina gũcokanĩrĩra nĩgetha mahote gũka na ũndũ ũmwe ũkũhota gũkorwo ũgĩtindĩka maũndũ marĩa megũkorwo magĩtindĩka ayuthi, makorwo magĩtindĩka agenda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtindĩka maũndũ marĩa mekwagĩrĩria bũrũri, na macoke makorwo makĩnyitithania maũndũ maya mothe. Tondũ ta rĩu tũkĩrora ministry ciothe rĩ, no mũhaka cirute wĩra hamwe, citeithĩrĩirio mũno nĩ ministry ya ICT, na nĩyo ĩno ĩna Mheshimiwa Kabogo. Nĩ mekwenda maikare thĩ kana ma come up na a solution ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmanyitithania meta maminista mothe, nĩgetha mahote gũtindĩka agenda ĩno ya yuthi. Tondũ ĩno agenda ona yarekererio, tũrathiĩ handũ hariku na tũgũkorwo tũgĩtigwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Tondũ warora mabũrũri marĩa mangĩ nĩ manjĩtie kũnyita. Warora bũrũri ta wa Ghana, ũrore bũrũri wa Rwanda, ũrore ya Singapore, mambirie kũrora nĩ agenda ĩrĩkũ ĩgũtindĩka maũndũ maya mothe, nĩ technology. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuatithia ũhoro ũcio. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro wĩgiĩ kinyagia ũrĩmi, tondũ gũtuĩkaga ta rĩu economy itũ ĩdrivagwo mũno nĩ ũrĩmi. Nĩguo tugaga mũnyiginyigi wa wonjoria wa bũrũri. No warora ayuthi mathiĩte morĩte meherete ũhoro-inĩ ũcio wa ũrĩmi, nĩ ũndũ arerirwo akĩona aciari ake makĩgirĩka, magĩtangĩka, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, arĩmi a iria, no mathĩna matheri. Rĩu mũyuthi ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, niĩ no njĩtĩkĩre gũcoka hau kweri nĩ ũndũ wa kwaga hihi mĩtaratara ĩgũterebwo wega nĩ thirikari, nĩ minista ũrĩa wĩho, wa maminista marĩa mekuo, tuge wa ũkinyanĩria wa ũrĩmi, maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrikarikĩra ũhoro-inĩ ũcio, makĩria mũno wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra, kana nĩkĩ ayuthi mangĩenda kuma kũrĩ minista ta rĩu wa ICT, William Kabogo, na maũndũ mangĩ maingĩ. Wambui, rĩu rĩ, we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo kĩharo-inĩ kĩa ũteti, nĩ ũmaiguĩte a minista aya kũrĩa matũũra-inĩ, kana marĩkia kwĩhĩtithio nĩ ũguo tũticokaga kũmaigua rĩngĩ? Thĩna ũrĩa wĩho mũnene rĩ, nĩ gũkorwo maminista marĩa meho matiraheo muda wa gũkorwo maikarĩire itĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa maraheo. Nĩ gũkoretwo kwĩna change nyingĩ Haron, ngwĩciria onawe nĩ wonete atĩ mũndũ aka-appointwo. No ũririkane president akiuga gũtirĩ minister ta ũyũ ũrĩa ĩra-perform. Koguo akora Wambui nĩ ahetwo, nĩ ndĩramũhete wĩra na ndara-perform, akamũthengia. So by the time okorwo nĩ Wambui ũyũ ũngĩ ũrahetwo wĩra akorwo acetrĩte rĩ, akaima. Koguo ĩyo nĩ challenge also ĩra ĩra face a CS arĩa twĩ nao makĩria mahinda-inĩ maya. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna a CS erũ aya marapointirwo thutha mũno, twambe tũheane mũhiano nao. Twĩna Mutahi Kagwe, twĩna Mheshimiwa Kabogo, twĩna Mheshimiwa Lee Kinyanjui. Those three people, dockets iria mahetwo rĩ, nĩ dockets very wide. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa Lee Kinyanjui rĩ, ena trade, ena technology, ena maũndũ maingĩ, ena investment. Wathiĩ okorwo nĩ Kabogo, ICT, communication, maũndũ nĩ maingĩ. So koguo ithuĩ tũrenda macetũ na nĩgetha mawĩra marĩa mahetwo rĩ, matigĩrĩre nĩ mamaruta. O toguo waigua atĩ ayuthi arĩa twĩnao nĩ aingĩ biũ na nĩ aingĩ mũno, na magĩtuĩka nĩ mekũgerio thĩinĩ wa ICT na makorwo makĩruta mawĩra mao, nĩ mekũhota gũkorwo makĩ benefit o enyewe, na gũtirĩ mũndũ ũrĩhoyaga mbia tondũ nĩ marĩkoragwo makĩhota gwĩthũkũmĩra. Koguo ithenya rĩakwa na niĩ nĩ njuge atĩ dockets iria especially mũno irahutia youth, niĩ nĩ no nyende kwa andũ acio CS arĩa othe mahetwo mawĩra macio ma pick up na ma pick up haraka, tondũ ayuthi nĩ aingĩ out there, ona andũ arĩa angĩ matarĩ na mawĩra nĩ aingĩ mangĩbatara mawĩra macio. Ta rĩu ona tũngiuga nĩ kũrĩma, tuge kuraru nĩ tũrarĩma rĩ, ayuthi aitũ matingĩthiĩ kũrĩma, matingĩtĩkĩra gũthiĩ mũgũnda, ona matirĩ mathiĩ mũgũnda. Koguo kũmwĩra atĩ nĩ twa boost agriculture, twa boost agriculture ĩ sustain bũrũri in terms of irio na food and security, no tũtina boost agriculture tũteithie anake aitũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa mararuta. Koguo that docket ya ICT na technology, ya trade na industry, ciothe icio wona cingĩkorwo cinyitanĩte ciothe harĩa hothe cirahutia mũyuthi, Atĩ makorwo nĩ mekũhota kũma absorb thĩinĩ wa industries iria cigũkorwo twĩ nacio, thĩinĩ wa technology ĩrĩa ĩgũkorwo twĩ nayo, twĩ na Konza na no tũgĩetereire. Koguo nĩ tũrarora mheshimiwa Kabogo, tuge atĩ nake Konza ĩgĩ kick off ũguo, amenye andũ arĩa egũkorwo akĩ accommodate, especially our youth, tondũ ayouth aitũ menja na matirĩ na mawĩra. He handũ wa gweta na nĩ ngwĩtĩkania nawe igana kwa igana. He ta kuma ndundu ĩrĩa ya mbere yateanĩrio nĩ ũndũ wa mũrũrũngano wa Gen Z rĩ, nĩ gwacokire gũgĩtuĩka president akĩũmba rĩngĩ ndundu yake ya maminista rĩ, Minister Aden Duale acokirio kwa defense kũrĩa arĩ, no ona ndigwĩciria ona nĩ acokete wabici, agĩthamio agĩtwarwo mĩtitũ. Correct. Minister wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro hĩndĩ ĩyo, akorwo ndirahĩtia, Rebecca Miano, agĩũka agĩtuo AG, Attorney General, agĩcoka ona ataingĩrĩte wabici akĩrutwo akĩrutwo agĩtwarwo rĩngĩ. Tourism. Nĩ ngwĩtĩkania nawe hau atĩ nĩ hara disorient mũndũ, akaremwo nĩ kũruta wĩra. Aha, na arĩa angĩ hihi magakĩrigwo karĩ atĩa kũra. Ta rĩu ona ũngĩrora CS Murkomen rĩ, Murkomen athiĩte dockets nyingĩ mũno. Ona ĩrĩa arĩ thaa ici twamũĩ mbere roads, agĩũka tukĩigua ningĩ nĩ athiĩ sports, rĩu ningĩ nĩ aimĩte sports interior. Interior. Koguo nĩwona rĩu tũtingiuga atĩ nĩ tũrenda kũ rate CS Murkomen, tuge ũrĩa ekĩte, we cannot rate. Koguo rĩ, president to nĩwe appointaga rĩ, nĩ areke mũndũ aikare, amũhe nafasi, tondũ by the time mũndũ arasetwo in an office na docket ti nini, na tũtiraheana ũhoro wa county, tũraheana ũhoro wa national, nĩ bũrũri mũgima. Koguo mũndũ agakorwo nĩ internalize, nĩ amenya docket ĩno ũrĩa yendaga, nĩgetha akĩambĩrĩria kũ hit the ground, he hits the ground running. Ah, very good, Annabel. Nigetha tucoke tuthie gwĩ Gathoni rĩ, nĩ tugire atĩrĩrĩ, rungu rwa constitution 2010, gatiba ya mwaka wa 2010, tukiuga tume maminista marĩa marĩ ateti, tuke maminista arĩa mohĩgĩrĩire rĩu wĩra-inĩ wao rĩu. Toguo we ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ waku, ũkorwo ũgĩthukĩrwo rĩu tuge ta ministry ya maũndũ ma ayuthi. No rĩu warora rĩ, tũkĩte tũcenjetie. Ndundu ya mbere ya minister hĩndĩ ya President Uhuru nĩ yarĩ na technocrats ngwĩciria yothe, no gũgĩkinya handũ nĩ gũgĩtuĩka mũingĩ ũkiuga ĩhĩ, andũ aya matiranyitana na ithuĩ, kwĩna disconnect between technocrats mamenyerete gũikara wabici, no ithuĩ twendaga wĩra ground. Tũgĩũka rĩu thaa ici harĩ maminista 22 a thirikari ĩno, ngwĩciria 21, 22, 17 nĩ ateti. Nĩ ũrona ta twaremirwo kwamba gũkirĩrĩria technocrats tuone kana kũrĩ wĩra mangĩruta? Ah, niĩ nguona nĩ twaramirwo nĩ gũkirĩrĩria, tondũ andũ acio magĩthurwo rĩ, mathurirwo mohĩgĩrĩire na wĩra ũrĩa maheagwo, koguo nĩ andũ mathomeire wĩra ũcio. No rĩu thĩna ũrĩa wokire rĩ, nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene bũrũri ũyũ, tondũ nĩ twendete ũteti mũno. Ah, tene rĩ, hĩndĩ ĩyo ya gabere rĩ, maminista makoragwo bado marĩ o bunge, koguo ũyũ nĩ mũteti na bado akorwo arĩ o e minister. Rĩu haha hakinya gwatuĩka rĩu tũkũnengerwo technocrats rĩ, technocrats ũmenye o moĩ ũhoro wa kũruta wĩra na gũtwarithia policy, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa makoretwo mathomeire. Matuĩka rĩu ningĩ nĩ megũkorwo makĩingĩrana na ateti rĩ, tondũ rĩu ateti arĩa me mbunge rĩ, nĩ marenda gũka kũthũrima wĩra ũrĩa mararuta, macoke magakorwo ateti aya rĩ, tondũ nĩo mathiaga kũrĩa ground rĩ, matirenda minister aya mathi kũrĩa ground. Koguo thĩna ona ndwarĩ ithuĩ common wananchi. I can tell you the truth, tondũ ngwĩciria nĩ tuonete he kaũndũ nĩ gwathiaga wega na gwakorwo kũhorerete, gũtiarĩ na siasa nyingĩ. Rĩu ateti aya me mbunge rĩ, nĩo manjirie kuona ta megũkorwo makĩtunywo hinya ũrĩa menaguo, tondũ rĩu menye minister agĩũka kũrĩa thĩ aroka ena bendera, security ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ county commissioner agoka na nĩ project erirwo nene. Egũka na project nene. Ateti nĩo matũmire ũhoro ũcio wambe ũritũhĩrĩre, makamaritũhĩrĩria wĩra wao. Agacoka agakorwo rĩrĩ, kũruta wĩra thirikari ti ũndũ mũhũthũ. Kũruta wĩra thirikari rĩ, kwendaga mũndũ ũra understand ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kuma harĩa thĩ. Rĩu technocrats aya aingĩ rĩ, maumire kuma na nja, moka maingĩra ministry-inĩ ici rĩ, matiretĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa nĩ gũkĩrĩ o ũrĩa andũ makĩendete. Magatũngio ũregani. Magatũnganio na ũregani. Rĩu ũregani ũyũ rĩ, ngwĩciria nĩguo Uhuru onire hĩndĩ ĩyo na akĩona nĩ ekũrehe mũndũ ũngĩ haha gatagatĩ, nĩguo akiugire nĩ ekũrehe gĩtĩ gĩa CAS. Nigetha akorwo akiaririria, agakorwo akiaria kuringana na akaria gatagati wa PS na na ministry, nigetha akorwo niwe ugukorwo akiheana agenda iyo. But still ri, ona CS uyu ri, agĩkorwo nake no arahũthĩrĩrio, tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, CS gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ constitution-inĩ. Rĩu ũhoro ũgĩũka ũritũhĩte nginya gũkĩhana ta kwagĩa na tũharo tũtiakinyaga kũrĩ ithuĩ common mwananchi, no ithuĩ tũgĩkoretwo twĩ hau ũguo nĩ tũgũkĩmenya kwarĩ na tũmathĩna twarĩ ho tũrĩa twatũmaga wĩra wage kũrutĩkĩka wega. Na o nake Uhuru no akĩonire akĩgeria gũcokia ateti, no rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda tũtigie ũteti, tũrekie ũteti, tũthake ũteti hanini, twarie ũhoro wa ũkũria mũno, tondũ rĩu rĩ, tũngiuga tũgũtigĩra bũrũri ũyũ ateti atheri rĩ, ũgũkinya kũ? Tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, economy ya bũrũri ũyũ ĩ handũ horu biũ, na economy ĩno rĩ, ĩkwenda ĩthondekwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ wa maũndũ ma economy. Na tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ nĩ tũrorania mũno, nĩ amataraga president? Tondũ kũngĩtuĩka president nĩ aracenjia minister maita matatũ rĩ, aramũcenjia nĩkĩ? Nĩ a maramũtara makamwĩra mũtware haha, mũtware haha? Na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma tware minister gĩtĩ-inĩ kĩu? Tondũ niĩ njĩtĩkĩtie no mũhaka by the time ũrahe mũndũ ũcio wĩra, ũkorwo wĩkĩte due diligence, ũkamenya gĩthomo gĩake, ũgakorwo ũĩ strengths ciake, na ũgacoka ũgakorwo waranĩirie nake. For example, ta niĩ ũngĩnjĩra ũrandwara Ministry of Health rĩ, hegũkorwo he handũ haritũ na niĩ, tondũ niĩ njũĩ maũndũ ma biacara. Koguo no mũhaka akorwo ena atari, advisors ake, agĩe na atari mena bata wa bũrũri ũyũ, tondũ ngwĩciria atari arĩa meho matirĩ na bata na bũrũri ũyũ. Very good. Yes. Thank you muno. Tuthiĩte na mbere na gũkorwo na ndereti ĩno ya gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa amĩnĩsta arĩa twĩ nao matũra-inĩ, kana nĩ ũramaigua kũhana atĩa. Tũthiĩte na mbere na ndereti ĩyo, tũrĩ na Annabel Wambui o hamwe na Wambui Kĩhũngi, no mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni wa Njehia arĩ na ataramu nao matiganĩte mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mwathanĩre o hamwe na ũteti. Gathoni, reke nao ageni aku tũmahe mweke nĩgetha nao matũteithie gũthathaũra ndereti ĩno. Thengio mũno, Haron Njoroge wa Maina, nĩ mwatwambĩrĩria wega, na nyambe ndĩthitũre atĩ ona twarĩkia tabarĩra ĩno, ona niĩ nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na etĩkia angĩ gũkorwo ngĩhakwo mũhu. Nao rĩu ngĩkũmenyithia ageni arĩa tũrĩ nao mwena ũyũ wa studio haha hakuhĩ na niĩ, tũrĩ na Elijah wa Ngarĩ. Ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. No nguhe kamweke ũkĩgeithie mwĩroreri. Thengio mũno. Nyambe na nyambĩrĩrie na kwĩitũrũra, niĩ njĩtagwo Elijah wa Wangarĩ kuma kũrĩa kaunti itũ ya Nyĩrĩ, no cũcũ witũ akĩnjĩtaga Elijah na ngagĩtĩka na andũ a rika rĩake. Nĩ ngoragwo na ngũbia nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte haha on my official capacity ta trained na practicing political scientist, mũthathaũri wa gĩũteti. Ngeithie mwĩroreri witũ kũndũ guothe kũrĩa angĩkorwo arĩ, na nĩ ndĩmũkaribishe ndereti-inĩ ĩno, nĩgetha at least tũkorwo tũhote tũkĩaranĩria kũrung'a igĩrĩ ithatũ ũguo cia gwaka bũrũri, tondũ Thank you. Mũgĩkũyũ akiugire kwaranĩria nĩ kwendana. Ndakwĩra. Thank you. Joyce wa Mahiũ ũyũ, nĩ ndĩrona onawe nĩ ũrokire. He, anga nĩ niĩ njereirwo. Ũyũ nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Karibu sana kwa Inooro TV. Thengio mũno, Gathoni. Ũkirĩte na Harũni agĩkwarĩria, nĩ ngũrigagwo ũrarigwo andũ maraga kũgeithio na rũri rũrũ rwa ithithi. Eroreri, tũmũkumia Jesũ Kristo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ tũkũrũkĩte rũcinĩ na twahutio na mũhu, na njokerie ngatho andũ arĩa megũkĩrĩte thinacara nĩgetha tũkĩhutio na rũri. Gathoni mwĩna Erija mũticereirwo, hena thaa 7 na arĩa megũcererwo thaa Na 10. hwaĩ-inĩ. Twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha tũthathaũre na twaranĩrie nĩgetha tũmenye bũrũri harĩa ũrainama na harĩa tũngĩhota kũũtwara na itũmi iria ciratũma maũndũ mahane ũrĩa marathiĩ na mbere, na nĩkĩo twĩ gũkũ, na nĩ thengio. Na ngĩrĩkia, members aitũ, Ti kũrĩkia, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ngĩrĩkia kũgeithania members aitũ a Catholic othe, diocese ya Nairobi na ya Nyandarua, ndĩmũgeithie na ndĩmwĩrĩre Winyerekia mwega. Thengio muno. Kuu kwere wahutia nĩ wahutia na no wega na reke nyambĩrĩrie na kũthoma ndũmĩrĩri iria eroreri maratũtũmĩra kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 8 8. Kũrĩ na mũndũ ndanauga etagwo atĩa no arauga umĩte kaũntĩ ya Embu, arauga tũtiũĩ minister aya na thirikari-inĩ tuonaga o president na mũnini wake Professor Kindiki. Kũrĩ na mũndũ ũrauga nĩ Mwangi kuma na Manga, arauga thikũ ici minister nĩ aroneka ndarĩ na hinya, na ũngĩ arauga nĩ kwahĩngĩcanire Kenya gũtirĩ ma minister nĩ ateti na arata a ateti na arata a president na maũndũ mangĩ hau arathiĩ na mbere na kuga. Ngĩambĩrĩria nawe Joyce, nĩ ũretĩkanĩria na ũrĩa mwĩroreri arona? Nda support ũguo Mwangi, ngwĩciria mũgweta Mwangi. Nda support ũguo Mwangi uga nĩ tondũ rĩrĩa thirikari ĩno yanjĩrĩirie yekĩrire candidates arĩa othe marĩ itĩ-inĩ iria ciacaragio. Tũngĩanjĩrĩria na minister ũrĩa warĩ ho wa gĩthomo, nĩ arĩ candidate wa gĩtĩ kĩa governor thĩinĩ wa Gĩthiĩ. Nginya ona CS wa Ngirigaca arĩ candidate thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Meru. Literally mũndũ wothe wekĩrirwo gĩtĩ gĩkĩ ndekĩrirwo nĩ ũndũ wa kũrehe service, ekĩrirwo nĩgetha oke arĩhe thirĩ wa gũteithĩrĩria gĩthurano kĩu ũrĩa gĩathire nĩgetha maheo. Koguo in essence ha matiũkaga kũheana service, mokaga kwĩra ũrĩa wamaheire gĩtĩ kĩu nĩ wega. Tũngĩrora rĩrĩa manjirie kũvetwo, hena andũ aingĩ mũno matwarire a lot of complaint nĩ ũndũ wao. Ndikwenda gũcokana na thutha tondũ onokorwo mũthĩ no twakĩra thimũ na twakĩrwo tũtikarakare. He mũ CS ũmwe warũgamirio akĩũrio maratathi make meha, akiuga ndarĩ. Na thutha ũcio nĩ tuonire ministry yake ya ngirigaca ũrĩa yathire inamĩte nginya mũico ũhoro tũkererwo bataraitha yarĩ na mai ma ng'ombe. Koguo in essence ũrĩa waheanaga wĩra ũyũ ndaroraga in terms of service delivery, aroraga nĩ arenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura iria ciaumire. Wanjikũ ndarenda kũheo gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kura iria ciokire. Wanjikũ ararĩha magoti nĩ ũndũ wa nĩ ararĩha magoti nĩgetha aheo service. Bwana Harũni rĩama mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ekũragia nĩa na Wambui erĩ nĩ mauga ona andũ matiramamenya, maraga kũmamenya thutha mĩeri ĩtatũ nĩ kũrakorwo na changes. He scandal yarĩ nene mũno yarĩ na minister ũrĩa warĩ ho wa gĩthomo. Thaa 7 cia ũtukũ okĩrĩte akera aciari nĩ acenjia mũthenya wa kũhinga wa kũhingũra cukuru. Gathoni, thaa 7 cia ũtukũ rĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ weteire SMS kuma kwĩ minister nĩgetha oke amwĩre nĩ acenjia mũthenya wa kũhingũra cukuru kuma ũmũthĩ? Nĩ kuonania the center ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ ndĩrĩ na ministers arĩa mahetwo. Ĩyo ndaheana example ya mbere. Ĩna mũndũ ũngĩ wĩikarĩte thutha wa Gathoni kana thutha wa Haron na nĩ aramwĩra gĩthomo cukuru ũmũthĩ ndĩkahingũrwo Jumatatũ, ĩkahingũrwo Friday. Koguo ona angĩkorwo Wambui nĩ Wambui ahana CS nĩ ekũharĩrĩirie kũhingũra cukuru ũmũthĩ, ahũrĩrwo thimũ thaa 6:45 erwo anĩrĩra. Na nĩkĩo ũrona kwĩna a lot of discrepancies nyingĩ cirathiĩ na mbere. Nĩ tũrore ũhoro wa SHA. Of course ndiamenya nĩho tũrorete. Rĩrĩa yatuire nĩ gũthondekwo na nĩ kũrehwo rĩ, ministers mbere ya mamĩiyũkĩtie na public participation na tũkĩhota gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũrũgamie nĩgetha kũgĩe na andũ mathomithio. Igoti nĩ rĩatwĩrire ithuĩ arĩa twathiĩte igoti-inĩ tũkĩrwo cira wanyu mũtirĩ na kĩhoto, kwarĩ na public participation. Late last year andũ a ministry andũ arĩa othe me thĩinĩ wa ministry ya health nĩ metire MPs thĩinĩ wa bunge, na tũkĩona speaker Moses Wetangula akĩra MPs ũkai tũthomithio. Hakwĩra atĩa? Mwamba mũgatwĩra SHA nĩ njega, mwacoka mwaikara throughout mĩeri igana ũna mwarehe technical people kuma andũ a ministry mathomithie o arĩa mahĩtũkirie this motion. Ndiĩ kana nĩ tũrerewana. Nĩ kuonania the center is not holding. Arĩa mararehe agenda ya gũtongoria bũrũri ũyũ ti ministers, nĩ kwĩrwo marerwo. Ngĩrĩkia Gathoni, nĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna mbara nyingĩ mũno ya the shadows behind arĩa marathana na arĩa me itĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona last week nĩ kwarĩ na a public mũcemanio wetĩtwo warĩ wa Naivasha. CS Health arĩ Nairobi, mũcemanio wĩ Naivasha. Nĩkĩ ekaga Naivasha? Nĩkĩ ekaga Nairobi angĩkorwo kĩrĩa gĩaragĩrĩrio kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ Naivasha? Nĩ kuonania he mũndũ ũkũmwĩrĩte, we ndũkaume wabici, niĩ nĩ niĩ in touch. Wanjikũ ndarenda delegation, Wanjikũ arenda service delivery, na twaga kũrehera Wanjikũ kĩrĩa service ĩrĩa aratwĩtia, nĩkĩo ũrona kwĩna ngũĩ nyingĩ. Wambui Annabel nĩ auga ũndũ ũngĩ, ũteti ndagĩka ĩno ti ũteti, ũretwo public participation. No mũhaka mũingĩ ũikare ũkĩraga thirikari, tũrenda gĩkĩ, tũrenda gĩkĩ, tũrenda gĩkĩ. Na that public participation, andũ arĩa matarenda merwo nĩo marauga nĩ ũteti, but in essence ti ũteti, nĩ Wanjikũ ũraria nĩgetha uge ndĩrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Thengiũ Gathoni. Thengiũ, thengiũ mũno Joyce. Rĩu tũgĩũka kũrĩ Elijah, Elijah, reke tũgwĩte Elijah, ũrĩa watwĩra ũrĩa cũcũ wanyu agwĩtaga. Ndĩ kana nĩ ũretĩkanĩria na Joyce ũguo ũrauga atĩ maminista me wabici no kũrĩ na mũndũ thutha wao ũrahana tarĩ we ũramatongoria, kana wĩra wao nĩ ũraingĩrĩrwo mũno na kuma kũrĩa igũrũ kwĩ president? Actually, ngĩtĩkanĩria na my friend Joyce Gathoni, nĩ ma ũguo arauga, na ngĩcokia na njĩra nguhĩ, kwĩna gũkoretwo nginya na evidence of the same. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yongagĩrĩra marĩhi ma kuoya ibandĩ na kuoya birth certificate, Attorney General wa hĩndĩ ĩyo, arĩ we mũtaarani mũnene wa thirikari, nĩ oririo aumĩte kamũcemanio ũguo inyuĩ andũ a media, akĩrũgamio handũ akĩũrio, marĩhi maya rĩ, na Akenya matirenda rĩ, mũmongerere kuoya birth certificate, marriage certificate na ibandĩ rĩ, mũrona atĩa? What is the process? Akiuga ona ndoĩ. Arĩ we mũtaarani mũnene wa thirikari akiuga he's not aware about the same. Akĩũrio, rĩu rĩ, nawe nĩ ũgĩtaraga thirikari rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ũhoro ũcio? Attorney General JB Muturi, thaa ici CS wa public service, because it is on record, akiuga we nĩ agũthiĩ gũikara thĩ na the president, acoke amatare, amere ũndũ ũcio mũingĩ ndũrenda. That is number one. Number two, nĩ gũkoretwo maminista makiuga marakora nginya policies cia thirikari cigĩrĩirwo metha-inĩ yao, na minister ministry nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ initiate policy nĩgetha mamĩtũme mbunge. Arakora igĩrĩirwo, akerwo we saini, tũtoĩ cirauma nakũ. So in a very brief way, no njĩtĩkananie na ũguo wenzangu marauga, panelist, atĩ nĩ kwĩna gĩoko gĩtagwo invisible hand thutha wa maminista aya. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩkĩ tweheria Macogu ta minister wa gĩthomo thutha wa demonstration ya Gen Z? Twathire Macogu ũrĩa wethaga gĩtĩ kĩa ũgavana Kisii, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩoya running mate wake. Does it mean no andũ amwe mangĩruta minister wa gĩthomo Kenya? Twĩna ũkunderu wa kĩrĩa kweri? Aya, that is one. Ũnjĩtĩkĩrie ngũhe ka gakĩrĩa ka background ka twakinyire haha atĩa, agũkorwo atĩ nĩ tũra suggest tũkorwo na maminista kana cabinet secretaries arĩa marĩ ataaramu. Before gatiba ka mwaka wa 2010 rĩ, 2010 constitution rĩ, ministers mathuragwo nĩ president, na kũringana na gatiba ka hĩndĩ ĩyo rĩ, minister agĩrĩirwo aume mbunge. But then kũringana na drafters a constitution, andĩki a gatiba gaitũ rĩ, na ũgĩ wao rĩ, makĩrora makĩona atĩrĩrĩ, president ũrĩ we arũgamĩrĩire executive arm of the government, akoragwo na control nene thĩinĩ wa mbunge. Ũngĩrora mĩaka-inĩ ya 1980s, late 1980s, nĩgetha tũkorwo na to repeal section 91A ya gatiba ka hĩndĩ ĩyo, nĩgetha tũkorwo na multiparty, Moi nĩ ahotete gũkorwo nĩ acapturĩte mbunge, tondũ woire ambunge aingĩ wamatua minister na wamatua assistant minister. Koguo thĩinĩ wa mbunge rĩ, mbunge ĩkaga independence yayo. Koguo drafters a constitution ya mwaka wa 2010 rĩ, mendaga kweheria ũndũ ũcio, mbunge ĩkorwo ĩrĩ independent, nĩgetha ĩkahota nginya ku oversight the executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president. Makiuga rĩu rĩ, kũringana na article 152 ya katiba ga Kenya, ndiũĩ article tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ, makĩheana mũtaratara mwega wa gũthura minister. Makauga ma minister magĩrĩirwo gũkorwo between 11 and 22. Koguo ti kuga 22 nĩyo nĩho tũrũgamĩire, na nĩ ngũkwĩra president aya othe makoretwo magĩthura 22. Why 22, whereas katiba kaugĩte wega between 11 to 22? Magacoka makaheana mĩtaratara ĩyo ĩngĩ yothe na makauga ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũteti kana ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mbunge. But then Uhuru nĩ ageririe mũno tamu yake ya mbere, minister ake othe tiga erĩ marĩ technocrats, tiga Najib Balala tondũ akĩrĩ mũteti na Charity Ngilu. Na Charity Ngilu nĩ acokire agĩkorwo na tũmaũndũ ũguo twa ungumania akĩresign. But then thutha wa gũikara rĩ, within a very short time aga thirikari makianjia kuona technocrats rĩ, yes, nĩ mararuta wĩra. Ona Uhuru matiũĩkaine, by the way, tondũ ũngĩtua kũrora no ũmenyire ta Matiang'i ndamenyekanaga arĩ ICT, whereas nĩwe wokire na maũndũ maya mothe ma digital media. Mũndũ ta Kaimenyi arĩ gĩthomo na acio angĩ. Na actually Uhuru nĩ ageretie nginya kũ include PWD tondũ twarĩ na Phyllis Kendie, ndiũĩ kana andũ no mamũririkane. But then marora rĩ, ateti tondũ makĩrĩ ateti rĩ, na njuge thĩinĩ wa Africa kana developing countries tutithuraga minister o ta ũrĩa wenzangu mauga nĩ ũndũ wa service delivery. Tuthuraga minister nĩ ũndũ wa gĩthurano next. It is for political purposes, kũrora minister ũyũ angĩhota gũcokanĩrĩria kura cigana atĩa kana influence ĩhana atĩa. Ta rĩu tondũ nĩ twarehire maminista aya angĩ atatũ rĩ, a Kabogo, Mutahi wa Kagwe na Lee. Lee. The discussion all around has not been andũ aya makũruta wĩra atĩa, makũrehera kĩ Wanjikũ, ĩkoretwo nĩ makũ neutralize influence ya mũndũ fulani kĩrĩma, nĩ makwambatĩria influence ya president. That should not be the discussion. Na nĩkĩo katiba ya 2010 yaugire twagĩrĩirwo tũkorwo na andũ menja wa bunge. Actually mũkenya ũcio wauga atĩ ndoĩ maminista rĩ, for me I wouldn't recommend atĩ akorwo akĩmenya maminista. It is not necessary. Twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩigua the effect ya ministry ĩyo nĩ ĩrarutwo wĩra, tondũ ndĩ mũyuthi rĩ na njaragia mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ, ministry ĩrĩa ĩnjĩgie mũno mũno rĩ ta aya, ministry ya youth, na ona tũtirĩ na standalone ministry. Ũngĩtua kũrora ministry ĩyo rĩ, ĩkoretwo na minister atatũ for the last 2 years. Aya, ũngĩtua kũrora the current minister wa ayuthi akoretwo ministry ithatũ. Rĩu ũngĩtua kũũrio Gathoni rĩ, ũngĩkiuga ũtaaramu wa minister ũcio kana specialization yake nĩ ĩrĩkũ? Nĩ MSME ĩ, nĩ blue economy kana nĩ ũyuthi? We are really wondering again. Ũngĩtua kũrora ta rĩu kũrĩa gwitũ mwaka wa 2002 twarĩ na minister mũkũrũ-inĩ wetagwo Mũtahi wa Kagwe. 207 tondũ akĩrĩ mũmbunge witũ 207 tũkĩ akĩeherio, tukĩgĩa ũngĩ etagwo Kabando wa Kabando, nake agĩkĩheo assistant minister wa youth and youth and something. No ũngĩtua kũrora hĩndĩ ĩyo rĩ, minister acavaga president, ndacavaga bũrũri. Koguo waheagwo nĩ tarĩ gathuiti waheo nĩgetha ũhote kũmanĩnjwo. Rĩu we wainũka rĩ, ũkauga thirikari nĩ ĩraruta wĩra, ona rĩrĩa thirikari ĩtararuta wĩra. Rĩu twoka katiba ka 2010 rĩ, tukiuga ĩhĩ tũkweheria tugerie kudivide siasa na development. Koguo tũthondeke ministries na tũcoke tũthondeke minister arĩa magũkorwo independent from ũteti. Na rĩu niĩ ingĩũrio rĩ, na kaũgĩ gakwa kanini karĩa ndĩ nako rĩ, I don't think it is too hard gũkorwo atĩ no tũkorwo tũkĩoya technocrats eki acio mamanage ministries nigetha wĩra ũhote kũrutĩka, service delivery kũrĩ Wanjikũ. Alafu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tũcoke twĩke atĩa? Tũtigwo na ateti mabange siasa. At the end of the day, service delivery gwitũ gwakwo mabara rĩ, gwitũ twakorwo na ICT hubs rĩ, twekĩrĩrwo thitima rĩ, definitely nĩ tũkũmenya thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Ndirabatara gũkorwo atĩ nĩ ndĩrona mũndũ wa kĩrĩma agĩũka kũnjĩra thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Otherwise anjĩra na ndiraigua rĩ, there is no work that is being Thank done. you. Thank you. Yes. Na Joyce, tũtanathiĩ kũrĩa matũra-inĩ, toguo Elijah aratũtarĩria, no tũhote gũkorwo tũgĩkĩra mũhaka ũcio wa minister na ũteti? Nĩ raithi. Tũngĩboro kĩndũ kĩrĩa gĩtwĩtaga principles of good governance, wathani mwega, tũkorwo Wanjikũ nĩwe ũroka mbere. Priority itũ nĩ Wanjikũ. No angĩkorwo priority itũ nĩ Wanjikũ, then Wanjikũ tũmũhe service kũringana na magoti marĩa araruta, irrespective of kũrĩa Wanjikũ aumĩte, kana Wanjikũ aumĩte kĩrĩma kana Wanjikũ aumĩte maĩ-inĩ, o kũrĩa Wanjikũ arĩ. Nĩ raithi. Angĩkorwo nĩ tũkũbuata katiba ĩrĩa twarĩ nayo ya 2010, maũndũ mo mothe no tũhote kũmathathaũra, but tũraga gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩ, Gathoni? Tũraga gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa insecurities citũ tũhana atongoria. Elijah wa cũcũ auga atwĩra wega atĩrĩrĩ, haha ti ũhoro wa, haha ti ũhoro wa service delivery, haha nĩ ũndũ wa kũ manage anigo ya gacigo kamwe ka bũrũri. Na nikĩo ndĩrarehe Gathoni arũgamĩrĩre media, nĩgetha ona media ya mbũrũrũka ya njĩra ũma Gathoni akanyinagĩra. Ũgatwĩra twĩna mũndũ wao. Gathoni akanyinagĩra akanjĩra nĩ kwega, no literally ti kwega. Korwo no tũhothe kũhũthĩra katiba itũ ũrĩa yugĩte, nĩ tondũ andĩki a katiba ti atĩ matiamenyaga ũrĩa mandĩkaga, nĩ mamenyaga ũrĩa mandĩkaga na makauga reke hakorwo hena independent ya the executive. Waikara kando hana Gathoni, we hana Elijah we judiciary, ikara kando we hana Joyce wa Mahiũ, ikara kando hana legislature. Tũngĩhota gwatũrania andũ aya atatũ, tũmere thiĩ na mbere na mũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, Gwanjikũ no akene. No tũngĩrehe atĩ maũndũ mothe nĩ kũina tũraina mũndũ ũmwe, Gathoni, handũ hau nĩ hekũhakorwo hena mbara. Ũritũ ũrokĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Hena andũ na ũnjĩtĩkĩrie na ndĩnyihie mũno, arĩa mwĩra wao nĩ kwaya rũcinĩ. Ũrokĩra rũcinĩ ũgacaria rwĩmbo rũrĩa ũkũina, na rwĩmbo rũrĩa ũraina nĩ atĩ SHA nĩ njega. Elijah hana service consumer wa ũndũ ũcio nĩ arakwĩra SHA ti njega. Elijah hana, Elijah njĩtĩkĩrie ndĩkĩmũhũthie hana for example, tondũ nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ na niĩ, korwo nĩ Wambui uma haha nĩ tũngĩrera na ũndũ ũngĩ. Elijah hana nĩ ũraheo kandi pre-authorization ya SHA, akaga gũkorwo ahetwo service ĩyo thĩinĩ wa Kenyatta thibitarĩ, agetwara thĩinĩ wa boardroom ya Ministry of Health, akamwĩra CS nderehe nĩ tondũ ngũthiĩte Kenyatta, ndanoka kũmwĩra na ũru, oka kũmwĩra na wega, nderehe nĩ to ndathiĩ kũrĩa njĩruo njũke nguone, nderehe nĩgetha ngwĩre service kũrĩa ndĩraruta wĩra wega. No tondũ Gathoni nĩ mũmemba wa kwaya na nderetwo aine ũndũ ũngĩ, erĩtwo aine karwĩmbo karĩa kahana, ũkoya Elijah ũkamũtwara igoti-inĩ, nĩkĩo kwĩna ũritũ. Korwo andũ no metĩkĩre tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ũyũ tiguo wĩra ũrĩa wa mbere kũrutwo. Andũ atio tukuga atĩ nĩo a mbere gũkorwo me ministries-inĩ, a minister maya, wĩra no ũrutĩke. Hĩndĩ ũngĩrora hĩndĩ ya immediately after gatiba ĩno njerũ kuma say 20 kuma 2010 twambambatĩte, wĩra mũingĩ nĩ ũhotete kũrutĩka, nĩ tondũ o andũ, o mũndũ mũndũ nĩ arĩ na scope yake, na akerwo wabici yaku ĩgwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Independence ya ma ministers, Elijah nĩ atwĩra wega hena gĩoko kĩragiria independence. We ũhana minister ũrute wĩra na nĩ ũrerwo ndũgakinyũkie nginya hana ũrore ũrũgamĩrĩre o harĩa ũrerwo, na ndũrerwo ndũrarekwo ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No na wona makĩheo wĩra nĩ marakorwo mena MOU yao na arĩa maramahe wĩra, makamera niĩ ndinoka gũkũ nĩ ũndũ wa kũhe Wanjikũ service, ndoka gũkũ nĩgetha ngũgathe we ũhana mũhei wa wĩra, nĩgetha mĩeri ĩrĩ hote gũthũkũma wiki ĩno rĩ, Gathoni rĩ. Reke Joyce, nĩ tũgũcokereria, ndũkariganĩrwo tũkwambĩrĩria hau ha wiki ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ o tũgĩthiaga na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa maminista, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa minister wa kĩgĩna John Mbadi arathiĩ na mbere na kwarĩria mbunge ĩno ya Senate. And relief to over 2.5 million people. So, and the details are there, Mr. Speaker. The second question, what is the total funding requirement for each of the said programs, and could the Cabinet Secretary specify the amount of funds that you said was projected to provide in the year 2024-2025 financial year? Now, the amount for the said programs is approximately the program that I highlighted, food, governance, and education. Those ones, the said programs is approximately $158.9 million US dollars, equivalent of about 20 billion Kenya shillings, while the total assistance, including health and the others, is approximately US dollars 405.4 million, which is about Kenya shillings 52 billion for the financial year 24-25 from USAID, which, as I've indicated, includes other sectors such as health, economic growth, water and environment. Now, Honorable Speaker, it's important to note that while official government assistance, or what is known as ODA, from USAID is aligned to our medium-term plan and supplement government investments and largely benefits the people of Kenya, USAID contracts implementing partners, that is both international and local, are entities who bear the fiduciary responsibility because this funding is implemented by implementing partners. The money, as I will state, does not come to our budget. Therefore, USAID support is not reflected in the budget. The National Treasury plays a subsidiary role in facilitating tax exemptions. So that is something worth noting, that this has been off-budget financing from USAID. However, provides very critical services. Now, what interim measures has the government put in place to address the funding gap that has emerged as a result of the freeze of foreign assistance from the USA to ensure continuity of critical services? My response is as follows. Regarding the interim measures to address the funding gaps resulting from the freeze of foreign assistance from the USA, the government has taken the following steps to ensure the continuity of critical services. With the affected state departments, we are conducting a review of our existing budget allocations to prioritize funding for essential services in sectors such as health, education, governance, and food security to be included in the budget estimates of supplementary budget estimates supplementary 3 if it becomes very necessary, because if this funding stops abruptly and there are critical areas, we cannot wait for the 2025-2026 budget. Likewise, county governments are also expected to act accordingly to ensure uninterrupted service delivery for devolved functions. We are also engaging with other development partners to explore opportunities for additional funding and technical assistance to plug the gap. For instance, the Universal Healthcare Agenda reforms under the Social Health Authority, SHA, vulnerable populations will gain access to a broad spectrum of benefits, including screening, dialysis, kidney transplants, essential medications, and vital medical equipment, and plug the gap by some of the interventions that were being performed by USAID. The other question was that could the Cabinet Secretary also outline the government's long-term plans to reduce reliance on foreign aid and to ensure sustainable financing for critical programs in sectors such as education, health, food security, and governance? And this is my response, Mr. Speaker. Like you have observed, this administrative action has actually exposed our vulnerabilities and calls for concerted efforts to address them to ensure Kenyan self-reliance. Our Vision 2030 overarching goal is to transform Kenya into a newly industrializing middle-income country, providing a high quality of life to all Kenyans or citizens. The journey to self-reliance requires broad-based economic development. The government is implementing The journey to self-reliance requires broad-based economic development. And the government is implementing policies, programs, projects, and interventions in the bottom-up economic transformation agenda to enhance agricultural transformation, support macro, small, and medium enterprises. Mwiroreri ucio ni minister wa kigina John Mbadi arĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate agĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ministry ĩno ya kĩgĩna. Na ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe ĩmwe Joyce Mwena Elijah, njĩra ĩno ya maminista gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa bunge gũcokia ciũria, tondũ ambunge aya nĩo arũgamĩrĩri a mũingĩ, koguo nĩ ta maragĩũka gũcokeria mũingĩ ciũria itiganĩte, nĩ kũrateithĩrĩria na njĩra o yothe ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ? Na ngũkũhe tu ndagĩka ĩmwe tu wakamwĩra tũikĩirie. Katiba itũ nĩ ĩratwĩtĩkĩria, nĩ ĩtĩkĩrĩtie ministers gũthiĩ thĩinĩ wa National Assembly na gũthiĩ Senate gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ciũria iria cirorio. Koguo it is within constitution gũthiĩ bunge, gũthiĩ Senate kana gũthiĩ National Assembly gũthiĩ gũcokia ciũria. Na ona makĩria mũno rĩ, ciũria ici cigĩcokagio nĩ hekwenda hakagĩa na mũbango, tũtige gũkorwo twĩ selective ciũria iria tũrathiĩ gũcokia, that hakoragwo ciũria ici cigũkorwo cianjanĩrĩirie na structures of leadership. He kĩũria minister gũthiĩ gũcokia na no wone kĩũria kĩu nĩ kĩngĩcokirio nĩ PS kana nĩ kĩngĩcokirio nĩ CEO wa ministry ĩyo. Koguo appearance ĩno ĩmwe rĩngĩ nĩ ĩroneka tarĩ a PR activity, to maũndũ marĩa maroria nĩ maũndũ mangĩhota kũgeneratwo. Ira nĩ kũrarĩ na auditor general nĩ arathiĩte gũtũhe report ya 1 2 3 5 nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ among us tisha. Koguo auditor general arathiĩ nĩ ũndũ wa gũcokia that report ĩrĩa yothe. Na ũmũthĩ minister wa I mean CS treasurer ekuo thĩinĩ rĩ, then it is duplication. Tondu auditor general e thĩinĩ wa finance, ũmũthĩ Badi ekuo e thĩinĩ wa finance, then tũraduplicate nĩ ũndũ wa kĩ? Ona arĩa mareta na the National Assembly ka Senate rĩ, nĩ wega rĩngĩ kũbangaga nĩgetha mũndũ ũrĩa woka agoka agacokia okorwo nĩ maũndũ ma treasury wiki ĩno tũkarĩria ũhoro wa funding, twarĩrie ũhoro wa audit report, twarĩrie kĩ, no tũtige gũkorwo tũreta mũndũ nĩgetha a derive a certain kaundu. Thank you. Reke twambe tuhe Elijah akamwira tuikeirie ndagĩka ĩmwe. Thank you. Ona niĩ kũringana na harĩa njikaire nĩ ndĩraigua ĩrĩ very much in order. Cabinet secretary agathiĩ mbere ya bunge kana ya ambunge gũcokia mateta tondũ mũmbunge athurĩtwo nĩ andũ ta rĩu kũrĩa gwitũ kĩa Hwaĩ tũgathurana gĩcagi kĩrĩa kĩngĩ gĩa Icagacumi gĩa Kagarie tũgakorwo tũthurĩte mũjumbe witũ atũwakilishe tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra wabici ya minister atĩ tũke kũmũria ciũria iria citũ no through our represented leader kana ũrĩa tũthurĩte through representative democracy akahota rĩu gũthiĩ kũria ciũria icio no o ta ũrĩa Joyce auga haha tũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ tũraũrio ciũria for the sake of it tondũ nĩ gũkoretwo nginya na maũndũ ũkaigua ciana nĩ ciakua nĩ ũndũ wa damu kwĩ thitima ya ringa ndũĩ kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo gũcokio nĩ minister wa ministry ĩyo auge recklessness ĩyo rĩ yumanĩte nakũ no rĩu twaũria ciũria rĩ most of the time tũkoraga no ciũria tũroria ciacokio bunge ũhoro ũcio ũgathirĩra ha koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na other measures tũkarũmĩrĩra ũhoro ũcio makĩria nĩgetha tũkamenya kĩhumo gĩa thĩna ũcio na thĩna ũcio ũkahota gũkorwo nĩ nĩwonerwo solution. Yes. Thank you mũno Elijah. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini wona twacokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmaine na gũthũrima wĩra wa a-minister a rĩu na mũrutĩre wao wa wĩra na ũrĩa kũhana kũrĩa matũũra-inĩ. We ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩra wao kana nĩ ũiguĩte tondũ wĩra nĩguo kĩndũ kĩa bata. Reke tũmbe twaranĩrie na aikari a kũrĩa Nyahururu makĩaranĩria na Mwangi Peter magĩtũtarĩria o kana nĩ maraigua mũkũbĩrie kana mũrutĩre wa wĩra wa a-minister hakuhĩ nao. Thengiũ mũno Harũni Maina na mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ mawĩra nĩ makoragwo marĩ magae, na ũkĩrora nĩ ũkuona kũrĩ na atongoria thirikari-inĩ especially ma minister makoretwo makĩingĩrania na ũteti, na ndĩ haha tũkĩrung'a ciĩgiĩ maũndũ maya ma kĩũteti na andũ na mũingĩ wa gũkũ taũni ya Nyahururu tukiurania hihi ma minister nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũra siasa kana mabatiĩ gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Hihi twambĩrĩrie nawe, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩre nĩ uge waku. Hihi ma minister mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, ndĩ mũhũri biacara, mũikari wa Nyahururu na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Niĩ ngĩaria nĩ ngwenda kuga ma minister kĩwatho ona tũngĩeheria mawoni ma mũingĩ magĩrĩire kũrutĩra mũingĩ wĩra matakũhũra siasa, makorwo marĩ mawobici wao, mawobici-inĩ mao, marĩ mĩrandi-inĩ yao, na makĩrora mathabu kana nĩ marahĩngĩcanio nĩ anini ao kana andũ arĩa mararuta wĩra nao. No rĩu ihinda rĩrĩ mamĩnĩsta mabuthũkĩte mothe maroneka kĩharo marahũra siasa, ona mũingĩ ndũĩ wĩnakũ. Wanjikũ ndoĩ kana arĩ thĩ kana arĩ igũrũ, ndoĩ nũ ũkamũrutĩra wĩra tondũ wenyewe maroneka matiũĩ wĩra wao. No akwa ta mũtongoria wa ODM no njuge hihi gĩkundi kĩnene kĩa mamĩnĩsta thĩna ti wao, thĩna nĩ mũtongoria wao tondũ na tarĩu warora marutĩte wabici akamatwara makari igũrũ na twĩna mĩaka ĩrĩ twĩgakinya siasa. Na hihi tũnyitane na mũthuri ũngĩ wĩ haha, hihi mamĩnĩsta nĩ maratungatĩra mũingĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire? Hihi ũkĩrora mwena ũyũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu. Mamĩnĩsta matirĩ wĩra mararuta na matingĩruta wĩra tondũ matiaheirwo wĩra makarute marutĩre mũingĩ. Maheirwo wĩra nĩgetha makenie mũnene wao, tondũ mũnene wao rĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra, nawe hakiri ciake ciothe icokete o gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Ũguo ndarĩ na bata na raia, na nĩkĩo ũrathiĩ thibitarĩ ũgakora minister wa thibitarĩ nĩ mũndũ ũtoĩo na ndarĩ handũ onagwo. Ao arenda o harĩa mangĩona mbeca iria mangĩthiĩ nacio mathiĩ makaiye nĩgetha marute mawĩra mao, na nĩcio magacoka kũhe andũ kambĩini-inĩ nĩgetha macokio itĩ-inĩ. Hihi ndona hena mũtumia ũngĩ, hihi no ũkuhĩrĩrie haha na ũtũtarĩrie uge wa atumia kana woni wa atumia nĩ ũrĩkũ, maminista mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa, kana aruti a wĩra anene thĩinĩ wa thirikari mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa kũiyũkia kuma gũkũ Nyahururu na ndĩ mũtongoria. Niĩ hakwa ingiuga ũhoro wa maminista, ingĩũria maminista maya marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ nĩ agiĩkire mũno, Wanjikũ nĩ anyarirĩkire mũno. Ingĩciria kĩrĩa gĩothe kĩroneka korwo nĩ mahote maingĩikara wabici marutĩre andũ wĩra, na mũndũ agathiaga mĩrandi-inĩ yake ground akona mĩrandi ĩyo yake kana nĩ ĩrarutithio wĩra. No otherwise mauga maikare mawabici macoke manjie gwĩka siasa, ona matiũĩ 2027 kana nĩ magakorwo marĩ oho. Ũguo rĩ, tũngĩũria maminista metĩkĩre tu marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ wa Kenya nĩ mũgiĩku na nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno. Ndona wa mũico haha tũkĩrĩkia, hihi kwamba rĩtwa na kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome, nĩ mũikari wa Laikipia Nyahururu taũni. Tũtikwenda kwaria mũno ũhoro wa maminista mũno, tondũ gũtirĩ minista ũratũrutĩra wĩra, tondũ twathiĩ SHA nĩ kũre thibitarĩ kũrehire thĩna, cukuru mabuku nĩ ithuĩ tũragũra, no wathikĩrĩria no siasa marahũra makiugaga atĩ mũnene wao ahana ahana ahana. Koguo ithuĩ thirikari ĩno rĩ, tũrekwo tũikare o ũguo tũikarĩte, matagũtũrutĩra wĩra, maikare ũguo maikarĩte, nĩ tũgũthondeka thirikari ĩngĩ nene twakinya 2027, o nĩ mathiũrũrũke bũrũri ũrĩa makwenda. Koguo no njuge ta mũikari wa Kenya, ĩno thirikari nĩ thiru ĩgathira biũ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa amwe a aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu marauga Wanjikũ rĩu atuĩkĩte wagio na no kũgiĩka aragiĩka. Rĩu marenda aruti a wĩra a thirikari matungatĩre mũingĩ ta ũrĩa mahetwo wĩra ũcio. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo, na nĩ riboti ĩna kĩeha tondũ nĩ ũroigua marakara marĩa marauma ngoro-inĩ na tũnua-inĩ twa aria acio mwena ũcio, na ndĩreciria mararũgamĩrĩra gĩkundi kĩnene kĩa Akenya magĩtarĩria kwaga mwĩhoko, ona imwe amwe rĩu ngwĩciria metereirio 2027 tondũ waigua mauga kwĩna thirikari nene ĩrombwo. Wambui, twanjĩrĩrie nawe. Andũ acio nĩ mararũgamĩrĩra mũingĩ wa bũrũri? Andũ acio Harold marũgamĩrĩire mũingĩ wa bũrũri. Ũngiuma na kũu nja nĩ kũũru na nĩ kũhiũ. Maũndũ marĩa waigua magweta hau nomo marathiĩ na mbere. Ta rĩu niĩ ngĩũka haha rĩ, nĩ njemanirie na ciana nyingĩ mũno bara. Ndamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ mwainũka kaĩ mũtarĩ cukuru? Manjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maingatwo. Mwaingatwo nĩkĩ? Nĩ mbeca cia registration. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩ nake akaiga atĩ ũyũ nake aingatwo nĩ mabuku. Ngoria atĩrĩrĩ, minister arĩa twĩ nao rĩ, thĩinĩ wa itĩ iria twĩ nacio rĩ, na mbeca nĩ ciracainwo na tũkona nĩ manengerwo mbeca matware thĩinĩ wa docket ciao rĩ, mbeca ici irorĩra ha? Haruni, irorĩra ha nĩgetha ikarega gũkinya thukuru? Niĩ ngĩthoma tũtiagũraga mabuku, ona tũtiarĩhaga registration, na nĩ twathomire na tũkĩrĩkia. Koguo rĩ, mbeca ici iratuĩka atĩ mwana nĩ aingatwo nĩ tondũ wa ciringi 200 kana 100, na ũngĩ nĩ aingatwo nĩ tondũ wa ibuku. Nginya mabuku ma gũthoma twamakora, mabuku ma kwandĩka warĩkagia waihũria ũgatwarĩra mwarimũ rĩa gũthoma narĩo. Mbeca icio rĩ, mbeca icio kaĩ cirathiĩ kũ? O toguo waigua andũ makĩaria, andũ acio marũgamĩrĩire mũkenya, Wanjikũ wa Kenya na njĩra nene mũno, tondũ to Nyahururu andũ mararia ũguo. Korwo nĩ uma na ũngĩ, korwo nĩ uma na ũngĩ Kiambu, nĩ uma na ũngĩ Nyĩrĩ, nĩ uma na ũngĩ kaunti ĩngĩ, kĩrĩro no kĩu. Wathiĩ thibitarĩ the same, wagĩrĩirwo nĩ wathiĩ thibitarĩ ũthondekwo. Nyamũ ta ya thibitarĩ rĩ, ministry ta ya thibitarĩ rĩ, nĩ ĩ national na county rĩ, governor arĩ ona mbeca kĩgĩna kĩrĩa ahetwo gĩa gũtungata, gĩa kũrora andũ thĩinĩ wa health. No rĩu rĩ, mĩena yothe ũkona nĩ kũrehire thĩna. Wathiĩ thibitarĩ ũratũmwo mbica nja, wathiĩ thibitarĩ ũratũmwo scan nja, Na thibitarĩ ĩyo ti atĩ ndĩrĩ na facilities icio, kwĩna scan machines, kwĩna icio ciothe cia kũhũra mbica, ciothe ciĩkuo, no wona wathiĩ ũraigua ũgatũmwo nja. Ithuĩ rĩ, Wanjikũ ndarenda kũmenya CS no, ndarenda kũmenya minister no, arenda kũmenya service ĩrĩa arekĩrwo kana nĩ njega kana ti njega. We arenda akinyĩrwo nĩ service ground-inĩ harĩa arĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa Wanjikũ. Twathiĩ nĩ agriculture, tũrorete mbura nĩ kura ĩrorete kura. Nĩ atĩa thirikari ĩno itũ ĩkĩte thĩinĩ wa kũharĩria kũhanda in the next season, planting season? Nĩ atĩa ĩharĩrĩirie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mbura ĩkiura rĩ, tũtiroka kũheo fertilizer rĩrĩa twahandire na irio nĩ meru, na tũtirioka kũheo mbegũ rĩrĩa tũhandire na irio nĩ meru, na tũtirĩ tũraigua gũkĩheanwo na nginya tũtirĩ tũraigua fertilizer. Gũkĩheanwo fertilizer, tũtirĩ tũraigua gũkĩheanwo mbegũ, tũtirĩ tũraigua nĩ kũrĩmwo kũrarĩmwo, gũtirĩ kĩndũ tũiguĩte. Reke tũgĩe na thirikari ĩratũhe rĩrĩ maũndũ mau, ĩgatũharĩria tene, na wona ona indo cioka thĩinĩ wa ground na Wanjikũ aigue indo icio ciothe nacio rĩ, ndarenda kũmenya minister nũ. Wanjikũ kĩrĩa endaga nĩ service ĩmũkinyĩre. Na he handũ hangĩ ngwenda kũgweta. Nĩ twaiga hĩndĩ ya Uhuru, in the first mĩaka ya mbere rĩ, nĩ twakoragwo na technocrats. Thĩna wa technocrats na kũnengera mũteti nĩ atĩrĩrĩ, agĩũka ground okaga okaga akahana tarĩ ahũrwo mbara. Gavana ũrĩa sitting akarigwo atĩrĩrĩ, CS nĩkĩ ekũiyĩrĩte? Akona CS nĩ threat, nĩ ta aroka gũcaria gĩtĩ. Tũngĩhota kũ distinguish maũndũ mau merĩ, atĩ ũkamenyaga ũyũ nĩ gavana na nĩ athurĩtwo nĩ andũ, ũyũ nĩ CS appointĩtwo nĩ president, na appointĩtwo tondũ ena ũigĩrĩrĩki. Ndũngĩthiĩ ku appoint CS atĩ mũndũ ena D na nĩwe CS witũ kũu egũtũtwara kũ? Gũtirĩ kũndũ aratũtwara. O ta ũrĩa waigua aya angĩ thĩinĩ wa panel makĩaria, gũtirĩ kũndũ angĩtwara. Reke tũnengere mũndũ ũrĩa ũramenywo nĩ oĩ wĩra ũcio. Ĩyo nĩyo docket yaku, mau nĩmo maũndũ marĩa ũthomeire, atĩ wona waikara thĩ wambia kũbangĩra bũrũri, maũndũ magathiĩ ũtwarithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Reke tũthiĩ he Wambui ũyũ ũngĩ. Tũrie Wambui, ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tuona igua ngwĩciria mwaka mũthiru kana mwaka ũmwe thutha wake kũingĩra wabici, president tũkĩigua rĩmwe agĩkaya nĩ a minister. Hĩndĩ ĩyo augire atĩ nĩ ahũragĩra minister, akaigua minister ndaramenya wĩra ũrĩa wĩ doketi-inĩ yake, ona president nĩ araũmenya kũmũkĩra. Mũrigo ũcio wa mbere kana hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua mĩario ta ĩyo, president araportray mbica ĩhana atĩa ya a minister? Na ũcoke ũtwĩre na nake araruta mbica ĩhana atĩa yake, tondũ nĩwe ũkĩmamũrĩte. Ingiuga atĩrĩrĩ, ũngĩona president akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ahete wĩra ndaramenya wĩra rĩ, wamũheaga wĩra atekũmenya wĩra, koguo thĩna wa mbere nĩ president. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũtige gũthaka na bũrũri, tũtige gũthaka na bũrũri, na tũtige gũthaka na mũrutĩre wa wĩra wa bũrũri ũyũ, tondũ ona korwo nĩ kambuni yaku wĩnayo, ndũngĩthiĩ ũhe mũndũ wĩra ũtaramenya wĩra. Ũkũhe mũndũ ũrĩa ũĩ wĩra ũcio. Na ningĩ nĩ ũkorwo wĩna structure iria igũkorwo cigĩtũma nĩ ũrakorwo ũkĩmenya kana wĩra ũcio nĩ ũrarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, president witũ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho, William Ruto, reke tũtige gũthaka na bũrũri ũyũ. Na angĩkorwo nĩ kũheana ũraheana wĩra, heana wĩra kũringana na merit. Nawe minister, wona waheo wĩra, ũkamenya atĩ kwĩ andũ me gũkũ thĩ metereire kũrutĩrwo wĩra, tondũ ndwaheagwo wĩra nĩgetha ũthiĩ ũgakenie president, waheagwo wĩra nĩgetha ũrutĩre andũ arĩa me gũkũ thĩ wĩra. Ta rĩu ngũkwĩra, handũ ndĩrarĩ mũcemanio na yuthi, na ũrarĩ mũcemanio wa biacara, na hena kambuni ĩno ĩgwĩtwo Mastercard Foundation ĩrĩ ndĩkũhe ayuthi aya mbeca nĩgetha mahote kũruta biacara na nginya gũ finance LPO. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ rĩrĩ, ayuthi aya aingĩ rĩ me CRB, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩkũhe mbeca wĩ CRB-inĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa bũrũri ũyũ ũrarora kũringana na future ya yuthi? Tondũ rĩu mũkĩmenye future ya bũrũri ũyũ nĩ yuthi. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo andũ arĩa othe me hau itĩ-inĩ maikarĩte magathiĩ magaikara cabinet meetings na matireciria ũhoro wa future wa bũrũri ũyũ rĩ, kaĩ mareciria tũrorete kũ? Tondũ anytime, onakorwo nĩ kambuni ũrathondeka, nĩ ũkoragwo na short term plan, long term, 5 year plan, 10 year plan. Kamatarĩ na plan mathondekete kũrĩa marenda tũrore, nĩ ũkarigwo seriously, tondũ ndigwĩciria andũ acio othe me cabinet-inĩ ĩyo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo, nĩ andũ athomu, na bado nĩ njũĩ kwĩna advisors. Kaĩ ona advisors aya mũtarĩ na bata na bũrũri ũyũ witũ, tũrĩ amaku mũno na tũgacoka tũkarakara na ithuĩ ta yuthi rĩ, ona nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, kamũrakenda atĩa na ithuĩ? Na angĩkorwo nĩ mawĩra mũragĩtwĩrĩra, mawĩra marĩa mũrenda tũthiĩ na gũkũ nja rĩ, ti mawĩra mega, nĩ mawĩra o maritũ, mawĩra matarĩ na ithuĩ yuthi nĩ mathomete. Lucky enough, yuthi arĩa maciarĩtwo ihinda rĩrĩ mokire hĩndĩ ya Gĩbakĩ, gĩthomo kĩarĩ burĩ, koguo nĩ andũ athomu na nĩ andũ mena ũmenyo, na gũcoka kuongerera ũguo nĩ andũ me in the digital era, nĩ maramenya maũndũ maingĩ kũringana nginya ũrĩa mabũrũri mangĩ ma nanja ũrĩa marathiĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, inyuĩ mũikarĩte kũu rĩ, inyuĩ mũrauga nĩ inyuĩ mũratereba bũrũri ũyũ rĩ, mũbangĩte atĩa ũrĩa future ya bũrũri ĩno ĩgũikara? Tondũ rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora kũrĩa tũrorete. Ndũngĩikara onawe mũtũrĩre waku ũtegwĩbanga kũrĩa ũrenda ũgakorwo rũciũ, na rĩu ndĩrona ta matarĩ na mũbango ũcio. Na nĩ ngũhoya, tũtirĩ acerere, wĩragwo kwaga gũcenjia nĩkuo kũũru. Macoke raini, maikare thĩ, methuthurie na macokie bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire, tũcoke rĩu tũkĩanjia kũũtereba. Nigetha tuthiĩ he Gathoni rĩ, reke ngũrie kĩũria Wambui Kĩhũngi, na ũgũgĩcokia tu na ndagĩka ĩmwe. No tũhote gũkinyanĩria kĩndũ gĩothe na mamĩnĩsta arĩa twĩ nao tweka ithabu atĩ ta rĩu kwĩna ateti mũno mũno arĩa magĩthukĩirwo, magĩthukĩtio nĩ ũndũ wa ũteti, ũgakora he a mwahũ wa president gakundi kao ta atano, hena angĩ mokire nĩ ũndũ wa ngeithi cia ũiguithanio wa broad based wa Raila Odinga na president, gũgĩũka maigana ũna a Azimio ta atano. Gũgĩ thutha wa President Ruto gũcera Icaweri rĩ, kũrĩa Gatũndũ rĩ, agĩũka ningĩ na angĩ marokire atatũ ũguo ana. Andũ acio matirĩ hau kũrũgamĩrĩra masters ao, me hau kũrũgamĩrĩra a Kenya. Andũ acio maina me hau kũrũgamĩrĩra masters ao, tondũ korwo metirĩ hau kũrũgamĩrĩra rĩ, arĩa mararĩ ho matingĩrarutirwo kana macenjio. No nginya mangĩretheirwo mahĩtia nĩgetha mathenge, nĩgetha aya maingĩre. Niĩ no hoya atĩ ihinda rĩrĩkinya atĩ mũndũ akĩheo wĩra wa minister athiĩ gũtungatĩra Wanjikũ wa Kenya, no ndanathiĩ gũtungatĩra mũmũhei wa wĩra. Ta rĩu ona ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndwandĩkaga mũirĩtu wa wĩra nĩgetha agũkenie we, wandĩkaga nĩgetha mũciĩ waku wothe rĩ mone mũirĩtu ũrĩa wandĩkirwo mũciĩ rĩ nĩ ararutĩra wĩra mũndũ wothe na nĩ araruta wĩra wega. Koguo wĩigĩrĩrĩki wa minister nĩ aririkane angĩkorwo waigwo hau tondũ wĩ wa mũrengo fulani, ĩtĩkĩra ũrutĩre andũ wĩra. Ona ũyũ wa kũhe wĩra rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, ĩno maya nĩmo maũndũ marĩa mothe tũbataraga gwĩka, ndeithĩrĩria tũrute nĩgetha tũkinyĩre Wanjikũ ũrĩa rĩ, ndeithĩrĩria tũmarute. Na tondũ ũrandehire haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie rĩ, tũngĩteithĩrĩria haha Wanjikũ thĩinĩ wa wĩra wakwa rĩ, onawe harĩa mbere nĩ ũgakorwo ũthondekeirwo wega. Very good. Nĩ Annabel, reke twambe tũthiĩ kwĩ Gathoni, nĩ tũgũcoka tũcoke. Gathoni, mwaro nĩ waku, tũthiĩ na mbere na ndereti mwena ũcio. Thengio mũno Harũn, na tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ngwambĩrĩria nawe Elijah. O tũgĩthiaga na mbere na nĩ ngũka harĩ we Elijah ũngĩ ũrĩa ũranjĩrĩria haha gũtũ-inĩ aranjĩra tũkwagĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo, tũigue uge wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Thengi muno na ũrakinyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti 19 kana namba 19. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa ministers thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tuonete president nĩ akoretwo ekĩte mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista, na kwa ihinda rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ makĩnjĩra hihi kana nĩ monete wĩra ũrĩa ministers makoretwo makĩruta, kana hihi wĩra wao nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ arĩ hamwe na rũhonge rwa president, kana president nĩ akoretwo akĩingĩrĩra wĩra ũrĩa ministers marakĩruta. Thengi mũno na Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Hihi nĩ wonete ministers makĩruta wĩra ũrĩa makĩhokeirwo? Thengi mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Mathenge wa Ng'ombe kana Lewis Brown, mwanake kuma itũra rĩa Kamakwa Mũkaro. Wa mbere reke njuge ũhoro wĩgiĩ role ya cabinet secretaries. According to article 153 ya constitution, yugĩte atĩ wĩra wao nĩ gũkorwo makĩrora maũndũ on ma national government as an, at a national level, na magakorwo marĩ accountable to the president. No warora impact ya cabinet secretaries harĩ thaa ici ona harĩa tũrĩ, wa mbere reke njuge harĩ maũndũ merĩ niĩ ndĩrona marakorwo makĩhĩtana, nĩkĩo ũrona wa mbere matirakorwo marĩ impactful. Wa mbere nĩ ũhoro wa nĩ hakoretwo harĩ na shift ya ateti na technorants. Ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa mbere kana ũrĩa ũratũma maũndũ ma thirikari matigakorwo marathiĩ wega, tondũ rĩrĩa ũrehete ateti na wĩra-inĩ wa technorants nĩ ũrakorwo, tondũ thaa ici ũngĩrora harĩ cabinet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ho thaa ici, harĩ out of the 22 cabinet secretaries, kĩndũ ta andũ 15 kana 16, they are all politicians, tondũ nĩ magĩethete itĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Secondly, kaũndũ kangĩ ndĩreciria kangĩkorwo karatũma maũndũ ma thirikari matigakorwo marĩ impactful nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ executive, tondũ wa mbere ngũheana ngerekano ta niĩ ndĩ haha Nyĩrĩ, ũngĩnjĩra thiĩ Nairobi nĩ wega ũkahe mathaga ma wĩra kana ũkahe tools of trade, nĩ atĩ ũkanjĩra niĩ ũrenda tũcemanie Nairobi, no gũkorwo harĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩ-interfere kana mũndũ arĩ na a personal interest kana kĩ, tondũ ona ũngĩrora harĩ thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki, thirikari-inĩ ya Uhuru, most of the people marĩ technorants, na nĩho nĩkĩo wĩra wahotaga kũrutĩka. Tũngĩrora thaa ici ta CS Mutahi wa Kagwe akoretwo arĩ nyamũ arĩ cabinet-inĩ ya Uhuru, na nĩ mahetwo mathaga ma wĩra na makerwo they need to deliver, na rĩu kĩo nĩ thaa ici ndĩrona nĩ kũrakorwo na interference from the executive, na no nyende angĩkorwo no marenda gũthiĩ handũ kana gũkĩria mikakati fulani, no mahe the cabinet secretaries makorwo makĩheo their time, mathaga ma wĩra, and they just deliver. Thank you mũno. Thengi mũno ngongeneri na mũikari ũngĩ haha ũguo. Hihi nĩ wonete mũrutĩre wĩra wa ministers ũrĩa kwagĩrĩire? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Ndegwa, mũikarĩri gĩtĩ wa twarithia bodaboda thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ha mawoni makwa, maminista matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na gĩtũmi kĩa mage kũruta wĩra nĩ tondũ mũmathuri ũrĩa wamathurire nĩwe president amathurire nĩgetha mamũteithie gwĩka campaign. Ũguo niĩ woni wakwa, tũngĩringithania mawaziri marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, na mawaziri marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ marathurwo nĩgetha mateithie president ũgacoka 2027, tondũ gũtirĩ wĩra mararuta. Ũngĩrora nginya ground, nginya ministry, ruta twĩna mũndũ mwega mũno Mutahi wa Kagwe arĩ ministry-inĩ ya health, na arutire wĩra kĩhinyio arĩ ministry-inĩ ya health. Rĩu aratwarirwo kwa ngirigaca, ona tũtimũiguaga, tiga no ng'ombe araraũcire na gũkũ tũrona akiuga ithecwo, tũticokete kũmuona rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ harĩ mũndũ ũramũgucia, tondũ rĩngĩ arehagwo nĩgetha agarũre andũ meciria, nĩgetha andũ marore mwerekero ũngĩ wa kĩũteti. Ũguo rĩ, maminista marĩa marekana no tũrakĩigua nĩ tũgũgĩthurĩrwo mangĩ marĩa makĩrĩ mwena ũrĩa maragendwo maume nĩgetha mateithĩrĩrie ũteti. Ũguo ti wĩra mũno mũno mawaziri, ti wĩra marendwo marute, nĩ maumĩte mwena ũrĩkũ na magũteithĩrĩria siasa atĩa. Thengi mũno. No wakĩiguĩra kuma kũrĩ aikari arĩa twakorwo tũkĩaria nao, magakiuga atĩ ministers arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo, nĩ amu nĩ makorwo makĩingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa president kana nĩ president ũrĩa wakorirwo ũkĩmahe wĩra. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno Theuri wa Mbogo kuma kũu kaunti ya Nyĩrĩ, na ndĩramenyithio nĩ tũgũikĩria thutha wa ndagĩka 2, na koguo ngũmũhe tu ndagĩka ĩmwe ĩmwe, nĩ tũgũcoka tũcokererie maya mathaa nĩ matũteng'eririe mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Elijah, nĩ tuonete maminista arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza magĩkanĩrĩra, magĩkĩra kĩrore ngirimiti cia ũruti wa wĩra kana performance contracts. Icio nacio ciagĩrĩirwo gũteithĩrĩria thirikari atĩa angĩkorwo nginyagia ihinda rĩrĩ mĩaka 2 thutha ũcio no tũraigua Kenya makiuga tũtirona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ aya? Na ndagĩka ĩmwe tu nĩ tũgũcoka tũcoke na njĩra ndikandike. Thank you mũno Gathoni. Performance contract ĩrĩa minister makoragwo magĩcaini, niĩ ta Elijah no njuge macio nĩ maratathi makoragwo makĩihũria. The best performance contract nĩ ĩno twaigua a Kenya makĩaria haha, na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ mwarehe aikari a Laikipia, mwakirehe kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. How I wish nĩ mwathiĩ harĩa haitũ Gakĩndũ, nĩ harĩ handũ hetagwo Rĩmba, haha haitũ hangĩ Kanunga, nĩ harĩ mũng'etho tondũ mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ, thirikari rĩ yathire ĩkĩmakora mĩng'etho-inĩ ĩyo, ĩkĩmerĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno, makĩrĩrwo nĩ magũthondekerwo mawĩra anga o mwaka mirioni 1 1. But then ũrĩa tũrona thaa ici rĩ, Nĩ ayuthi aya maratwarwo marerwo maretherwo mawĩra nja. Ambassador magacokanĩrĩrio haha makerwo twethere opportunity 50 bũrũri-inĩ wanyu 50. Ambassador aya ona makeyũria atĩrĩrĩ, handũ mũtwĩre mwina ta harĩa haitũ nĩ harĩ tĩri wa ceramic, mwina kĩganda mũrenda kũhingũra, tũke tu invest nĩgetha tũthondekere mbeũ njĩthĩ ya kũu wĩra kana aikari a kũu wĩra, mũrenda kũrehe andũ aya bũrũri-inĩ witũ thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ. What kind of thought is that? Na rĩu niĩ kũringana na niĩ na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, o ũguo andũ acio mauga ayuthi nĩ anogu, tondũ rĩu ona mawĩra marĩa meragĩrwo rĩ, nĩ twaigua mũndũ wa bodaboda akĩaria, rĩu nĩ makinyĩte handũ makauga nginya thirikari ĩno ti yao. Ona woria mũndũ gũtirĩ mũndũ thaa ici ũrenda kuga nĩ athurire thirikari ĩno, tondũ ngoragwo ndĩ fan wa mũbira na ndagĩka ĩmwe wa kĩrabu kĩa Manchester United. Most of the time twakorwo na mũthaki mũru rĩ, tugaga Lukaku nĩ athiĩ, Lukaku nĩ athiĩ, nĩ arathaka ũru, tukauga Shaw nĩ athiĩ, but then athaki twanjia kuona athaki aingĩ nĩ manjia gũthũka rĩ, tugaga coach athiĩ, twanjagia kuga Ole Gunnar must go, whoever must go. Na rĩu coach wa kĩrabu gĩkĩ gitũ gĩgwĩtwo Kenya rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩraigua mashabiki makiuga rĩ, nĩ ta marauga coach yake atĩa, na nĩ wamathikĩrĩria marauga nginya rĩu nĩ marenda mena ku ona matiũĩ coach ũrĩa makũrehe. By the way, no waigua makiuga matiũĩ nginya coach ũrĩa makũrehe, no nĩ marauga coach yake atĩa. Joyce, reke tũthiĩ kũrĩ Joyce. Nĩ ũretĩkanĩria na Elijah atĩ maya no maratathi matirĩ na ũritũ? Yes. Contract tũngĩrora mawatho ũrĩa maugĩte rĩ, contract no mũhaka ĩkorwo ĩ very very specific. Specific ĩkiuga scope ya wĩra ũyũ waheo, Gathoni waheo ũke ũmemerekie. Contract ĩgakwĩra woka ũmemerekie, ĩrakwĩra ũke ũmemerekie what period, na terms ingĩ nĩ tuge cia mĩcara, exit, kũingĩra na kuma. Now contract, performance contract ici ciracainwo, ona wathiĩ wacirora thĩinĩ wa public scrutiny ndũrona document ĩyo. Why? Nĩ tondũ ona ndũramenya nĩkĩ kĩraranĩrĩrio. Joyce, wona twacokereria tũkwambĩrĩria nawe ũtwĩre nĩgetha ngirimiti ĩno ĩkorwo no ĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ gũkorwo ĩkĩrora ũruti wa wĩra wa minista aya kana kũmahe marks na kũrora arĩa mekĩte wega na matekĩte wega, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? No kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro. Nĩ tũracokereria, ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku. Nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũthikĩrĩrie uge wa mũikari wa gũkũ akĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Wamaina. Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watarĩria nĩ atĩ haha nĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa mogarũrũku maica ikuhĩ marĩa merĩgĩte kũhanĩka thĩinĩ wa ndundu ya minista. Naikuru yakorirwo ĩkĩgunĩka na minista wa kerĩ kuma hĩndĩ ya wathani, kana minista wa gatatũ kuma hĩndĩ ya wathani, na nĩwe Lee Kinyanjui na ũrĩa wanatungata kaunti-inĩ ĩno arĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũigue kuma kũrĩ mũingĩ wa gũkũ Naikuru, ũndũ ũmwe na atongoria o amwe gũkũ Naikuru, tũigue hihi kũrĩ ũndũ o wothe twetereire wĩkwo mogarũrũku nĩ ndundu njerũ ya maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tũkĩanjia na gwĩtambũrũkia. Thank you Roba. Niĩ njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũri, mũikari na mũtongoria thĩinĩ wa Nakuru County. Ngwenda kuga na njĩra nguhĩ mũno atĩ thirikari ĩno nĩ ya kũhũrĩra mũnene wayo tharuti. Ũguo nĩ ta kuga this government is yes sir. Wona werwo turn right, una turn right. Werwo turn left, una turn left. Werwo brown envelope ugatengerera ta ngui ĩikĩirio ihĩndĩ. Ũguo ndĩrageria kuga ma ministers ona thutha wa gũcenjio maita maigana ona ta matatũ, gũtirĩ ũgarũrũku twetereire ta Kenya, gũtirĩ ũgarũrũku tuonete, na koguo ithuĩ tũroiga thirikari ĩno nĩ thirikari ya government versus Kenyans. Ona mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ tweterei atĩ mũng'ethanĩro nĩ megũtũtetera kana kĩ, ndĩrenda gwĩciria Wanjikũ eyohe matharaita, amenye nĩ Wanjikũ na thirikari tũng'ethanĩre, tondũ gũtirĩ mogarũrũku tũkuona, gũtirĩ hĩndĩ mangĩtwĩra nĩ kũrĩ mogarũrũku tũgweterera angĩkorwo minister mũgima aratwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra na andũ mathiĩ thibitarĩ, ona inyuĩ mwathiĩ kũu nĩ mũramamũrĩka mũgakora andũ marakuĩra kũu. Kwoguo rĩ, mamĩnĩsta matirĩ na wĩyathi, mekaga ũrĩa merwo na thirikari ĩno, ona nginya ma MP nginya ũ nginya ũ ekaga ũrĩa erwo nĩ mwathi wao. Koguo niĩ na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtikehoke atĩ ministers to nĩ maracenjirio nĩ maroka na agenda ya mwananchi. It is all about mwananchi ebange, tweterere 2027 rĩkiai mumagare. Thank you. Tuigue kuma kũrĩ we wĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũronire mbeũ njĩthĩ mwaka mũthiru makiumũrũrũka na gũgĩkwo na mogarũrũku maingĩ, ndereti ya kĩgĩna ĩkĩgũithio. Kwĩna mwĩhoko na ndundu ĩno ya minista, na tũkĩririkana Naikuru kũrĩ na ũmwe wa gũkũ Naikuru wamũrĩtwo ndundu-inĩ ĩno? Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Dan Miano, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru na kũrĩa Bahati. Nĩ ũrĩa ingiuga mwĩroreri na Kenya, haha hatirĩ thirikari. Remote ya thirikari ĩno nĩ Ruto wĩnayo. Auga makome makome, auga ahetũkĩrio mbia akahetũkĩrio, hatirĩ thirikari. Nĩ ũrarora thaa ici Ruto kĩ atarĩ na tha. Kũbora mũndũ wĩ njaga, no ũbore mũndũ wĩ njaga ke mbeca icio wĩikie kũ? Ũrakora tũraruta o ciringi nginya ĩrĩa ya mũciĩ ya gũthiĩ kũrĩa na ciana ciaku. Wathiĩ wakora nĩ ũraruta. Korwo nĩ minister mũgima nginya ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No minister gĩtĩ na bendera ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rũciũ erwo hetũkie no akahetũkia. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra Kenya, haha tũtirĩ na thirikari, na ũrĩa tũngĩka ũndũ mwega, haha nĩ tweherie andũ aya othe kuma president nginya ũ tũmeherie, tondũ ona Ruto nĩ atũpuruvĩire wega mũno. Gũtirĩ atongoria twathurire. Korwo nĩ minister rĩ, tũracagũrĩrwo billionaire. Na thirikari twerirwo nĩ ya hasara. Bũrũri ũyũ nĩ bane mũno, embu ngwĩre. Hĩndĩ ya kĩbandĩ gĩtaraumaga ona kĩndũ wate kĩbandĩ. Kĩraumaga na ihenya. No rĩu kĩbandĩ kĩora ũrarĩhĩra 1300 na gĩtironekana. Koguo bũrũri ũyũ ũrabora ũguo wĩroreire na maitho. Korwo nĩ thibitarĩ ta ici, niĩ ona ndĩramaka mũno gũthiaga thibitarĩ ta ici tũrerwo tũthiĩ. Ndawa tũraheo iria expired, nĩ ta kũragwo tũrenda tũragwo makĩria. Niĩ koguo ũrĩa ingiuga ta mbeũ njĩthĩ, tũtigetĩkĩre ũtongoria wa rũciũ. Nĩ twĩtĩkĩre thaa ici tuoe mathege tumĩre barabara tũthiĩ tũhetũkie maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Na tũtikanacagũre siasa cia ũkabira. Tũcagũre mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra. Tũtige kũhenio tondũ ciama ici rĩ, nĩ nduka cia andũ. Korwo ĩ mũgĩkũyũ wĩ stoko ya mũgĩkũyũ. Korwo ĩ mũkarenjini ũmenye wĩ stoko ya Ruto ũcio mũrona hau. Koguo rita rĩrĩ rĩngĩ rĩroka, tũtikanacagũre ciama, tũcagũre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩtũrutĩra wĩra. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ngatho nĩ uge wa aikaria Naikuru makiuga mamĩnĩsta arĩa marĩ ndundu-inĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza aingĩ nĩ ateti, na koguo marĩ na nganja kana hihi nĩ megũkorwo ona makĩhota kũruta wĩra ũrĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩruta. Na no macio ndĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ngũhũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio mũno Robert wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria uge wa aikari acio a kuma kũu Naikuru. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ studio, Joyce, rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha. Yes. Na nguhe mweke ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ tu nĩgetha gũkorwo atĩ ngirimiti ici mamĩnĩsta mekanagĩrĩra no cihũthĩke gũkorwo tũkĩrora kana nĩ mararuta wĩra kana ca, ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana atĩa? Thengio mũno Gathoni. Tũtanathiĩ break, twakorwo twauga contract ĩno no mũhaka ĩkorwo ĩ specific nĩgetha kwĩre ũracabu ũracabu nĩ ũndũ wa kĩ. Contract ĩno no mũhaka ĩkorwo na period that wĩ haha kwa Inooro TV for a period mĩeri 3, and mĩeri 3 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte the following. Now contract ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũdepositwo thĩinĩ wa human, I mean, na human resource nĩgetha ĩhingũrĩrwo employment and labor magoti, nĩgetha hangĩgĩa mũndũ ũmwe gũka uge ũngĩgĩa Gathoni uge ĩhĩ he handũ right yakwa ya kinyangwo ngũmĩ address ũ. Contract ici tũkoretwo cikoretwo cigĩcaindwo, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa cikoragwo cikiuga, tondũ ona arĩa othe manathiĩ gũcithuthuria itirĩ cia depositwo thĩinĩ wa kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũdepositwo. Ũngĩũria ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno Justin Mũturi ndangĩkũrehera contract ya Elijah. Elijah minister wa ICT ĩkoretwo ĩ kĩbindi after kĩbindi ya gũkwĩra nĩ mũrandĩka contract. Contract ĩno yacainwo ũmũthĩ, tũrarĩ na minister mwanake ũrarĩ mũnini mũno ũrakĩrĩtwo kuma Kiambu, araikarie mĩeri 3. Kaĩ contract yake yarĩ, kaĩ contract iria tũkoretwo twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri nĩ cia mĩeri 3? He handũ ngwenda gũtiriha nao Gathoni njuge atĩrĩrĩ, ĩkoretwo ĩ strategy ya ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ gũikara akĩharagĩrĩria mũndũ ũngĩ. Niĩ Gathoni ngũhe gĩtĩ wĩra ũmũthĩ na njoke nyanjie gũgũitĩrĩria maĩ ngĩharĩrĩria gĩtĩ kĩa Elijah. Wabici wa ũtongoria wa bũrũri ũno ũkoretwo ũkĩharĩrĩrio mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio aramba arathiĩ aragwa AUC. NADCO report ĩraigwo ĩraigĩrĩrwo metha igũrũ ĩgĩũke ĩkĩarĩrĩrio ĩgĩcoke ĩkĩigwo kando nĩgetha tuone kana AUC nĩ akahĩtũka na tondũ nĩ aragũire rĩu kuma AUC rĩu nĩkĩo wona ningĩ rĩu twĩna ga contract kangĩ tũrenda kũrehe wiki ĩno tũtanahinga nĩ tũgũkorwo na handshake, na handshake nĩ gũka ĩrehe ĩbute andũ na yandĩke andũ. Koguo ningĩ tũtiramenya kana contract ya Kagwe tũgĩtiriha rĩu kana tũtiramenya kana contract ya Mutahi wa Kagwe yarĩ ya gwetereria mũndũ ũyũ ũroka. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kuma arĩa twaigua makĩaria nĩ marararamika andũ othe kuma harĩa tũrĩ nĩ tũrenda waragania thĩinĩ wa ũtongoria, na ũtongoria nĩ mũhũthũ, hakorwo kĩndũ gĩtagwo SOP, standard operating procedure ya gwathana bũrũri wothe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota Thengiũ kwatha. mũno, thengiũ mũno Joyce. Elijah, nĩ gũtiriha tũratiriha rĩu, tũtirĩ na ndagĩka ona hanini. Ũngĩtara mamĩnĩsta aya makorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha mũingĩ wĩigue nĩ ũratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire? Thengio mũno Gathoni. Na ngũcokerie njuge niĩ ndingĩhota gũtara maminista tondũ maminista mũndũ ũngĩhota kũmatara nĩ appointing authority, na ona maminista aya nĩgetha makorwo matiraruta wĩra ti mehia ma minista aya. Twĩna maminista ega mũno, ũngĩrora Mutahi wa Kagwe ena track record ya performance yake. Onawe ũngĩrora thirikari ĩno nĩkĩ atara perform, you'll understand nĩ appointing authority, tondũ Gathoni, contract icio tũraria ũhoro wacio, waheo contract yandĩkĩtwo mawĩra maku, no thutha wa kũigĩrĩra signature yaku nĩ ũracoka rĩu ũgatarĩrio rĩu wĩra waku nĩ gũthiĩ kũrĩa ground kũmanĩnjia andũ, gũthiĩ kũrĩa ground kũmanĩnjia arĩmi, ũmere thirikari nĩ njega, thirikari nĩ ĩraruta wĩra beyond kĩrĩa wa sign. Koguo rĩ, ingĩenda gũtara rĩ, no ndarire the appointing authority amenye rĩu nĩ tũikarĩte mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa mokire wathani-inĩ, kwĩna agendas iria meranĩire, bottom up economic agenda ĩretwo better, na twageria kũrora nginya thĩinĩ wa budget policy statement, tondũ ĩyo nĩyo ĩratũtarĩria agenda ya thirikari nginya ya mwaka ũyũ tũraingĩra, tũtirona handũ ona ha me willing ku-implement manifesto mao. Tũngĩtua kũrora ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire, ĩhingĩtie o ciĩranĩro 16 out of ciĩranĩro 100. Koguo rĩ, niĩ ingĩenda gũtara the appointing Ũkĩrĩkia rĩu authority, yes, kabisa ka mũico, acoke o thutha hanini manifesto rĩ, athiĩ athome manifesto marĩa make marĩa okire kwĩrĩra wananchi, alafu oe karamu anjie ku-implement one by one. Nĩ oke atwĩre nĩ ndaĩrĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra 1 million nĩ ndaheana mawĩra, Reke tũtirihĩre athiĩ hau, agenda ĩyo Elijah. ĩngĩ. Reke Thengiũ tũtirihĩre mũno. hau na nĩ thengio mũno. Asante. Ũcio nĩ Elijah Wangari, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na ningĩ no tuma na Joyce wa Mahiũ, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ wa mwathanĩre. Reke kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Haron Njoroge wa Maina onao makorwo magĩtiriha. Thengio mũno Gathoni. Ona tũtigũte ndagĩka ĩngĩ ona ĩmwe, tũkũingĩra tu na mĩario ya gũtiriha ĩrĩa rĩu ya kũrĩkĩrĩria ũhoro. Twanjĩrĩrie na Annabel wa Mbui. Annabel, nĩwona andũ aingĩ arĩa twaranĩria nao matũra-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Nyahururu na Ikuru na kũndũ kũngĩ ona kũmwe tũtanahota gũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ ũndũ wa mathaa, andũ acio aingĩ nĩ ayuthi, na nĩwaigua anga nĩ matete mwĩhoko mũno. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ tũgũtungatwo nĩ amĩnĩsta aya na thirikari ĩno? Ayuthi nĩ matete mwĩhoko, no ndĩrenda kwĩra andũ arĩa me thirikari-inĩ atĩ haha tiho mũico. Mũngĩcokia makinya na thutha na mwanjĩrĩrie kwamba kĩondo gĩkĩ rĩngĩ, no tũcoke raini. Na ndĩmũthaithe mũno, ndĩmwĩre ayuthi nĩo future ya bũrũri ũyũ. Koguo mũkorwo mũkĩrora maũndũ mau, mũgĩikara thĩ, mũgĩthiĩ mĩcemanio ya cabinet na ta president, mũrore maũndũ macio na mũ make sure nĩ mwathondeka economy. Nĩ thengio mũno. Very good, thengio mũno. Hey, tũgũtiriha rĩu ũguo rĩu twaheo blueprint. Ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ Annabel wa Mbui Kamũndũ, nĩ mũtongoria wa wonjoria na biacara na maũndũ megiĩ ayuthi kũrĩa kanjũ-inĩ ya ayuthi ya Commonwealth. Na rĩu tũgũtiriha na Wambui Kĩhũngi. Ndona ũretwo Jane. Ndĩ mũbatithie na ngĩtiriha na niĩ njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo president nĩ andũ arĩa othe ahete wĩra no amarekererie mũndũ ũrĩa ũmaroraga, tondũ ũcio nĩ wĩra wa prime minister kũmaroraga, amahe space, amahe space, tondũ akĩmahe wĩra nĩ tuonaga nĩ maracainanĩra contract. Amatige na amatigĩre prime minister Na matigĩre ũrĩa Na ũramarora. gũtuĩkaga nĩguo President Kibaki ekire. Ĩĩ, nĩguo ekire. Ndahũragĩra minister thimũ, ona ndigwĩciria nĩ kũrĩ hĩndĩ Kibaki ahũragĩra minister thimũ, no haha president nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ araria akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona gũtirĩ wĩra ũraruta we, aramakũmĩra on media, nĩ atigĩre mũndũ ũrĩa amaheire wĩra, tondũ rĩu ona maheo wĩra rĩ, mararuta wĩra na hahũ, tondũ matiũĩ atĩrĩrĩ, irũa rĩroka rĩ. Koguo nĩ amahe space mĩaka ĩno 3 ĩtigarĩte, okorwo nĩ mĩtigaru ĩyo ĩtigarĩte, nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa amahereire, metĩkĩre kũrutĩra, makorwo makĩhe service kwĩ Wanjikũ ũrĩa aratũma amahe wĩra. So let him give them space tu, nĩgetha mahote kũruta mawĩra. Very good. Ĩĩ, and Thank you. thank you. Thank you, thank you mũno, na ithuĩ nĩ twakena mũno na twamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũcio twatiriha nake nĩ Wambui Kĩhũngi Jane Wambui Kĩhũngi, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na nĩ mũndũ ũrĩ ũteti-inĩ mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtuonera kamweke na gũka kũgayana ũgĩ wanyu na ithuĩ, na ndaigua ona ndereti ĩno anga tũtinamĩtiriha, ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩethera mahinda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcirĩra maũndũ marĩa marahutia bũrũri. Cikũ Mwaũra nĩ amũgeithia, Elika KE nĩ cousin ya Elijah na nĩ amũgeithia mũno, na Zablon Njũgũna o hamwe na Kilele Youth Organization nĩ makenerera mũno Wambui Kĩhũngi o hamwe na Annabel nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo tuma nayo. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũkwendithĩrie mĩaraho mĩega. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo wanyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩa matũũra-inĩ o nginyagia kwaranĩria na ithuĩ kũgerera njĩra citũ citiganĩte. Thutha wa ndagĩka cigana ũna, Wawerũ wa Nyambura nĩ egũkorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega na tũgakĩendithĩria etĩkia othe ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Nĩ njĩra ĩmwe ĩtengetwo nĩ kanitha ta kwĩhinga kĩrĩa hihi we wendete mũno, warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya, na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Etĩkia kanitha wa Gatoreki gũkũngũĩra gatatũ ka mũhu meharĩria-inĩ ma kũingĩra ihinda rĩa wĩnyerekia. Ekwĩrwo erĩ a ũici gũtwarwo igoti-inĩ, borithi makĩmakuruhania na kwagagia mũingĩ Kĩrĩnyaga, na aciari kũrũrũngana magĩteta nĩ ũici wa mabuku na kompiuta cukuru-inĩ wa Iriũko kaunti-inĩ ya Laikipia. Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ kuma Kariĩ nginya Rũriĩ, Loreto nginya Loresho, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemereke ũyũ wa Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho, mũthenya ũrĩa tũrambĩrĩria thikũ 40 cia wĩnyerekia tũrĩa tũthomithagio kĩrĩra-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki. Ũguo ngeithi icio nĩ cia etĩkia othe cia agendi a mwĩhoko. Ngĩgũthomera mohoro maya njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũkĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, ona thengi ya mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa ũrigitani wa SHA, Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ. Akĩrugũria kambĩini ya wandĩkithania mũtaratara-inĩ ũyũ, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte andũ matiagĩrĩire gũthikĩrĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩratwarithio na mbere ĩgiĩ SHA, akiuga kũrĩ na arwaru aingĩ makĩria arĩa magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ. Ole Lenku augĩte mathĩna marĩa makoretwo kuo megiĩ SHA nĩ maretherwo kĩhonia na ithenya na itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marĩkia kwĩyandĩkithia. Si ati SHA haifanyi vile watu wanapiga kelele huko, ni vile hawana habari, ni watu ndio hawajaribu hata kujua. So mtu kenye ujui unapiga tu kelele. Ukirejista tu hata kama ni saa hiyo unaanza kutumia immediately. Kwa mfano kaunti kama ya Nyeri iko katika namba 4 Kenya mzima kwa wale wamesajili watu, kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo na sisi lazima tukue kaunti ya kwanza kwa registration hii ya social health insurance. Furthermore, 93% of our healthcare facilities have been empaneled, allowing them to claim reimbursements and sustain service delivery. As a result, thousands of families that once faced financial ruin due to medical bills can now seek treatment with dignity, free from fear and uncertainty. Nao aciari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ morĩtie arutani anene matige kũingata arutwo arĩa matarĩ mararĩkia kũrĩhĩrwo bithi, kuona kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ gũtũmĩte maremererwo kũrĩha bithi ona makĩendaga. Nĩ ihoya rĩhinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũrĩhĩra arutwo arĩa ahatĩrĩrĩku bithi, agĩthaitha arutani anene maranĩrie na aciari nĩguo metĩkĩre arutwo mathiĩ na mbere na kũmahũmũra mũrigo-inĩ wa bithi. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, aciari aingĩ mekorete makĩremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya marathaitha arutani anene gwĩtĩkĩria nginya ciana iria itarĩ irarĩkia kũrĩhĩrwo bithi ithiĩ na mbere na mathomo na itikaingatwo. Mbeca cia cukuru ithuĩ tũtirona nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩikarĩte, maica nĩ maritũ mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩngĩ mũndũ nĩarathiĩ gwetha nginya cia mũtu ikaga. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo hĩndĩ ya kũrugũria waki wa irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagumo-inĩ wa Rũgara na Mananga. Mwana agĩthomera environment njega na nĩekaga wega, na niĩ ndĩ na mairathi icio ciakĩtwo ũguo, ciana icio nĩ igwĩka wega tondũ environment nĩ conducive. Hĩndĩ oro ĩyo mũmbunge ti Mugo nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũnyitĩrĩra arutwo a secondary, university na college, kũrĩa arutwo makĩria ya 600 a secondary arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete mekũrĩhĩrwo mathomo mothe. Mũbango ũyũ wothe ũkĩhũthĩra mirioni 65. Heana bursary ya model students. Model students nĩ kũmaanisha mwana ũcio tũmũthomithĩtie kuma form 1 nginya form 4 akarĩhĩrwo all the school fees. Tũrathomithia more than 650 students nĩo tũgoka kũhe checks ũmũthĩ, na besides that nĩ tũgũka tũkĩronchaga bursary ya this year. The bursary ya this year we have done very well. Nĩ tũmĩongereire bursary ya day schools. Hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire yambĩrĩirie 3,000, last year tũkĩheana 4,000, this year bursary ya day school tũkũheana 5,000. Nao bursary ya boarding hĩndĩ ĩrĩa mathurire tondũ ndamerire tũkũbanga wĩra hamwe, tũkĩmĩambĩrĩria na 6,000 shillings. Last year tũkĩheana 7,000 shillings, na mwaka ũyũ ndoka kũmatangathĩra tũkũmahe ciringi 8,000. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio kũnyitanĩra na arutwo nĩguo gĩthomo gĩa ciana ciao kĩgacĩre na ikĩro cia mathomo Mathioya ciambatĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao etĩkia a kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa thĩ nĩ manjĩrĩirie ihinda rĩa wĩnyerekia, mahoya na gũteithania, ihinda rĩrĩa rĩanjagĩrĩria na mũthenya wa gatatũ ka mũhu. Harĩ thikũ ici 40, etĩkia megũkorwo makĩhoera maũndũ mao ma bũrũri, na kanitha nĩ ũheanĩte mwerekera wa etĩkia gũkũ bũrũri-inĩ kũhoera ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, makĩria ithingithia iria cirĩ kuo ũtungata-inĩ wa mũingĩ na wathani-inĩ. Etĩkia a Gatoreki thĩinĩ wa thĩ marokire kanitha-inĩ wa gatatũ rũcinĩ nĩguo kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia na kũhakwo mũhuthithi mũthenya ũyũ ũgĩtwo gatatũ ka mũhu. Ndani ya hizi siku 40 Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema, na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha mapya. Kumbuka nĩ ihinda rĩrĩa etĩkia a Gatoreki manyitanagĩra kũhoya, kwĩhinga irio na makĩria gwĩka ikĩro cia tha. Huwa hatuimbi utukufu kama vile ambavyo inakuwa kawaida kwa misa za Katoliki. Na pia huwa hatusemi ama hatuimbi haleluya, tunaimba wimbo mwingine badala. Na pia ukikuja katika rangi zile ambazo huwa tunatumia rangi ya purple, ikiwa ni ishara ya toba ile ambayo sisi wote tunaalikwa tuwe nayo msimu huu wa Kwaresma. Pia huwa hatutumii maua kwa sababu huu ni msimu wa kujirudia, ni msimu ambao si wa furaha. Kuna mambo ya furaha, kuna zile bwembo ambazo tunakuanga nazo katika ibada za misa. Kwa hivyo ni msimu ambao ni wa mtulivu, msimu ambao tunaalikwa sote tuwe na huo moyo, that spirit of recorrection, ili tuweze kumrudia Mungu. Karibu sana. Kwa jina naitwa Father Elias Muridhi, nikihudumu hapa. Harĩ thikũ ici 40 kanitha ĩkĩheana mwerekera kũrĩ etĩkia wa kũhoera bũrũri na ũtongoria wa thirikari magĩathwo kwĩhinga kũrĩa nyama mũthĩ wa Jumaa na kũnyitanĩra harĩ ihoya rĩa njĩra ya mũtharaba. Nĩ njĩra ĩmwe ĩtengetwo nĩ kanitha ta kwĩhinga kĩrĩa hihi we wendete mũno, warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Mau nĩmo maũndũ marĩa kanitha ĩtũharĩrĩirie kana ĩratũria mũno makĩria kwĩhinga ona gũteithia arĩa angĩ. Rĩu tũrĩ ũhoro wa kũhoera bũrũri witũ, kũhoera atongoria aitũ, nĩgetha ona no genda ũhoro ũcio wa kũhota kwĩmenya na gwĩcokera ona kwĩyũria nĩ ha makoretwo mahĩtĩtie nĩgetha macoke gũcokerera Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũcoke bũrũri witũ ũtuĩke wa gũtherio, bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama wega, na makĩria ma mothe tũhote gũkorwo tũrĩ Akristo marikĩire wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wa kanitha. Gatatũ ka mũhu nĩ kĩanjĩrĩria gĩa thikũ 40 iria igatirihwo kiumia-inĩ gĩtheru kũrĩa gũkũngũyagĩrwo mathĩnio ma Jesũ gũkua na kũriũka, ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Pasaka. Mwĩharĩrie mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, mũhote kwĩhinga, na kĩrĩa mũkwĩhinga mũhote gũkorwo mũgĩteithia athĩni na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa matũra maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tukona atĩ nĩ tũkũruta wĩra mwega thĩinĩ wa matũra maitũ, mũndũ one itũra rĩa ũrĩa rĩikaraga, mũndũ one bũrũri wa ũrĩa ũikaraga, na mũndũ one thĩ ya ũrĩa ĩikaraga, na nĩgetha tũkorwo na kũndũ kwega gwa gũikara. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengiũ mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki, mũgendi wa wĩtĩkio kuma kanitha-inĩ wa St Anne's Mũthũre, mwaki-inĩ wa mũtheru Charles Rwanga. Tũrĩ o ndeto-inĩ ciĩgiĩ gatatũ ka mũhu, Cardinal wa Vatican Angelo Di Donatis nĩwe ũtongoretie mitha ya gatatũ ka mũhu mũciĩ-inĩ wa Vatican, gũkũ Baba Mũtheru Francis agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Gatatũ ka mũhu kũrĩ Akristiano wĩtĩkio-inĩ wa kanitha wa Gatoreki karũgamagĩrĩra kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa wĩnyerekia. Ũkũngũĩri ũyũ ũtongoragio nĩ Baba Mũtheru, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ aramũkĩra ũrigiti wa homa ya mahũri kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki makoretwo na thikũ 40 cia megũkorwo na thikũ 40 cia kwĩhinga mbere ya mambura ma thigũkũ ya gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo. Ndũmĩrĩri kuma Vatican yugĩte Baba Mũtheru ararĩ na ũtukũ mũhoreru thibitarĩ-inĩ wa Gemelli mũciĩ-inĩ wa Rome bũrũri-inĩ wa Italy. Baba Mũtheru Francis arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. And believe in the gospel. And believe in the gospel. Tugicoka na muciĩ ekwĩrwo erĩ a ũici arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mwena wa Kĩrĩnya mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ magĩthitangwo na mahĩtia ma kũiya indo cia gũthondeka ngari na gũcoka gũciendia kaunti-inĩ ya Nairobi. Francis Ndungi na Kennedy Mwema makinyĩtio mbere ya mũcirithania Martha Opanga kũrĩa mathitangĩtwo atĩ tarĩki 17 mweri mũthiru nĩ mabunjire na makĩiya indo cia ngari cia mũigana wa ciringi 800 na mũthĩ wa ira maraikio ngono magĩciendia Nairobi. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Francis Ndungi wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na Kelvin Mwema nĩ gatagatĩ ka ekwĩrwo arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa Mwea na njĩra ya ũici wa kĩahinya magĩkinyio igoti-inĩ rĩa Wang'ũrũ mbere ya mũcirithania Martha Opanga. Kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa Januari igoti rĩrauga atĩ erĩ hamwe na angĩ arĩa matanakinya igoti-inĩ marĩ na matharaita marĩa makorirwo makĩhũthĩra na nĩmaingĩrire mũciĩ-inĩ gwa Teresia Nyambura mwena wa Ngurubani makĩiya indo cia ngari cia mũigana wa ciringi 800. Mkiwa wawili na wengine ambao wako hapa mbele ya koti, mkiwa mmejiami na silaha ambazo ni kisu na mapanga, mliweza kumuibia Teresia Nyambura Muthe mali ifuatayo: shilingi 7,000, mobile phone Vivo Y1 7S yenye dhamana ya shilingi 19,200, simu ingine ya Oppo A16K yenye dhamana ya shilingi 22,000, television miki ya Samsung ya 32 inches yenye dhamana ya shilingi 27,000, TV ingine miki ya LG ya 24 inches yenye dhamana ya shilingi 16,000. Kũrerĩkana atĩ indo ici makoretwo magĩcienderia mwena wa Kĩrĩnyaga Road kaunti-inĩ ya Nairobi. Maabitha DCI kuma ceceni-inĩ ya Wang'ũrũ makoretwo magĩethana na ekwĩrwo aya na tarĩki 27 mũhetũku magĩikio ngono marĩ nduka-inĩ yao ya kwendia spares marĩ na thimũ ĩrĩa kũrerĩkana matunyĩte Teresia Nyambura. Yote ikiwa ya Teresia Nyambura Muthe, na wakati hiyo ama kabla hiyo kitendo mliweza kumfisia kutumia nguvu ama kumuuliza huyu Teresia Nyambura Muthe. Francis Ndungi, ni kweli ama si kweli? Si kweli kabisa. Kevin Musyoki, ni kweli ama si kweli? Si kweli. Ciĩko ici cia wĩkinaĩ ikoretwo ciongererekete makĩria taũni-inĩ ya Mwea na kũrĩa mweri mũhetũku maabitha a borithi a ceceni ya Wang'ũrũ nĩmaikirie ngono ekinaĩ arĩa makoretwo magĩbunja nduka. Erĩ aya magũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Wang'ũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 2 na nĩguo maabitha a borithi marĩkĩrĩrie ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wang'ũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩthiĩ na mbere kũnyihia na gwĩthema mĩtino ya kũgũa kwa manyũmba bũrũri-inĩ, bodi ya mainjinia nĩ ĩnyitanĩire na kanjũ ya magavana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaunti ĩtarĩ na injinia ũngĩhĩtũkia mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa mainjinia thĩinĩ wa thĩ, mambura marĩa marahanĩkire marakuruhanirie arutwo a kothi ĩno thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Wagi wa maabitha a gĩkĩro kĩa injinia thĩinĩ wa kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwakwo kwa mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro o hamwe na mĩtino ya manyũmba kũgũa. Kũringana na kĩũngano kĩa mainjinia thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩu kĩũngano gĩkĩ gĩkiuga nĩ kĩranyitanĩra na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina thĩna ũyũ. K na UBK nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Council of Governors tũkĩgeria kuona kana no tuone policy ĩra regulate atĩ o county no mũhaka gũkorwo na engineer qualified nigetha ona development plans icio ikĩhĩtũkio cigakorwo cihetũkĩtio nĩ mũndũ qualified na agakorwo sure that we atĩ nĩ twa achieve integrity ya plan ĩrĩa ĩrahĩtũkio. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩrĩo rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gũkũ nao aigithia makĩũrio gũkuruhanagia maabitha aya waki-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ĩrĩa ĩrakwo nĩ ĩkinyanĩire ikĩro. Fellow developers rĩrĩa matua gwaka mwako makahũthĩra registered engineers nĩguo kuhakikisha mwako wao nĩ wa standard ĩrĩa ĩbatarĩkanaine. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna project ĩrarutwo nĩ mũndũ rĩ, no tũgakoragwo na a way ya gũ control quacks matikaingĩre mawĩra maitũ, Tondũ once mawĩra mathũka rĩ, the quacks are not where, matikoragwo me handũ harĩa mangĩhota kũnyitwo accountable for that. Nĩ ithuĩ tũcokaga gũcokerwo nĩ mathĩna macio. Arutwo a University wa Dedan Kimathi makĩũria thirikari kũigithia makĩria harĩ ũthundũri rũhonge-inĩ rwa mainjinia kuona rũtikoragwo rũkĩheo kĩgĩna kĩiganu. Kĩgĩna ingiuga gũtirĩ na kĩgĩna kĩiganu, especially tondũ ũngĩrora students bado their research, arĩa mareka research, you will find that gũtirĩ na funding ya kũigana. And then also ũngĩrora arutwo magĩthiĩ attachment, mũndũ athiaga mĩeri 3 na there is no compensation, there is no allowance. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ gũkirĩte wagagu itũũra-inĩ rĩa Majengo kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa abithaa a borithi kũng'ethanĩra na andũ ethĩ a itũũra rĩu arĩa megũtetagia kũragwo kwa ũmwe wao. Kũrerĩkana atĩ nditimũrano ĩno ĩcũngĩrĩrie ngari ĩmwe ya borithi ĩcinwo nao andũ amwe matigwo na nguraro. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui ambĩkĩte kambĩ mwena ũcio akĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ. Njenga, kahinda-inĩ gaka nditimũrano ĩkinyĩte kũ? Maũndũ nĩ mahoreire? Ngatho mũno wa werũ wa Nyambura, nĩndĩrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ gũkũ mwena wa Majengo. Haha ndugamĩte nĩ barabara ya kuma mwena wa Majengo ũthiĩte ũguo na mwena wa Shauri Moyo, na maũndũ matirĩ marahorera. Mũtambica ũyũ ũrakorwo ũkĩona thaa ici ũguo nĩ maabithaa borithi me kũrĩa ũguo igũrũ, na tũrũgamĩte haraihu naho amu kĩrĩa kĩrahanĩka thaa ici ũguo nĩ nyanake cioete kanya ka hahũ na itu rĩa njikanĩrio ya mahiga na ndogo ya gũita maithori gũkorwo makĩagagia mũingĩ, na maabithaa borithi rĩu nĩ kũgeria marakorwo makĩgeria gũkorwo makĩmahoreria. Nĩ tuona anake aigana ũna makorwo manyitwo, na manyitwo marakorwo makĩrehwo ngari-inĩ ĩno ĩ haha, na kĩhumo kĩa maya mothe nĩ hwaĩ wa ira kũrĩa maabithaa borithi rĩrĩa marekaga mũngũrũrio gũkũ ũguo itũũra rĩa Majengo marakorirwo magĩgĩteng'eria mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrerĩkana ararĩ na bangi, na thĩinĩ wa gacagaca ĩyo kũrakorwo gũkiumĩra nditimũrano gatagatĩ ka arĩa makoragwo marĩ gũkũ, anake acio arĩa magĩkoragwo hihi me gĩkundi kĩmwe na anake acio marambĩrĩria gũkorwo magĩkĩ kanĩria mahiga na magĩkĩikĩria mahiga maabithaa borithi, na nĩguo magerie kũmahoreria maabithaa ya borithi ũrĩa marekire marakorirwo magĩkĩratha igũrũ rithathi 2 nĩguo makorwo makĩgeria kũhoreria anake aya. No kũrerĩkana thĩinĩ wa maya mothe he ũmwe wao ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩrathwo nĩ rithathi icio, na thutha wake gũkorwo akĩrathwo araguthũkio thibitarĩ. Thutha wa gũkorwo agĩguthũkio thibitarĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, kwerĩkana nĩ agĩkoretwo akuĩte, na hau nĩho mbĩtĩka rĩu ĩkĩambĩrĩirie. Nyanake ici ciagĩkorwo igĩkiumĩrĩra kana anake aya magĩkorwo magĩkiumũrũrũka gũkũ matũũra-inĩ maya ma Majengo na Shauri Moyo, magĩkorwo magĩkĩhithũkĩra nginagia ceceni ya borithi, na mbĩtĩka-inĩ ici magĩkorwo magĩgĩcina ona ngari ya maabithaa a borithi ya kũrĩa ũguo mwena wa Kamũkũnji, na oho macina nyũmba cia maabithaa borithi arĩa makorwo magĩkoma kũrĩa ũguo mwena wa Shauri Moyo, makorwo magĩcina nyũmba 3 ciao. Na nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie hahũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkĩrũmagĩrĩra ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩgariũrũkaga. No ũhoro wa kĩeha nĩ ũrĩa hihi nyanake imwe cioete kanya gũkorwo makĩagagia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ona arĩa maragĩkorwo makĩhĩtũka gũkũ guo matũũra maya ma Majengo na Shauri Moyo marahĩtũka mena guoya mũingĩ mũno, amu kwĩna marakorwo makĩoya kanya gaka gũgĩkorwo makĩiya. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na kinyi mũno makĩria tũmenye hihi mwanake ũyũ ũrakorirwo akĩũragwo na gũcũngĩrĩria maya mothe nũ, na riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ maitũ ma hau kabere. Reke nyambe ngũcokerie mwaro wa werũ ũgĩthiĩ na mbere, ndiũĩ kana hihi wĩna kĩũrio gĩothe. No Njenga, we nĩwe maitho na matũ maitũ rũgano-inĩ rũu, nĩwe twĩhokete mohoro-inĩ. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Riri kuri na mirugamo itiganite igie mihinga motungata-ini morigitani bururi-ini. Minista wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ni hindi arariria bururi thutha wa mucemanio na anyiti itemi matiganite. Ndumiriri iyo ni hindi aramirekereria wabici-ini nene cia ruhonge rwa ugima wa mwiri Afya House. Facilities handle routine care, preventive health, and early disease management. We call on all Kenyans to embrace primary healthcare services, which will be more accessible, affordable, and effective under the new system. At this point, I would like to invite the DG for Health, Dr. Patrick Amoth, to take us through the key updates on transparency in health financing, digital transformation, as well as facility management. Dr. Amoth, over to you. Thank you, Madam Waziri. Just to... Oh. It's okay. Well, I was answered. No problem, no problem. Okay, thank you. Thanks, Madam Waziri. I think you have been very, very comprehensive in your laying the background, and therefore I'll just put emphasis on a few areas. I want to emphasize the fact that data from utilization of facility data for the month of January is clearly indicating a shift of our patients moving from higher level facilities towards the primary healthcare facilities. You know, primary healthcare services or facilities are comprehensive, they're integrated, they promote equity and inclusivity. And this is a good thing happening for us, especially the dwindling donor space. Therefore, we can be able to stretch the shilling to be able to deliver more health. In the month of January, we had more than 406,000 visits, and the majority of those visits were to public health facilities. We are proposing to pay about 877 million, 54% of that will go to public health facilities, unlike the previous past, where the private facilities have received a bigger chunk of capitation payment. Again, this will also be able to remove that barrier that was created by pre-chosen facility. Now, based on this, because we reduce the number of people who have registered to budget, it means you can be able to go to any facility. You are not restricted to a particular facility to receive services. Facilities will be able to submit returns upon which then SHA will be able to make the reimbursements. So it gives you the latitude that you are not restricted. If you come from Kwale and you are in Busia, for example, you will be able to receive the services. Busia, the facility in Busia, will lodge the claim with SHA, and SHA will be able to pay that money. So going forward, the money is going to be at the facility level, and we want to urge the county government under the FIF Act to be able to strengthen the committees at the health center level, the dispensary level, so that upon receiving the money, they can be able to prioritize procurement of health products and technologies, especially medicines, laboratory commodities, and also the requisite equipment to ensure continued service delivery to the people. Waziri has talked about the means testing. We are finalizing this on Friday, the day after tomorrow. It will be more robust, more user-friendly, and you'll simply log into the system and put in your ID, and based on the data that is in the back end, then you give us a consent and we'll be able to determine how much premium you are going to pay. As at yesterday, more than 3.86 million Kenyans have done means testing. We urge more Kenyans to be able to complete that journey. But also linked to the means testing is to ensure that you onboard your dependents. Please, please, Kenyans, when you do the entire journey, make sure that your spouse and your children are on the system, because you could be up to date in your payments, but if you have not onboarded your dependents, they will not be able to access the services. Then, in terms of capacity building of the healthcare workers, we know the challenges that we have gone through. We are developing a manual together with SHA and the consortium to be able to explain to the healthcare workers the journey that they need to undertake as they offer services. And we are hopeful that in the next 2 or 3 weeks, this manual should be up and running, and it will be a reference document that one can be able to refer to at short notice to ensure that patients continue to receive services. That is coming from the fact that many times people go to the facility, the health worker who is dealing with you is not familiar with the system, and instead of asking for help, he or she tells you that SHA is not working just because he or she is not familiar with the system. And because they don't have a document to refer to, then that becomes a challenge. So we believe working together with the counties and other providers, with this manual, we should be able to assist any person who is coming to seek for services. Our CEO is seated right next to me. Payment for facilities is going to be a public thing because it is public money. I want to assure you that, and CEO will confirm, that the money that we paid from claims of dating from 1st of October to 31st of March, of January, sorry, 31st of January 2025 are up in the website for anybody to be able to see which facility was paid, how much was that facility paid, and it is subject to the public to be able to view that information. If there's any facility that does not appear in the published list in the website, please reach out to SHA management for clarification. We also want to appeal to the health facilities to be able to onboard on the Health Information Exchange System. DHA will be able to give support, especially to the public health facilities, so that you can be able to run all your systems through the system. We have also finalized our call center in partnership with Safaricom. We have signed a service level agreement with Safaricom that a call that comes, I think, is given 20 seconds. At the ring of 20 seconds, every call that comes through shall be answered. And we are going to beef the capacity of the call center to be able to respond to all queries raised by providers and Kenyans seeking healthcare services. As at yesterday, you know, more than 20.2 million Kenyans had registered under SHA. Remember, in the previous NHIF dispensation, in the more than 50 years of existence of NHIF, that number was 9 million. We have been able to onboard an additional 11 million Kenyans in a span of just 5 months. So Kenyans are embracing, joining the Social Health Authority platform. And remember, universal health coverage is a journey. It is not an event. It's not something that you begin today and tomorrow you have achieved. So let's work together as one whole community, address the challenges as they come collectively. I am glad the system is now very, very stable. We don't receive any complaints of the system being down, and therefore things will only get better if you work collectively. Thank you, Madam President. Questions? Yeah. Thank you. Gloria Mulimo from KTN. My questions are with regards to the Auditor General's report that was released, indicating that SHA has nä å tongoria wa rå honge rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Minister Ndagĩtarĩ Deborah Barasa na Director General wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth makĩheana riboti ciĩgiĩ wandĩkithia wa SHA gũkinyĩria rĩu, makiuga atĩ twandĩkithĩtie andũ mirioni 20, no riboti ĩyo kĩhinyio ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari a thukuru wa Iriũko ward-inĩ ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marũrũnganĩte kũrũmĩrĩra ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ ũcio wa indo itiganĩte ta mabuku na kompyuta. Matabanĩtie mũrũrũngano wao nja wa thukuru ũcio na thutha ũcio matonyete thukuru na gwatha arutwo mainũke. Alice Wangũi wa Maina nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Aciari a thukuru wa Iriũkĩro Comprehensive kuma wodi ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia mehĩtĩte kũiga ciana ciao mũciĩ nginya rĩrĩa indo iria ciaiyĩtwo Dithemba ya mwaka mũhĩtũku cioneke. Hakwa no njuge ta mũciari wa Iriũko tũrĩ anogu na andũ aigua nĩ anogu nĩ anogu ona nĩ mũtugaga punda imeco na tondũ tũrĩ anogu rĩ nĩ tũngĩ tũngĩka tondũ matũka maitũ matiraiguo tũhingire rĩu gũkũ na tũtikonoga nĩ gũka ithuĩ tũkũhinga mawĩra tũgũikara ng'aragu-inĩ nginya ũma witũ wonekane na indo citũ icokio. Maroria ministry ya gĩthomo ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ na ĩthuthurie gĩtũmi kĩa mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ gwĩtĩkĩrio atige wĩra ona ũthuthuria wa ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũtekĩtwo na arĩa marakuruhanio na ũici ũyũ matuĩke a kũhingũrĩrwo thitango. Mwalimu mmoja mwingine mdogo wa Mkumbwa akasema ako na matumaini. Hiyo matumaini tunangojea kugojea mpaka tukasikia tayari hawa aling'olewa transfer. Kwenda transfer ndio tukauliza tunaacho je, na hatujui kabla tuweza wa shule hatuna na nini na hatuna ripoti yoyote ile. Oho morĩtie ministry ya mĩgũnda gũthuthuria mũigana wa mũgũnda wa thukuru ũcio, makiuga atĩ makĩria ma ĩka 10 cia mũgũnda wa thukuru ũcio nĩ ũkomborithĩtio arĩmi anja. Gũkũ abithaa wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo akiuga nĩ manyitanĩire na honge itiganĩte nĩguo gũtabania ũthuthuria. Twagĩrĩire kuonio nĩ thirikari bacon ya kona na kona gatagatĩ ka ĩka icio 21 nĩgetha watchman witũ tũirige rũgiri rũu. Thũ irauma na njĩra ikanyitanĩra na atongoria gũkũ a cukuru makaya kĩndũ na nĩ tũrĩhĩte kĩndũ kĩu ithuĩ nĩ tũnogete mũno. Harĩ indo iria ciaiyĩtwo nĩ thimũ cia tablet 19, kompiuta ĩmwe, mĩtũngi ĩrĩ ya ngasi na indo ingĩ cioirwo wabici-inĩ ya mũrutani mũnene. Tukĩmũria kĩũria atĩrĩrĩ, indo icio ciaiyirwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũbunjwo kwabunjirwo ĩĩ kana nĩ atĩa? Gũtirĩ mũrango mũbunje, gũtirĩ ndirica yabunje, ona gũtirĩ kana ibati rĩrenge. Kĩrĩa gwekire tukĩmũria atĩrĩrĩ, na mũici rĩ aingĩrĩire kũ? Ĩĩ nĩ kũhingũrwo gwekire atĩa? Kwahingũrirwo na cabi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Kwa ihinda iraya aikari a Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ matheru, aingĩ magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga kuoha thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ matheru na ma mahũthĩro mũciĩ-inĩ. Ona gũkĩrĩ o ũguo, rĩu thĩna ũyũ nĩ ũranyiha thutha wa kũrugũrio kwa mũtaratara mwerũ wa ũkinyanĩria wa maĩ matheru, tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki aratarĩria. Thutha wa aikari kuma Maragwa kaunti ya Murang'a gũkorwo na thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa warĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona nĩ maranyitagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, rĩu nĩ makwamũkĩte thĩna-inĩ ũyũ thutha wa kũrugũrio kwa mũbango wa ũheani wa maĩ ũrĩa wambĩrĩrie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Aikari kuma mwena ũcio na matũra marĩa marigicĩirie makĩamũkĩra maĩ na kũhũmũkio thabarĩ ndaya iria marathiaga magĩetha maĩ. Ni asanti kwa watu wa Mwasco kwa vile wamekuja hapa Malagwa, wametupa maji, wametusaidia na hali ya juu ya maji yenye hatukuwa nayo hapo beleni. Beleni tulikuwa na shida sana ya maji. Pia wamekuja wametupatia choo. Kama wamama tunafurahi kushughulikiwa mahitaji yetu, kushughulikiwa usafi wetu. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari kuma matũra ta Kaharo no marathiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte kĩeha, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũrathararia mĩhang'o ya mathomo mwena ũcio, kuona arutwo mathiaga gwetha maĩ kũndũ kũraya nĩguo mahote kũhingia mabataro mao, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Lately we've had lots of challenges with water in the school. We've not had enough water. We are forced to send our boys to the river to go and bathe there, to go and wash there, to go and draw water, even for cleaning here in school, which poses some discipline changes, discipline challenges as well as some risks. Rĩu nĩ mahoete kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muasco kũmekĩrĩra maĩ o ta matũra marĩa mangĩ. We would appeal to the president to order that Muasco provides water to our institution of Kaharo Boys so that we overcome these challenges that we have been undergoing over time. So we are making a passionate appeal to the president to consider our institution and order that Muasco provides us with water. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Ikuũ iria ciumanaga na mathĩna ma atumia rĩrĩa maraheo ciana mwena wa Kajiado citanyĩtwo kũnyiha na gĩkĩro kĩnene thutha wa rũhonge rũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio kwamũkĩra ũteithio wa ngari 6 iria nĩ cia gũkua arwaru kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari bũrũri-inĩ wa Korea ya Mũhuro. Ngari ici cia gũkua arwaru nĩ citanyĩtwo gũkorwo cirĩ na kĩguni kuona cirĩ na macini cia kĩrĩu na irĩ na ũhoti wa gũthaitĩra arwaru na ihenya. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku augĩte ũteithio ũcio nĩ ũkũmakwamũra hanene harĩ gũthaitĩra mĩoyo ya atumia aritũ. The pregnant woman is not easy to access to the community health care center or hospitals, so these ambulance can help them to go to the community health care centers or hospitals. So easy access can be provided with the ambulances. Is a project aimed to improve the health of maternal and newborns. So we hope that our activities can provide better healthcare services to the pregnant women and the newborns, also improve the quality of the services. These fully equipped life-saving ambulances will ensure that patients, particularly those in hard-to-reach areas, receive swift and critical medical attention. The ability to respond to maternal emergencies and other life-threatening conditions will be greatly enhanced, and this will significantly reduce avoidable mortality in our rural Kajiado. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie kũhĩtana na ekinaĩ arĩa matuĩte kanitha wa Gathoreki wa Karwangi mwena wa Mũrindũko na gwĩthara na spika hamwe na indo ingĩ cia ũini. Kũringana na arũmĩrĩri, makorire kanitha ũtuĩtwo mũthenya wa Kiumia ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũthure John Paul Togonya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩroko kĩa Jumaine nĩ kwĩĩtĩkia matarĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini kanitha-inĩ na iria ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũrakorire ndirica ĩbunje ya kanitha, aici makaingĩra maraiya speakers cia kanitha, fans, kuona fani maraiyire, cooling fans na taps cia maĩ na indo several gũkũ marokire marabunja na marathiĩ nacio. Maugĩte atĩ macini ici cia kanitha ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa matuĩte ndirica. Maugĩte atĩ matigire mahingĩte kanitha o ta mũtugo, no ĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona atĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo magũra macini ici. Na maraiya ona speaker athuri a kanitha ũyũ magũrĩrĩte kanitha mona twĩna problem ya sounds. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa insecurity mũno, na nĩ tuma na ngia security ya gũkũ Mũrindũko borithi iko harĩa PI. Nĩ makĩire Mũrindũko irrigation magĩcoka mũthenya ĩrĩ ĩtathirĩte magĩthamĩra Karuangi Catholic Church na magĩka o ta ũrĩa mekĩte kũrĩa Mũrindũko irrigation, magĩkũra ndirica na makĩingĩra na makĩoya indo cia kanitha. Nĩ ũici ũkoretwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa Mũrindũko haswa mwena wa Karuangi na Mũrindũko ĩyothe. Etĩkia makiuga atĩ kĩgoco gĩkoragwo gĩ kĩega kumana na inanda icio na iria makoretwo makĩhũthĩra, atĩ makiuga atĩ rĩu matiramenya ekinaĩ ya maraiya kanitha nĩkĩ. Tũgakĩrigwo angĩkorwo kanitha nĩku tũragĩũka kũboera, nĩku tũragĩũka kũthaitha Ngai, tũcoke tũtuĩke nĩ twaiyĩrwa, ũtũũro no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. More to that, kanitha ĩno itũ nĩ tũmĩakĩte na njĩra nditũ mũno mũno, twamĩambĩrĩirie it was 205. Makũmithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria ciambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ ya ihoero, rĩu makĩũria maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa PI kana rĩa Karuangi twĩna borithi station aba, nĩ matige kuga atĩ nĩ mũgwanja, nĩ ũndũ nĩ mũgwanja rĩu nĩ moka mauma kũ. Mundu uria akomete aba munene wao ni wetoro uyu wa PI police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuangi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũtarũ tũtandatũ na neti cia gũtega thamaki nĩ cionekanĩte iria-inĩ rĩa Turukana kumana na tharĩkĩro ĩrĩa yahanĩkire mwena wa Todonyang, kũrĩa ategi a thamaki 20 merĩkanĩte kũragwo nĩ ategi a thamaki angĩ a kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kũringana na aikari a mwena ũcio, tũtarũ 16 nĩtuo twahũthĩkaga nĩ ategi acio, makĩongerera atĩ ategi angĩ 36 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Rĩu atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maroria thirikari yongerere ũgitĩri iria-inĩ rĩrĩ rĩa Turukana. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 14, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa Inooro mĩaraho mũthenya ũyũ wa gatatũ ka mũhu. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. MCA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetetie kũrũgamio kwa ũheani wa basarĩ cia thirikari ya kaunti, ũndũ ũrĩa moigĩte atĩ nĩ ũthararĩtie ũteithio kũrĩ arutwo arĩa matarehota na matahotaga kuona bithi. Boni Wathuku ena ũhoro makĩria. Namba nene ya aciari mathiĩte ona mbere na gũtangĩka kumana na wagi wa bithi mũno mũno na arĩa mehokaga basarĩ, kuona atĩ kwĩna cira ũrĩ igoti-inĩ wa gũtuithania kana thirikari cia kaunti nĩ irĩheanaga basarĩ ĩno. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie ma MCA guothe bũrũri-inĩ, makiuga atĩ namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũthomithia ciana ciao. Ithuĩ MCA tũtirĩ basarĩ, nĩ cioirwo nĩ ma MP na mareka ũguo tondũ nĩ marona gũkũ thĩ nĩ kũretire thĩna mũno. Mareciria mekuoya basarĩ matuĩke popular. Mũndũ ndatuĩkaga popular nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraheana, mũndũ atuĩkaga popular nĩ ũrĩa ũrekĩra andũ. Ithuĩ nĩ tũcunĩtwo basarĩ, nĩ tũcurĩtwo ke barabara KRB, nĩ tũramahoya ũguo marathiĩ kũnegena kũrĩa, ona ithuĩ nĩ tũkũnegena. Matiagĩrĩirwo gũcuna aciari aya basarĩ, tondũ basarĩ ti ithuĩ tũkoragwo nacio, basarĩ nĩ cia andũ. Tondũ o mũthenya andũ ta 1,000 basarĩ ciana cingatĩtwo cukuru, nĩ mona riũa rĩarire. Niĩ ndauga rĩu niĩ ndekaga tondũ ngatho cia mami nĩ ciahingũra maũndũ maingĩ mũno. Makĩaria kanitha-inĩ wa Idi mwena wa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, MCA aya mokĩrĩire ambunge arĩa maugĩte atĩ nĩo marenda kũhĩmbĩria kĩgĩna gĩkĩ, ĩndĩ nĩo moĩ arĩa makoragwo mena mabata matũũra-inĩ. Na wale watu wanaitwa members of parliament batathiĩte makeria maroka maratũcuna basarĩ, nĩ mwaigua hatuna basarĩ sasa. Na MCA nĩwe ũkoragwo nĩ mũciari o hĩndĩ weche nĩwe ũkoragwo tũnengere basarĩ, na mbeca ici rĩrĩa maracioire matiraciĩtwara nĩgetha mamũretere basarĩ makĩria ya ũrĩa maretage. Maracioire tũraigua mena mbirũ marabĩtũkia kũrĩa parliament meyongerere mĩcara. Mathũkirie ground yao na gũthiĩ kũrutaga wĩra wa impeachment. Rĩu nĩ maramaka tondũ matigũthiĩ kũndũ. Nĩ mũkũmetĩkĩria ũguo maroya basarĩ nĩkĩ? MCA wa Tembere Peter Karinga na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthomo mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Charles Nyamu makiuga atĩ kwaga kwa ũhoti wa gĩthomo nĩ ũndũ ũgũcokia mũingĩ na thutha matũũra-inĩ. Wakwa no nginya moe basarĩ ũguo mareka nĩ marĩbe cukuru o ta ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro areka kũrĩa, tiguo? O mũciari wothe moya akarĩbaga 1,000 thĩinĩ wa tamu kana mwaka, tiguo? Tũtikorwo na mbara na basarĩ nĩ ũndũ ona tũtimĩrĩaga, tiko tũrĩaga mbeca cia basarĩ tũbaga ciana ikathome. Koguo makwa nĩ marenda kuoya basarĩ nĩ moe, no ciana cia ndigwa mwana wa gĩtonga athiĩ thukuru, gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ahũri a biacara nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na thitoo cia kĩrĩu cia kũiga mĩrigo yao mwena wa Tatu City Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Thitoo ici no cirĩ na ũhoti wa kũiga indo iria cithũkaga na ihenya makĩria iria ciumaga mĩgũnda-inĩ ta mboga na matunda. Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Thito ici cia The Link Warehousing cihũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2.5 na nĩ cirĩkĩtie gũtura mĩeke ya mawĩra ĩtanyihĩire 1,000. Muoroto wacio arĩ kũgacĩrithia ũhũri wa biacara kũrĩ ahũri biacara nini na ahũri biacara nene kũrĩa kambuni citiganĩte ciambĩrĩirie kũrutĩra wĩra gũkũ. Ũrũgamĩrĩri wa Tatu City ũkiuga maragucĩrĩria aigithia nginyagia kuma nja wa bũrũri. Kenya for many years, as the world has known, is the hub for East Africa. And Nairobi is the hub for the region, and Tatu City has now created a space where you have good logistics, good transport infrastructure, you have the special economic zones benefits, you have a platform that is stable and easy to understand from a regulation aspect in the special economic zone, and that allows companies to come in and use this as a base for their distribution, not just to Kenya, but to the East African region. Afitha munene wa rũhonge rwa ũigithia bũrũri-inĩ John Mwendwa akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri. Our macroeconomic environment continues to be on a solid footing. We are way better than we were 2 years ago. You have all been seeing the improvements. His Excellency the President has reinforced that message. Our macro indicators are looking good. Inflation is stable. Our currency has strengthened. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ afitha mũnene wa rũhonge rwa ceceni cia mwanya cia wonjoria Kenneth Chelule ũrĩa ugĩte makĩria ya iceceni 70 cia kĩrĩu cia ũhũri wa biacara nĩ ciakĩtwo guothe bũrũri-inĩ itanya arĩ kwarahũra wonjoria. SEZ is moving, and at this stage actually I want to say that we've licensed a total of 43 special economic zones across the country. And we have got over 90 enterprises now fully licensed and operating within some of those zones. This is one of the many news we will witness this year. I think there are many more. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, Tatu City, Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.